nishika na bado. So tatu, kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu, tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado. Zimenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu, na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 13 nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ tarĩki 4 Dithemba mwaka wa 2025. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ no twende gũkũnyita ũgeni wa tũgĩkũririkanagia atĩ twĩgũkũ rũcinĩ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ twĩna ciringi 100 tũgũkũnengereria, no mũthĩ kũngĩthiĩ wega kana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria nĩ tũgũthiĩ tũkĩambatagia ndao nginya ciringi 300. Ciringi 300 nĩ ikũnengererio andũ atatũ, kana inengererio mũndũ ũmwe ũrĩa gũkorwo agĩbanga oya thimũ yaku iginya kwa *236*2#, o rĩngĩ *236*2#. Ũguo nĩguo mũthikĩrĩria maũndũ megũkorwo maikarĩte rũcinĩ rwa mũthĩ, na tũgĩgũcokeria ngatho. Tũkwĩraga no gũcokia ciũria hũthũ gũkorwo gĩcokia no korwo rĩ mbeca-inĩ, na rĩu nĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 14. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ atĩa gũgũkorwo gũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũrathi wa rĩera. Nyokabi arĩ haha nĩgetha tũmenyithie icio cia rĩera. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Cia rũcinĩ wa ũmũthĩ gũkũroka tũmatu, no nĩ gũtanyĩtwo kũrĩcoka kũgĩe kariũa mũthenya wothe, no gũgũkorwo na mahinda rĩa gũgũkorwo na matu icigo gwa icigo. Ũrugarĩ wambata nginya 26, coke ũharũrũke nginya 15 gũkũ nĩ Nairobi, Kiambu County, oro ũndũ ũmwe na Kajiado na matũra marĩa marigicĩirie. Reke tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naikuru, kũrĩa nakuo tũgũkora atĩ oikari akuo gũkũroka kariũa kwanyu, na nĩ gũgũcoka gũtinde kariũa, no gũgũkorwo na tũmatu hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe. Ũrugarĩ wambate nginya 26 wĩikũrũke nginya 13. Kũu nĩ kũrĩa Naikuru na Rift Valley. No nakuo kũrĩa mwena wa Rware kwanyu gũkũroka kariũa na tũmatu, no nĩ gũtanyĩtwo kũrĩkorwo na kabura o kahũthũ. Ũrugarĩ wambate nginya 24 wĩikũrũke nginya 13, noguo nĩguo gũgũtinda. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Good morning, Nyokabi. Good morning, Kuria. Kwerwo atĩa rũcinĩ? Mũthĩ nĩ kwega mũno, nĩ tarĩki 4 mweri wa Dithemba. Ũmũthĩ barabara ciothe irorete kũrĩa mwena wa Kasarani Sports Center. Kwĩna graduation ya KMTC ya mathukuru mothe, na nĩkuo makire rĩu thikũ ici ĩnyitanagio yothe. Rĩu ũmũthĩ barabara ya Thika Superhighway, tarĩu ngari iria ciĩ hau Roysambu nĩ nyingĩ, koguo rĩu aciari, arutwo, ahũthĩri a bara, ũmũthĩ mũndũ ũrenda kũcomoka no acomoke kabere, nĩ tondũ ũmũthĩ harĩa mwena wa Roysambu hau nĩ ndĩramenya he gũkorwo hanyitanĩte o kuma rĩrĩa nyambĩrĩirie bara nĩ ndakora hena ngari nyingĩ, na tũgakiuga congratulations. Rĩu manathi arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa kũmenya gũtheca andũ, arĩa magonagia andũ, wakona arĩa maheanaga acio othe me rũhonge arĩa mathomagĩra KMTC mara graduate ũmũthĩ, tũkamera congratulations. Na onawe kũrĩa ũrĩ wĩ mũciari nĩ wega tũkwĩre mwana waku rĩu nĩ aumĩra
mwirere wethe wira maundu ni mega hatire undu ungi muthikiriria na gwitu ni kwega Kiambu gutire na thina o wothe o tiga hihi ni ndakwira ni marokire ni ndamakora kuria gugwitwo haria Runda Mall ni maroka gwikira kumaka gucora kana kumaka riu barabara ni rihotaga gukorwo igithiika riu ni mwakira ati ni matuthondekera na tithero barabara citu iriganagira kumakwo niki iyo ni rari by the way nyamu icio ni tirari njaga ona hanini na bump nginya itaroneka bump icio marekirite bump ihangararite oguo itihakitwo rangi woka na ngari yaku kwakagotha ugu kwanja urokorwo kuite macica waka contractors yake matokorwo moy kana hii mageteire cikiume niwe ndiui to kiugo kia umiriru Reke tuguthomere thiini wa Thaburi 143 muhari wa kanana wa kenda wa ikumi na wa ikumi. Rucini roka kunjiguithia mugambo waku wa kunduga amu nowe ndihokete. Menyithia njira iria njagiriro ni kugera ni amu ngoro yakwa ndimiroretie na kuiguru kuriwe. Ndeithura hari thu ciakwa Jehova ni kura njuriire hari we uhithe. Ndutaga gwika o ta uria ukwenda amu we nowe Ngai wakwa. Reke roho waku mwega undongoragie ngagera bururi-ini mwaraganu. Ni kiugo kia muthenya wa umuthi Thaburi 143 muhari wa 8 muhari wa 9 na muhari wa 10 ithuothe tukauga amina tugakwira good morning riu mabura makrithimathi twe tariki 4 Dithemba riu twambetie kurora thiguku thiko ingi ithathatu tuingire tariki 10 tuingire 12 maundu riu makorwo mega ithue ni tukwenda guthondeka krithimathi yaku na njira ya gukurugamirira tukunengererie kimanjika 100,000 Kenya shillings tukunengererie nigetha we onawe krithimathi yaku ikigie cama ni ukwenda mbeca gwa star 236 star 2 hash turauga ni star 236 star 2 hash guko ona waingira ni ukukorwo ukeo point igana rimwe free of charge haria wambiriria no kuma hau ni ugucokia ciuria wacokia ciuria ni owe inoro ni uritaukitwo kou ni kwa riu ukuhota gucokeria ciuria na ni ukuhota gukorwo ukinengererio mbeca wahotana. Muthikiriria umuthi reke twambe twifange na tukuririkanie maundu ni maingi. Wa mbere former deputy president ni arari na giikaro kuria kwa DCP na arakorwo akinyita ugeni andu atatu kana ma MCA atatu aria marakorirwo magithurwo na kiama kiu kia DCP na arauga thegi ya gukorwo kiama kia DCP ni kieru muno ni kironekana ni kiri na ciana ciakio kana ciana ciakio ithatu ma MCA acio atatu na macokeria ngatho na arauga ni kiambiriria ngwaci nyingi kiama kiu ni gigukorwo gigicaria urugamiriri munene wa tongoria thiini wa bururi witu wa Kenya. Muthenya o waira ni kurari na mitha ya kuririkana mwari wa nyina na Raila Odinga na agathikwo muthenya wa Jumamothi na kuria ni yakwa umucie na ni undu ucio karehe thina kuria kwao kango kanjara mogini kwa agathikwo riu ri nake deputy president ogwitwo Abraham Kithure Kindiki ni aracemanitie na abunge a Mount Kenya othe na arakimacokeria ngatho ni tondu wa gukorwo manyitite itemi hari ithurano nini cia kuria Mbeere North kuria gugwitwo Malava constituency na kundu kungi aramacokeria ngatho na marakiri kuria gwake ni ndiramonire othe matongoretio ni majority leader na andu angi kana abunge angi akuma kuria Kiambu Nyeri aria makoragwo makinyita mbaru thirikari icio nicio ikirikwo. President ni arakinyire kuria bururi-ini wa America Washington ni gutanyitwo gukorwo gugikanirirwo ngirimiti gatagati ga bururi wa Rwanda arodumwe na DRC Congo. Felix Tshisekedi arodumwe na Paul Kagame ni matanyitwo gukorwo magikanirira ngirimiti on president we gukorwo akiaria maundu mangi horo wigie universal health coverage horo wigie uthi wa nambere horo wigie public private partnership kwetha andu aria meko invest bururi-ini witu wa Kenya na ni megwikorwo magicemania muthenya wa umuthi mucirimo makirikuo no ndu uria wina kieha muthikiriria ni nyina wa mundu ugwitwo Benjiwe ndiramonire kuria magoti-ini akirira ena kieha ni miaka ina ni yathira na yathirie tari ona itheru ati ni auma guku Nairobi
Nairobi arorete thabarĩ ya kũrĩa kwao Meru Ii. Thika kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road rĩ Yes. o kũu gacagaca-inĩ gatuĩka nĩ abugatwo Yes. na kuma hauma ndarĩonekana nginya ũmũthĩ ũyũ nyina arerire thirikari kana arerire igoti mwana ũcio wake nĩ atũmaga aikare ena mũrimũ nĩ atũmaga aikare ena wasiwasi akaiguaga ngoro yake ĩtahoreire na arauga thirikari ĩmũrehere mwana wake either emũkuo kana arĩ muoyo rĩu jaji nĩ arathanire Inspector General wa borithi ũgwĩtwo Douglas Kirosho akorwo agĩkinyia kũrĩa igoti-inĩ tarĩki 16 thereabout marĩ na mũnene wa DCI ũgwĩtwo Mohamed Amin mathiĩ magacokia ciũria cia mũndũ ũgwĩtwo Binjiwe nĩgetha maitũ wao na andũ a nyũmba yao macokerwo nĩ thayũ nginya wakiri wake ndĩronire handũ ekwaria agaita maithori mũthikĩria macio nĩmo makĩrĩkuo reke twambe tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City tugaga Nice na Nice ngiri 300 kũrĩa kwa Changamkia Krisi nĩ gwa *263*2# *236*2# ohote gũkorwo kĩona ciringi 1,100 ithuĩ twaingĩra kwa ngima tũrĩe gakima nĩ tondũ rĩu ona andũ me mũciĩ rĩu gwa kahinda gaka tũtiratinda tũkĩgia tũraugire ndũgathiĩ supermarket ona kana wholesale ona kana nduka ya kwĩna kwanyu uge ũrenda mũtu wa ngima thiĩ ugĩte nataka kujinaice na Nice na nĩgetha uge nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega ũrugĩte ũkoragwo na mũcamo mwega nĩ ũkoragwo na vitamins na minerals ũthĩtwo ũgathĩka na nĩ tũrakwĩra atĩ ũkoragwo ũgĩthĩrwo kũrĩa mwena wa Nice Digital City na mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium ũthĩagwo kũrĩa Nice Digital City nĩ barabara-inĩ ya Mwea kana Nairobi gũthiĩ Meru na nĩ wega tũkwĩre atĩ we no ũkore nginya mũcere nĩ mathĩaga mũcere ũrĩa twĩtaga pure pishori grade 1 na magathĩa mũcere wa arĩmi 50% ĩtonya mĩkawa yawe ĩtatũ wĩrĩre ũkenete kwĩna accommodation kwĩna swimming pools kwĩna kũndũ kwa mathako gwa ciana na mĩcemanio no ũtware kuo na rĩu ciana cia mathukuru na makanitha nĩ itwaragwo kwa ithiĩ igakene na nĩ marĩ na supermarket ya Nice Supermarket nĩ wĩiguĩte atĩ we wĩna ngari yaku no ũkorwo ũkĩnyua maguta kĩnyuĩro kĩa Nice Shell petrol station kĩrĩa ũgũtungatwo na ũgĩkĩro kĩa igũrũ na no ũkorwo onawe ũrakuo nĩ ngari cia bara ũngĩra ndereba wanyu rũgama harĩa Nice Digital City ndũngĩaga kĩndũ ngĩinũkĩria ciana mũtu to mũtu etia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ marĩrie 0729 66167 ona kana 0755 Nice Extra Premium tunaji Nice na Nice nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 mũthikĩrĩria ndathiĩ kũrĩa kwa Green Life nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩnina kaimana ngũnga gwaku mũgũnda andũ metagwo Green Life nĩ makũrũmbũĩtie na ndawa ĩtagwo Benzoron 110mE Green Life Crop Protection Africa Limited nĩo makoragwo magĩgũthondekera ndawa ici we mũrĩmi wa mbembe Benzoron 110mE nĩ kũnina fall armyworm DBM tutab soluta thĩinĩ wa mbembe ciaku Brassicas na nyanya nĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wacio tũkũrehagĩra bilioni ya 500 WP ĩno ĩkoragwo ĩkĩingĩra na ĩkanina white flies thrips aphids scales fruit flies mealybugs thĩinĩ wa mboco ciaku oro ũndũ ũmwe na ndengũ na minji mĩraa mũgũka citrus oro ũndũ ũmwe na maembe mũthikĩrĩria no twende gũkũririkania atĩ no makoragwo na lavender toto ĩno nĩ foliar fertilizer NPK 24-24-18 no mĩtũmĩre harĩ mĩmera yaku stages inĩ ciothe mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũngĩra rĩu ningĩ wenda kũnina ria wethane na Bentagran top ĩno ninaga ria rĩothe kaimana wa mboco-inĩ ciaku mĩciri-inĩ oro ũndũ ũmwe na minji ciaku Bentagran top nĩ koragwo ĩgĩteithĩrĩria na njĩra njega ũhoro makĩria nĩ tũkwenda ũguthũke kũrĩa gwa 0797 090396 tugaga Green Life Crop Protection your growth our growth reke tũrore cia kũrĩa kwa Nice na Nice wagaithio nĩ bro wa wanja ndageithĩka na by the way mami wao nĩ arahurũkire mũthenya wa ira hwaĩ pole sana tumuhe pole citũ rũcinĩ rwa mũthenya njĩra anatusikiza thengio na pole sana bro wa wanja no rĩu reke twambe tũingĩre tũrĩe ngima no mbia na githĩ tũtirakwĩra mũthikĩrĩria Dithemba Kirithimathi kamũkĩendaga atĩa *236*
2# kou nikuo turaingira kou ni kwiyandikithia neo tukwiraga ndurihaga uheagwo point igana rimwe o uria kuma hau ru nio oingira ukwambia ru kurio ciuria ni uwi Inoro wega hau ni ru ucokagia ciuria na wamenya anja ugatwika ni wongerera point ciaku ni wongereire point ciaku nigetha utwike ati we ni wahotana iguru ria kuhotana ithu tukunengererie kanya gako uthie shopping uthie supermarket uthie wholesale uthie ugeke shopping yaku ukuthie na uke na mutu wa Nice niguo tukwiraga ni wa kuhotana Nice Extra Premium na tukwiraga Nice na Nice mutu mwega wina vitamins na minerals ukuona thiini wa ma supermarket wholesale ona kundu guothe matukaini mutu to mutu ni Nice Extra Premium nawe utikane ati utheirwo kuria Nice Digital City ni barabara-ini ya Mwea guka Nairobi kuria Embu Meru no ona wakinya kuo no athei a mucere wa pure grade 1 koguo woya mutu wa Nice Extra Premium ugetia mutu kana mucere wa bicori wa Nice riu guku turakwira atiriri no uthie ucemanie na andu ni tondu ni mari na mikawa ina itatu guku kwina maundu mana ma mwanya swimming pool kwa micemanio uhoro wigi maine na fun park na gwa gukoma koguo mucemanio no mote gwikira kuo ciana cia mathukuru ni itwarwo na cia makanitha igakene na mena supermarket ungika shopping yaku na bei ya jenga kana njega ya Nice na Nice we wina ngari kiumbe ya matatu no ukue andu uthie munywe maguta kinyuiro-ini kia Nice Shell petrol station ni ukuona we ukuitwo ni ngari cia bara ira ndereba wanyu arugame au mwike shopping mutu to gwitia wa Nice Extra Premium umuthi 0755 197 Nice Extra Premium Nice na Nice. Green Life Crop Protection makureheire Trinity Gold eno igiragiriria na kahonia mirimu ira twitaga ya fungicide muthikiriria ale na late blight thiini wa waru ciaku na nyanya powdery mildew leaf spot ici ciothe igitigirira ati arimi a waru na nyanya ni marumbuyo na njira njega no tukoragwo na optimizer kaingi na kaingi mumera ni ukoragwo kinyitwo ni meciria maingi no karemo ni gukura wega no karemo ni gukuhe magetha maingi wina optimizer kuma kwa Green Life Crop Protection ni guguteithire na njira njega horo makiria kura kwa Green Life Crop Protection tugaga your growth our growth horo makiria na bane 0797 0903 96 nä thinacara na ndagä mirongo ĩrĩ na kenda. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Urabatara gwĩka shopping yaku tu ukihũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Thinacara na nuthu mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana nä tå thiä tå karä Nice na Nice riu guku turakwira good morning warahuka warugira andu aku ki ranji mekuria ki sapa mararire ki gutire kindu kiega ta kurokera gikima kiega kiruge wega kina mucamo mwega ni tondu riu ni ugukinywa na cai waku kana kahua na rafu riu turauga riu kwanja nginyagia rangi wakio ni mwega riu gikima kia rucini ni giukaga wega. Nice Extra Premium mutu mwega wina vitamins wina minerals ukwambia wira ukenete ndugu
ugutinda nogete ni tondu gukorwo wi murumbuye na ni uroneka supermarket wholesales kundu guothe bururi-ini na mutu turauga to mutu ni nice extra premium ndukae kureka we utuike ati ni wariganirwo no yo ukoragwo ugithirwo kure Nice Digital City ni barabara-ini ya Meru guthie guka Nairobi na no tukwiraga ni mathiaga mucere wa Bishori grade 1 na magathira arimi a Mwea mucere wa gicunji kia 50 hari igana mena mikawa etatu thie urie ranji unywe ona ukene na no kwote gutubirwo gwikome around mwe na fun park around mwe na kwa micemanio ciana ni itwaragwo kwa ithie igakene na okwo mena Nice supermarket wike shopping kogo we wakinya Nice Digital City maundu maku mothe ni sorted we wina ngari kiumbe ona beturu ikire kuo wakigia niki mena Nice Shell petrol station na goko twakwira ati ona we urakuo ni matatu kana ngari cia bara mere marugame Nice Digital City wike shopping yaku mutu auga ni wa Nice Extra Premium 0755200197 Nice Extra Premium tunaji nice na nice. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ marĩhi ma kwegemia ngari gũkũ Nairobi nĩ mekuongererwo nginyagia ciringi 520 o mũthenya. Gavana Kahiga gutetia ruhonge rwa SHA nĩ kurega kurihira thibitarĩ cia Nyeri mamirioni ma mbeca iria itungatĩire arwaru na thirikari nĩ yũrĩtie hĩtũkie andũ arĩa marĩ wathe marigitagwo gũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 28. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Haya, ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ moja kwa moja. Haya, mambura nĩ makinya mũthikĩrĩria na mambura marĩ gũkinya moja kwa moja. Cavaci nĩ kwa wĩingĩ, makeki kwa wĩingĩ, mandathi na thambutha kwa wĩingĩ. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ mũtu wa Lea. Lea nĩ makoragwo na mũtu wa ngano na mũtu ũyũ wa ngano mawĩtaga Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour one mũtu ũthĩtwo na gĩthĩi kĩa New Palea Millers na to mũtu ũcio makoragwo naguo nĩ marĩ mũtu wa ngima wĩtagwo Lea Premium Maize Meal. Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa ngima ũthĩtwo na ũgakonyorwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ no kũheaga ngima ina vitamin no kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yao ndũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera duka kana supermarket rĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour hingo ciothe tũkũririkanagia tũgakwĩra nurturing the world. Tũtingĩenda ũikare oro ũguo o toguo twakwĩra rũcinĩ tũkwenda gũkũririkania ũikarage ũkĩrĩaga ngima ya mũtu wa Lea. Na nĩ thinacara rĩu ĩtũkĩtie ndagĩka o 34. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Na kamũira tũcokereirie magathĩti-inĩ maitũ twiragwo breakfast kana irio cia rũcinĩ nĩ cia bata mũno na nĩ tũraikara tũkĩririkanagio ũkare irio ciĩna hinya kana ciĩna vitamin getha ihote gũkorwo igĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩtinda wega. Gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũrahire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ igakũhe ngima ina vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yao ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera duka kana supermarket rĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium
Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Na ndukarigana makoragwo na mutu witagwo Lea Premium Wheat Flour ono wa kuruga cavaci na mikado oro ndomwe na mugate. Lea Premium Flour nurturing the world. Riu karibuni sana tuthome maria mari gatheti-ini cito muthenya wa umuthi. Nyokabi wa kata tuthomere headlines cia gatheti cieri na ihenya. Ya mbere rauga de gatheti-ini ya The Standard, Binjiwe dead or alive. Hihi mundu gwitwo Binjiwe ari o muoyo kana ni akuire? Gatheti ya A Daily Nation nayo irauga how opposition lost Malava in Mbeere North. Ni uria mungethaniro wakorirwo ukiurwo ni iturwa cia Mbeere oro ndomwe na Malava ni tugutariria thiini wa magatheti maitu niki kiarire kiria kingi. Ithe Wachiko, good morning, karibu sana. Asante sana Nyokabi wa Katanema, uguo niguo waiga gatheti ciandikite no riu ni ugututongoria haria ha gatheti ya Taifa Leo. Na muthenya ira ndironire Gachagua kimiorota ati ndirathika uria arenda. Arauga ati umuthi irauga Gachagua atikisa upinzani. Riu ni kuratuika kwina ngucanio kuria kwa mungano wa mwena wa mungethaniro ni kurumirira miario ya Rigathi wa Gachagua ya kuga ati kiama giake kia DCP niyo Democracy for Citizen Party nikio gigakorwo gikiama kia mumwe kiria gigakorwo gikioya iturwo iria nyingi guku kaunti-ini ya Nairobi thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Riu ni kuragituika ati miario ino ni irehete thina thiini wa akuria mungethaniro na mundu gwitwo Kalonzo wa Musyoka wa kiama kia Wiper ona ni arauga kwaya gukua tuika ati gutire na wiguithanio na akauga kiama giake gitigwitikanira na mibango oyo yothe iria iratuika ati ironania DCP tarikio kiama kia mumwe guku Nairobi. Cia uteti wa akuria kana Mbeere na akuria mwena Malava no tugucikora miene ingi. No reke tuingire kwa dondo za hapa na pale. Polo alipia kisura taxi kisha akapiga aguu hadi anakoishi masalala. Mudurume omwe ni amaketie aikari a kwao niki arari na muhiki maraguthukite handu mukawa-ini mararia marahuthira mbeca nyingi. Thutha ucio mwiritu uramwira we ndangihota guthie na maguru kana oe nduthi tondu arekirite iratu cia mikanye. Mwanake ucio aramwitira ndegithi arari ha ciringi 2,000. We aracokire gukanyanga maguru na arathire nginya iratu ciake irathie gaikegamba gatari gambuti ciikiritwo mai. Waumini wa adhibu lofa aliyenyemelea mke wa pasta. Haya, ashirika a kanitha omwe ni mahurite mundurume omwe makenda kumuraga. Gitumi aroire thimu arahurira mutumia wa pasta na arambiriria gukorwo akimuheneria na akamwira we no amuige wega gukira pasta. Kanitha praina muhothi. Kanitha wina muhothi no rugwicira pasta ndaronekana mucii. Riu nikio mwiritu kana mutumia ucio agathamite agathii kwi mwanake ucio na ahuritwo uguo no thongorie nacio. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga thirikari ya Kenya ni koragwo na shares kuria gwa Safaricom, shares gicunji kia 35 harĩ 100. No ni tondu uria tuhinyiriirio ni maroni oro ndomwe na budget tugakorera iguru muno, thirikari ni tanyite kwendia gicunji gia 15 gia shares cia Safaricom kuri kambuni ya Vodacom ya kuria South Africa. Tutanyitwo gukorwo tukiamukira ciringi bilioni 444.5 nigetha tuhote gukorwo tukieheria mathire macio. Ungithoma magatheti muthenya wa muthe ni kucabithitio ndumiriri ino uria kambuni ya Safaricom igukorwo ikiendio gicunji gia 15 ni thirikari. Ni ukurikana President William Ruto ni akoretwo akiuga honge iria itakoretwo igithondeka mbeca muno ni iriendagio na irironekana ta ingiendeka ni aguciendia cihauga karatathi-ini ka mbere. Turenda kana gucaria ciringi bilioni 245. Nindaiga thi gatheti ya Business Daily na nindakora muhia mwena uria ungi agituthomera gatheti ya The Standard na ni uhoro wigie kura kwa muthuri ugwitwo Mwenda Binjiwe. Gatheti iroria hihi muoyo kana ni ahurukire. Ni orire na ni miaka ena irikitie guthira tondu agire tariki 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 na nginyagia mothe gutire mundu oi kuria Mwenda Binjiwe akorirwo agithie family yake koretwo igikara na kigiriko
na nĩ makoretwo mahandĩte cira kũrĩa igoti-inĩ magĩthitanga honge cia ũgitĩri. Mami wao mũno nĩ akoretwo aritũhĩirwo nĩ mũrigo wa gwetha mwana wake ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha honge cia ũgitĩri na makĩmwerekeria kana kũmũhira kũndũ gũtoĩkaine. Nginyagia ũmũthĩ bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩikara naruo. No mũthenya wa ira igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Martin Moya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ rĩrakorirwo rĩgĩtĩkanĩria na ihoya rĩa bamĩrĩ ya Binjiwe na maragĩetha mũnene wa borithi Kanja wa Kirosho oro hamwe na mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria Mohamed Amin magakorwo magĩthiĩ igoti-inĩ o kĩũmbe tarĩki 16 Dithemba ĩno gũkorwo makĩra igoti nĩ amanyitire mĩgwate Mwenda Binjiwe na acokire kũhirwo kũ karatathi ka mbere ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Karatathi ga kana wakinya ho nĩ ũgũkora nyina wa Binjiwe aretwo Jane Gatwĩri makĩaria na andĩki a mohoro marĩ hamwe na wokiri wao wĩtagwo Evans Ndieki mararĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩroiga Binjiwe nĩ mũndũ warĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũrangĩri wa bũrũri tondũ arĩ abithaa wa mbirarũ na arĩ ndereba kana mũtwarithia wa ndege wa Kenya Air Force, rũhonge rwa rĩera-inĩ rwa mbirarũ cia bũrũri wa Kenya. Na harĩ thikũ rĩu makĩria ma 1,400 nĩ makĩria ma mĩaka 4 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wa Jane Gatwĩri orire, bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩgĩikara ĩrĩ na mũrigo wa kĩeha na maithori matekũmenya kana arĩ muoyo kana arĩ mũkuo. Makoretwo magĩthiĩ kana nĩ mũkuo, makoretwo magĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ na makamwetha kumagia mocarĩ magathiĩ borithi na gũtirĩ mũndũ meragĩra kũrĩa akorirwo agĩthiĩ. Kũrerĩkana anyitirwo mĩgwate mweri-inĩ wa gatandatũ barabara-inĩ ya Thika Superhighway na athiaga kwao mũciĩ kũrĩa mwena wa Meru. Gũkinyagia ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ akorwo akĩonekana. No harĩ rita rĩa mbere mũcirithanio gwĩtwo Martin Moya nĩ arakorirwo akĩonania nĩ ekũheana mwerekera ũngĩtũma mamenye kũrĩa mwendwa wao angĩkorwo agĩthire. Rĩu mũndũ gwĩtwo Amin na Kanja wa Kirosho nĩ merĩgĩrĩirwo gũgathiĩ igoti-inĩ o ene nĩguo gũkorwo magĩtarĩria arĩa manyitire Binjiwe mĩgwate. Kwĩrĩkanaga anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha borithi arĩa mehumbĩte nguo cia raia cira-inĩ ũyũ. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩrarũgamĩrwo nĩ wokiri wĩtagwo Zachary Omwenga na nĩ aroiga nĩ mekũrehe bairo igoti-inĩ rĩu nĩguo gũkorwo makĩhingũra inquest kana ũtuĩria makĩria wĩgiĩ kũra kwa abithaa ũyũ wa tene wa mbũtũ ya mbirarũ ũrĩa wacokire gũkĩgarũra na gũkorwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Karatathi-inĩ gaka ga kana hamwe na karatathi ga gatano nĩ ga bamĩrĩ ya Binjiwe magĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa magĩkoretwo makĩgeria kũmwetha, na nĩ kũrakĩrĩkana kwĩ hĩndĩ ĩmwe mathiĩte kana Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ amerĩire atĩ wona kana thirikari kwa ihinda inini nĩ gũteithĩrĩria mũriũ wao acoke, no nginyagia ũmũthĩ ndarĩ akorwo agĩcoka na mũciĩ. O haha karatathi-inĩ ga gatano Rigathĩ wa Gachagua nĩ arakorirwo akĩamũkĩra ma MCA atatũ arĩa marathurirwo na tigiti wa kĩama gĩake kĩa DCP mararĩ gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na aroigire kĩama gĩake nĩ kĩronania nĩ gĩgũthiĩ na mbere kũgĩa na ngumo nene. Aroigire nĩ kĩragĩire na mahatha matatũ kũhotana gĩturwa kĩa MCA kũrĩa Kisa irathĩro Kakamega, kũrĩa Narok taũni na mwena wa Kariobangi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩ ithurano nini iria ciekĩkire mũthenya ta wa ũmũthĩ kiumia kĩu kĩrathirire. Arathire na mbere kuorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga nĩ akoretwo akiuga we nĩ mũndũ ũkoragwo akĩhunjia ũndũrĩrĩ na aroria Kisa East, Kariobangi North na Narok taũni kũu ũreciria nĩ wa mũnyoro. Ici ciha karatathi-inĩ gaka ga gatano, na tondũ no twĩkora ingĩ cia Gachagua na ũrĩa mahotirwo kũrĩa Mbeere North na kũrĩa Malava ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ atĩ gavana wa Nyamira cira wake ona ndũgũkinyio mũthĩ Nyokabi.
ona tiga gukinyio mothe riu ona ni ahonokete ciarera o ringi thutha wa gukorwo nake korete hatikaini muno mundu ogwitwo Governor Amos Nyaribo ni ekorete hatikaini thutha wa gukorwo atindikitwo muno ni ma MCA akuria mwena wa Nyamira na ni kuragituika muthenya wa ira thiini wa nyumba ya iciriro ya Senate. Nyaribo ni araugire we ona maundu maria athitangeirwo maria maratuma atindikwo muno ni ma MCAs mati udauga we ndamekire kuratuika atiwe ni atuikite ni aunite watho na akahuthira ofici oru na akagarara mawatho maria gatiba itu yathanite na ugatuika ati riwe ni arakoretwo agitindikwo. No nyende kwira Senate atiriri teaniriai maundu maya ni tondu maundu maria kana ndenda kuria Senate atiriri mutikai gutene maundu maya ma Nyaribo ni tondu ni kuri na defense team kana andu akuria Nyamira ni meguka thiini wa cira uyu ri aria mawakiri mao maroka ri ni megukorwo mena maundu maingi. No ni kuratuika kiria kiratumire hihi cira wake uteanirio ni ati matiakinyire ma MCA gicunje gia 2/3 toria kubataranitie ni tondu no MCA 19 makoretwo maikitie kura nitegetha motion o uthie na mbere no ni mabataire gukorwo magikinyia andu 24. Riu ni tugeterera tukione tukuragituika ati riu ni kwageire na thina ni tondu mundu ogwitwo Ferdinand Waitito oro ndumwe na mundu ogwitwo Mike Sonko guku Nairobi na Kiambu hindi ria o mahaguragwo ati ona o matiakinyanirie ikiro iria cia 2/3 gender kana 2/3 rule iria ibataranagia mukorwo mukinyitie ikikio cia kura. No turatuika atiriri ni undu wa itumi cia kiuteti one maingatirwo na mawakiruturwo ofici na magituika ni makitiga wira. No iria ingi kireha kianda ni ati arutani ni kuratuika ati ni kugite na thina munene muno wa arutani gutuika ni maranywa joy gukiria gikiro. Riu ni kuratuika kura gwa TSC uria niwe mwandiki wao ni maraugire ati riu rungu rwa SHA ni marikoragwo makirigitwo nigetha mahota gutuika ati ni magitirwo. Ona ni kuratuika kuria na ikuni kuri na thibitari urakorwo ukiigwo kando kuria na county referral ati nigetha arimu aya magatuika ati ni mathie mateithio kuhona maririo na magatuika ni matuika rehabilitated. Cia katathi ga gatatu ni cia IBC arugamiriri gutuika ati aria marathiete kwirora githurano giki ni maraugire ni kirari na mathina maingi muno na gitina hingia maundu maria marabataire kugerera kuri gikundi kia ILOG kiria kirugamagirira na kurora ithurano no kinyaniru wacio ni marauga ni kuri maundu maingi muno mekikire maria maronania ati ithuĩ ta IBC ona matiari na uhoro wa wigiriki tondu atonania kwageire bara thiini wa cikerio cia kura matiahotire kuingata andu aria marehaga mathina macio. Ndaguthuka imwe kwemwe kuri na riboti irarekereirio nekonania ati mafitha abutu sheita kuma kuria bururi-ini wa Ngeretha ni mekire ciiko cia urathoni kuhahama atumia kimwiri kuria mwena wa Laikipia cia hau karatathi-ini kau ga 10 nako karatathi ga 12 muthikiriria uyu ni president ukoretwo akiariria a Kenya kuria TV-ini uyu ni William Ruto ni arari horo wigie guthie kuruta mawira kure mabũrũri-inĩ ma Kiarabu ona gutuika ni turuteirwo mikana guthie kou ona UK no turuteirwo mikana guthie kou ona ningi ni kuri kundu kuingi gukoretwo kwina bara cia kinduriri mbeu njithi kuri o kuria mathie marakora ni kuhingitwo. No president arera mbeu njithi atiriri tondu ni aramerira mawira na kouja mugikinya ni gucoka guku bũrũri wa Kenya ugakorwo wi bũrũri mutongu muno ta kuria Singapore. Guthomera ici cia Chelsea muthikiriria ni irahurirwo na bao 3-1 ni timu ya Leeds, nayo Arsenal irahura timu ya Brentford bao 2-0. Icio nicio ndeto iria ciri kuo irekira muhia wa maina kia muno. Karatathi ka mbere ka gatheti ya Nation ni uhoro wigie uria mung'ethaniro urorirwo ni iturwa 2 cia bata, giturwa kia Mbeere North kigithie kuri Leo wa Muthende na giturwa kia Malava gigithie kuri David Ndakwa uria marang'ethanagira na muthuri ogwitwo Seth Panyako. Uhoro uyu ni utaririo wega karatathi-ini ga kana orodo na karatathi ga gatano kurerikana thegia gukorwo ni kwari na maafitha
wa borithi nĩ kwarĩ na ibarũ kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kwa mũikĩrie wa kura, ũhoro wĩgiĩ ũteti wa mbarĩ, oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa andũ arĩa makoragwo marĩ makaunti-inĩ maya nĩcio iracenjirie mũikĩrie wa kura Mbeere North, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gũgwĩtwo Malava kwa David Ndakwa. Ici ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatano gakana na ga gatano nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ hau. Karatathi ga kerĩ nĩ ngucanio ciĩ kũrĩa bamĩrĩ-inĩ ya Raila Odinga igũrũ rĩgiĩ gũthikwo kwa Beryl Odinga ũrĩa kũrerĩkanaga atĩ gũthikwo hau kang'o-inĩ kana thĩinĩ wa kang'o ka Jaramogi kũrĩa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, na egũthikwo hakuhĩ na nyina ũgwĩtwo Mary Juma Odinga. Ci hau karatathi-inĩ ga kerĩ ĩndĩ no egũthi na mbere tondũ kwĩrĩkanaga mũtumia ũyũ nĩ arĩ mũhiku, nĩ ahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Gray Otieno Ambala. Gwakĩũrio atĩrĩrĩ angĩkĩcoka athikwo kwao atĩa. Nĩ mũiguĩte ciĩgiĩ andũ arĩa mendagia indo iria tũrĩaga kũrĩa makanitha-inĩ thakaramendi, atĩ nĩ biacara ĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno kwendia kĩndũ gĩgwĩtwo thabibũ, mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, nĩ biacara njega harĩ mũndũ njũĩ wendagia na ngari ĩrĩa njĩrĩgĩte kuona nayo rĩ nĩ yamakirie mũno. Irauga thakaramendi na waini rĩ surprise yacio ciumaga itiuma Kenya, Israeli, Cyprus, America, China na mabũrũri marĩa mangĩ. Ndakora kũrĩa gwa thakaramendi kũrerĩkana arĩa maciendagia kwĩ ciĩna goro mũno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gabiacara tũngĩciria by the way. Ũhoro wako gatũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno page 21 nĩ mũndũ ũrekĩra handũ hatwĩkĩre ibandĩko iria cionanagia ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra mawatho barabara, tũrekĩra cia Christmas, ngari igoka igũthanĩte, andũ magakua, nĩ mĩtino ĩrĩa ĩcokete na njĩra nene mũno ya barabara na ĩkoraga andũ aingĩ mũno. Reke tũhingĩre ngathĩti ĩyo hau, ngathĩti ya Nation, na tũgĩthiĩ kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Mũhĩa wa Maina ĩkĩhanda themwe nĩ gũtũthomera mohoro na njĩra ndaya. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno, na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maklik. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maklik, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya gĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advanced Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku, na ningĩ ĩna mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maklik ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekĩrĩra na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona baida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maklik kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi,
Ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na gũkũ nĩ hakuhĩ na Sagana. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ arĩmĩte ihinda iraya na nĩ mũrĩmi wĩũĩ, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake. Harĩtwo nĩ Mbuco wa Mũgo, ndũrĩte ndĩ mũrĩmi, nĩmaga ng'ombe, ngũkũ na mũgũnda nĩ indo ingĩ, nĩmaga marigũ na thũkũma ona mbembe nĩ ndĩrarĩma. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona Mbuco ena mũgũnda mũthaka mũno na nĩ mũgũnda ũtukanĩtie indo nyingĩ. Ahoro na mũgũnda-inĩ ũyũ ndanjirie ngĩhanda mĩbabaĩ. Rĩrĩa ndĩracotire ndona mĩbabaĩ ĩthiĩte na thĩ nĩ ĩthiĩte ĩgĩthirĩte, ngĩũka ngĩhanda thũkũma getha ndungate mũbabaĩ o hamwe na thũkũma. O hau ndĩracothirie ndona thũkũma ĩno nayo kũrĩa ika nayo ndĩraigĩrĩra mbembe. Oho nĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, thũkũma ĩtie ihinda inene nĩ ndĩraigĩrĩire irigũ getha mũbabaĩ harĩa ũrĩtuĩka wa gũcokera thĩ ũgatiga irigũ rĩrũngi nayo nĩyo ĩgakorwo ngĩrĩa kahinda-inĩ kau. Kĩndũ kĩmwe kĩa mwanya mũno Mbuco ekĩrĩire nĩ ũrĩmi wa thũkũma. Kĩndũ kĩmwe kĩ raithi mũno kũrĩma nĩ thũkũma, nĩ ũndũ thoko ya thũkũma ĩ harĩa tũrigainie nayo. Nĩ ũkuona andũ arĩa tũrigainie mũno maranjĩrĩria kũrĩa, na thũkũma nĩ ihinda inini ĩgakorwo ĩkĩrĩo. Nĩ ũkuona kwĩna mũndũ woka nĩ agĩra thũkũma, magacemania na ũngĩ gate-inĩ bado akĩigĩra, kĩugo thoko ĩrĩ o kũrĩa tũrĩ. Na kwoguo twĩ gũkũ gwitũ Thagana, mũndũ wĩna tũmaĩ twake no nyende atũhũthĩre wega. O harĩa hanini angĩkorwo enaho kahona ena kĩndũ arahanda, o karĩa kanini angĩkorwo agĩka na no hakorwo hamũteithie. Na wega nĩ kũgeria tikuka no gũtingĩhotekeka, wega nĩ kũgeria ũndũ no korwo no ũhotekeke. O toguo Mbuco aroiga thũkũma nĩ njega tondũ tũrĩ oro gũkũ nĩ kũraingĩra andũ makiumaga o magĩũka kũgũra thũkũma. Na arĩ korwo nawe no wĩke ũndũ ta ũyũ. Kĩndũ kĩmwe kĩ raithi mũno kũrĩma nĩ thũkũma, nĩ ũndũ thoko ya thũkũma ĩ harĩa tũrigainie nayo. Nĩ ũkuona andũ arĩa tũrigainie mũno maranjĩrĩria kũrĩa, na thũkũma nĩ ihinda inini ĩgakorwo ĩkĩrĩo. Nĩ ũkuona kwĩna mũndũ woka nĩ agĩra thũkũma, magacemania na ũngĩ gate-inĩ bado akĩigĩra, kĩugo thoko ĩrĩ o kũrĩa tũrĩ. Na kwoguo twĩ gũkũ gwitũ Thagana, mũndũ wĩna tũmaĩ twake no nyende atũhũthĩre wega. O harĩa hanini angĩkorwo enaho kahona ena kĩndũ arahanda, o karĩa kanini angĩkorwo agĩka na no hakorwo hamũteithie. Na wega nĩ kũgeria tikuka no gũtingĩhotekeka, wega nĩ kũgeria ũndũ no korwo no ũhotekeke. Marigũ Mbuco nĩ amekĩrĩire mũno. Nĩ ũrona marigũ nĩ njĩkĩrĩire mũno nĩ ũndũ irigũ narĩo nĩ rĩega. Irigũ nĩ rĩrĩ thoko ya naihenya, we mwene nĩ ũkwanjĩrĩria kũrĩa wĩ nyũmba, no nĩ kũrĩ irigũ rĩngĩ tũrarĩta rĩa mbũ, ngona nĩ rĩega narĩo tondũ rĩna maũndũ merĩ, nĩ kũrĩa na rĩna thoko njega kahinda-inĩ gaka. Nĩrĩo mũrĩtaga mũkono tebu kana nĩrĩo mũrarĩta plantain, no nĩ kũrĩ mbũ ĩrĩa ĩrĩ ho ya Gĩkũyũ ĩrĩa tũmĩtaga mbũ ĩrĩa ĩrĩ kĩongoro, na nĩ irĩ ngũrani ũkĩirora ciĩ mũgũnda, no ithoko ndũngĩrĩmi ndũrĩ gũkũra, no ũngĩũka mũgũnda nĩ ũkuona rĩrĩ rĩna kĩongoro na rĩrĩa rĩngĩ rĩtirĩ kĩongoro. Mbuco, ta tũhe ũhoro wa mbũ ya Gĩkũyũ. Mbũ ĩno ya Gĩkũyũ nĩ njega tondũ ĩtithũkaga na ihenya, ona ĩngĩrua wonaga nĩ yerua nĩ yahana yerũ, no ikare ona wiki igĩrĩ o ũrĩaga ĩtarĩ yathũka. Nĩ njega mũno na andũ arĩa mangĩhũthĩra na kũhĩhia, ona nginya na magĩikia maguta-inĩ ĩgakorwo ĩ njega, no nĩ wega rĩrĩa kũhĩhia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno tondũ no warĩhia no rĩikare ona thikũ igĩrĩ o kĩrĩrĩaga rĩcine. Thaa ici tũramĩendia na kiro na thoko yayo nĩ rĩndĩ tondũ tũronaga tarĩ ya kũrĩa ona kũu kũnene, no andũ metĩkĩte kũrĩra kinya rokari. Kĩndũ kĩa mwanya mũno na kĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ngũkũ. Ngũkũ nĩ mwana ndĩnacio na nĩ kienyeji, na ngũkũ tugaga nĩ kienyeji kũringana na ũrĩa ĩraikara, ti ũrĩa ĩhana. Ndũkauge wĩna ngũkũ ya kienyeji tondũ wĩna mũcũnũ kana wĩna ĩrĩa ĩngĩ na ĩkĩũmba ĩrarĩa mũtu, ĩyo ti kienyeji tondũ ĩrarĩa na ũthũngũ. Rĩu tũmĩtaga kienyeji kũringana na ũrĩa ĩrarĩa na ĩgakorwo ĩrarĩa na kũringana na kienyeji. Na rĩu ici ciakwa nĩcio hũthagĩra na ndekeria matumbĩ, ngacarĩkia njui, ocio igakorwo nĩcio irandungata na thumu, na rĩrĩa ndabatara kũrĩa ndĩmĩrĩaga ya kienyeji tondũ nĩ ũkuona ĩ ng'ombe-inĩ nĩ kũu ĩrahuria, na ona ndĩngĩtũkwenderia mũndũ itumbĩ ngũmwenderia itumbĩ rĩa kienyeji, kĩguo angĩendia itumbĩ arĩthiĩ gũcarĩkia arĩruta ngũkũ ya kienyeji. Mbuco, ngũkũ ya kienyeji rĩ nĩ ĩrĩ thoko njega? Ngũkũ ya kienyeji nĩ ĩrĩ thoko njega tondũ ngũkũ ya kienyeji nĩ matukũ manini, nĩ mĩeri ĩna ĩgakorwo nĩ ingĩra thoko-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ũngĩmĩtungata ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ kwĩtaigana ngũkũ ndĩrĩ igana, bora ũkorwo ũkĩmenya kũmĩtungata tondũ thĩna ũgĩaga ithuĩ mĩrerere ũgakorwo ndũrarerera ngũkũ ĩrĩa kwagĩrĩire. Matumbĩ nĩ twendagia na twendagia matumbĩ fertile, twaragia ũhoro itumbĩ rĩa njamba, kĩguo no ũhũthĩre na kũrĩa kana ũhũthĩre na gũcarĩkia. Itumbĩ nĩ twendagia na ciringi 25 harĩ itumbĩ, no hĩndĩ rĩkinya 30 kũringana na ũrĩa kũhana. O matumbĩ mau nĩmo tũcarĩkagia njui, gacio twagacarĩkia twakendia thaa ici tũrakendia ciringi 80. Kani na wiki gakongerera ciringi 40, ithiaga yongereirie ũguo 40 o wiki gakongerera 40. Kĩguo wenda njui ya wiki ĩmwe nĩ ũkwenderio, wenda njui ya wiki 2 nĩ ũkwenderio, ya wiki 3 ona ya mweri, na twĩkĩte vaccination iria ciagĩrĩire kũringana na ũkũrũ wayo. Mbuco arĩ na ng'ombe na ici nĩ kĩndũ gĩthaka mũno. Ng'ombe nĩ ũkuona ndĩnacio, thaa ici ndĩna ng'ombe 4 iria ndĩnacio kwa ihinda rĩrĩ, na iria ndĩngiuga ndĩrakama ng'ombe 2 as for now, no ndiagaga ta ciakwa
ciakwa 30 o muthenya na ngona ni irandeithia. Buso riu aria na murimi rekei tuhuthire migunda itu ta biashara na tutikarore mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe na ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe na ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Riu indo ici cia tukanira guciathie maundu maku mothe maoka magirire ke tuhuthire migunda itu kuringana uria yagirire na gutiri hindi andu makaga kuria kioguo migunda no turirigia nayo. Nie hau ndikuongerera tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wa mwanya noyo ni urimi wa Buso ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Sagana njita murimi na bemwe mwarimu Mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni ihokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Murimi wa ng'ombe cia iria cumbe wa Maclick Super uheaga ng'ombe cia kugima mwega wa mwiri ikongerera umithio wa iria na ugatuma cigwatie mbegu na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Copacula Advanced ina vitamin A, protein na amino acids irihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makiria na kuruta iria imata. Nayo Diamond VXPC iteithagiriria ng'ombe yaku guthia irio iria yaria na kurumbuia ũgima mwega wa mwiri. Tukania Maclick Super, Copacula Advanced na Diamond VXPC irio-ini cia ng'ombe yaku wionere umithio. Indo ici ciothe ni ironekana Agrovet-ini yo yakuhi nawe. Ni undu uhoro makiria cerera www.ckl.africa kana utume SMS itari marihi kugerera 22537. thaa imwe cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina guku ni kwa Inoro FM. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucini. Thirikari ya Sakaja kuongerera marihi kuri motungata ngũrani riu ngari ikiendekithio kurihagirwo ciringi 520 o muthenya. Gavana Kahiga gutetia ruhonge rwa rigitani rwa SHA ni kurega kuriha thirĩ wa mamirioni maingĩ kuri kaunti yake ya Nyeri, na thirikari ni ũrĩtio hetũkia andũ arĩa marĩ wathe maheagwo motungata ma ũrigitani gũtarĩ motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Tuma High Court Kiruguya nundu wa cira uria twatwaritwo wa kuga kithii gitu gitikendio igoti ni rigikire wega na rietikira ku exceed orders ati kithii kiu gitu kia MRM gitingiendio nginya cira witu thikiririo uria ugathikiririo mweri 23 mweri wa 3 2026. Tariu turaria na mena thire witu wa kindu milioni 280 hari cia NHIF ciaregirwo nacio akuĩ milioni 247 nginya benefits iria arwaru marona cia SHA tariu especially mwena wa cancer ni andu ni ahatiririe muno. University citu every year ira produce so many graduates na those graduates ni cioracoka ugakora megukunja magatuika frustrated angiona ni marathi uguo makeyuraga. Rucini rwega uri mucini wa tuginota na Inoro FM mohoro maitu maithaa rĩrĩ rĩa thaa imwe njĩtagwo Muhia wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu nĩ hetũkĩtie mendekithia marĩa marongoreirie kuongerera marĩhi marĩa maheanagwo harĩ motungata ngũrani kuri onjoria gũkũ muciĩ munene kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa 2023 hamwe na marĩhi marĩa megũkorwo makĩongererwo na gĩkĩro kĩnene nĩ makwegemia ngari kũrĩa o mwene ngari erĩgĩrĩirwo rĩu kũrĩhagĩra ciringi 520 o mũthenya kuma ciringi 300 toria kuri ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa bunge ya kaunti gũkorwo ĩkĩhetũkia
mutaratara uria gukorwo ukihotithia thirikari ya Governor Johnson Sakaja gukorwo ikiungania marihi ma igoti hari ihinda ria miaka 5 iroka. Na tore Jathani Kamau aratariria kaunti ya Nairobi iratanya kuonganagia makiria ma ciringi bilioni 46.9 mwaka kumana na motungata maria makoragwo makiheanwo kuri muingi. Onjoria na ikaria Nairobi ni matanyetwo kuongererwo murigo makiria wa igoti riria makoretwo makiriha gwe thirikari ya kaunti no. Oni thutha wa bunge ya kaunti no kwetũkia mitaratara meru ya kurihaga igoti na motungata mangi kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Kaunti ya Nairobi iratanya kugania makiria ma ciringi bilioni 46 na milioni 900 mbeca iria ciriuma kuri onjoria ene migunda broti oro hamwe na ene ngari. Marihi magari ni mopaki ni matanyetwo kuongererwo kuma ciringi 300 nginya ciringi 520 oro muthenya. Kuringana riboti yo Nairobi ikoragwo na paki ni 16,900 na thogora ucio kana ucimenyerera na ciringi bilioni 4 na milioni 300. Uyu ni Moses Ogeto muhiuria wa mushalisha wa rege bunge-ini ya Nairobi. You cannot charge a parking fee of 300 shillings. That's why we have traffic. If you want to access the city, you should access it with modernized facilities like matatus when you want to come the CBD. If the finance bill comes and increases, we may reduce even congestion in the city. If we do collect a lot of revenue, it will enable Nairobians to expand. Riboti yo ireigirwo ni muikarite wa kamiti ya budget bunge-ini no niwe Wilfred Odalo onigo na marwa ma wonjoria matunaniirwo hamwe mongereirwo na gicunje kia 15 harĩ igana nginya ciringi 74 na mo marihi ma waki wa nyumba imwe ni ciringi 79 ona mo marihi ma thito na thoko ni matanyetwo kuongererwo kuringa kana thoko thiini wa tauni kana nja. Riboti yo niyo itanyetwo kumba muthingi wa mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka wa 2026 na 2027. This policy, if it's followed due to the latter and also the finance bill is brought before the House, Nairobi can finance itself. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja ni akoretwo itata mbeca nini ya thirikari ya kaunti ikoretwo kiamukira ikirigithania na motungata maria marutaga kwi muingi wa Nairobi. It brings you the question now, where do you align resources? Do you put medicine in hospitals? Do you clean the city? Do you feed the children? Do you put it all into one issue? The only way you'll solve these issues, no matter whether it is NMS or Badi or Sakaja, whoever it is sorting out the financing of the city. Riu matone kuri muingi na onjoria guku Nairobi kuigua uria mekuya mwerekera uyu. Ngeri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũthiĩ rĩu mĩgũnda-inĩ na arĩmi a cai guothe bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere gũtetia thirikari igũrũ rĩa gũcerithĩria bataraitha ĩrĩa moigĩte magĩrĩirwo gũkorwo makinyĩirwo nĩyo mĩeri 5 mĩthiru ĩndĩ gũkinyagia rĩu matirĩ maramĩamũkĩra. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga arĩmi arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ ningĩ nĩ mamenereirie mwerekera ũrĩa ũrathugundwo atĩ marĩhi ma bonathi makorwo makĩigananio bũrũri mũgima, na maya marahanĩka rĩrĩa atongoria kuma kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri marakoretwo magĩtetia kĩrĩa maroigaga nĩ kwendererwo kwa arĩmi a gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ harĩ marĩhi ma bonathi ĩrĩa ĩrarĩhirwo kũrĩ arĩmi mwaka-inĩ ũyũ. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ mwena wa Kĩrĩnyaga. Tũtingĩtĩkĩra nĩ ũndũ wau nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ ũruge ngima ũcoke ũruge mũthere ũrĩa anĩrie ũngĩtwĩra atĩ no tũtukanĩre atĩ tũkarĩbaga flat rate tũtingĩtĩkĩra. Ithuĩ tũciugaga macani marĩa ngirĩndi ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ arĩmi a macani kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga makiuga matingĩenda macani mao makoragwo magĩtukanio na zoni ĩrĩa ĩngĩ thutha wa gũkorwo kwĩna mbũkĩrĩra kuma kũrĩ atongoria mwena wa Rift Valley, makiuga arĩmi a macani kuma thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ marakorerwo makĩrĩbwo bonus cia igũrũ. Arĩ kũrĩa kũmereria makĩria manyita mang'irito mathango gũkũ tũtitaga wĩra ũcio tũtuaga cai ngirĩndi ĩrĩa yagĩrĩire. Acio maruga tũtukanĩra ũrĩ nĩ tũĩ wega matuaga majani moru nĩ metĩkĩre gũtua cai mwega na quality njega na ũnyitanĩri na atongoria mao na nĩgetha maũndũ mao moke wega. Ũcio nĩguo ũkoragwo mũsimamo witũ. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Thumaita nĩwe Richard Mago nĩ ugĩte nĩ megũkorwo makĩandĩka marũa kũrũmĩrĩra mũthemba wa fertilizer ĩrĩa marakorerwo makĩreterwo. Fertilizer itũ tũgũragĩrwo nĩ KTDA Holding. No mũthĩ twauga nĩ tũkwandĩkĩra KTDA Holding through Kirundi, the chairman of KTDA Holding. Na usikize vizuri, mambo ya fertilizer tuno nginya tũmĩtware kwĩ labs ya Kenya Bureau of Standard tuone ni quality ĩrĩkũ mũratũretere, tondũ arĩmi na nĩ ndĩ mũrĩmi wa mbere ku apply fertilizer no tũtere tu apply gatene. Mago nĩ ugĩte arĩmi a macani makoretwo makĩreterwo fertilizer marĩ acerere gũkũ, nake mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 nĩwe John Mithamo wa Susana akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩvinyĩrĩria mũrĩmi wa macani o hamwe na kũmwekerera magoti maingĩ. Taxes hakuhĩ 100
Riu handu ha mundu ecirie guthie ku reduce ra mukuria taxes ni guthie kwaria horo wa siasa ati kwenda kumenya ati directors mekaga ki ndiramerire ona mato igata tutirathie kwao turaguthie gwitu mucie no gutire hindi turitikira kambuni ino itagwo Dimati Factory Company Limited yuke ati kirirwo directors ugo no mwetekere fertilizer umwe murareta urira mweciria kamureciria migunda ni anyu migunda ni itu na mbia ni cito kiogu mutiagire ni kutwira riria ati mukureta fertilizer riu mwareta fertilizer thaici uratethia rimi na ndui kiogu ti twago ni turamwandikira marua mithenya 21 days mwarega gucokia na mutupe program ya fertilizer bare mukaretaga tuyo ni tugwitenga ta Thumaita Tea Factory na furthermore these are limited Thumaita Tea Factory nyinyi sio directors hapa na si nyinyi sio wakulima hapa kiogu ni tugwitenga na tuigurire fertilizer witu as Thumaita Tea Factory nokira turacothia tuyo ni benefit ciarimi mathumai Kiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe Tuthie Nyandarua kuria andu aria mari wathe marorio metikire kwiyandikithia na ikundi ngurani oro hamwe na honge cia githirikari niguo makagunika na motungata maria maraheanwo. Ndumiriri ino iheanitwo hindi ya muthi wa kumakungwira igongona-ini riria rirahanikire kuria mwena wa Ndunyu Njeru Kinangofu toria turamenyithio ni mwandiki witu kuria mwena wa Nyandarua niwe Simon Ngure. Kiharo-inĩ kĩa Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩkuo andũ arĩa marĩ na mawathe na anyiti itemi matiganĩte maragomanĩte gũkũngũĩra mũthenya wa arĩa marĩ na mawathe thĩ yothe, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ mahũrwo njeki ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Nĩ kuga atĩ hingo ciothe rĩrĩa ũkuona mũndũ wĩna wathe ndakamuonage arĩ thĩna, reke amuonage e mũndũ o ta ũrĩa ũngĩ, reke mawabici maitũ arĩkio turauga reke matuĩke makuingĩrĩka nĩ tũrehe andũ aya maitho-inĩ maitũ, reke matige gũikara mahithĩtwo na kũu mĩciĩ-inĩ, wakorwo nĩ ciana reke cituĩke cia gũthondekerwo macukuru. Mũndũ agĩaka akorwo agĩconsider andũ acio mena disability ona makanitha-inĩ maitũ na iganda iria twĩ nacio. Oho aciari nĩ morĩtio kwaga kũhithaga ciana iria cirĩ na mawathe ĩndĩ magaciandĩkithia ikundi-inĩ citiganĩte o hamwe na honge-inĩ cia thirikari nĩguo cikahota gũteithio. Na ũkorwo nĩ cerebral palsy o ta mawatho marĩa mangĩ andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiaga kũheo medical services, no ũkona thĩinĩ ngarama igũrũ mũno, na nĩkĩo tũkwenda thirikari ĩtuĩke well structured thĩinĩ wa services, medical services. Koguo na tena andũ arĩa mena mawathe nĩ kũrĩ mathomete mũno, no gwakinya hĩndĩ ya mawĩra tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmapush ũkona matira consider, na nĩ tũĩ kũringana na sheria cia bũrũri 30% ya organization kana andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra magĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ arĩa mena mawathe. Arafu nĩ tũkũria andũ arĩa mena mawathe marũire right ciao. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũheana indo citiganĩte cia gũteithia andũ arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ga tarĩki 8 na 10 mweri ũyũ, arĩ thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ acio kaunti-inĩ yothe gũtirihwo. Medical assessments nĩ cithiĩte na mbere kũrĩa JM nĩ tũrongereire thikũ nĩ ciothe mũthenya wa Jumatano nĩguo twĩkaga assessment cia medical nĩgetha tũregister andũ aitũ arĩa mena mawathe tarĩki 8, 9 na 10 kũrĩa Olkalau nĩ ũndũ assessment twekĩte last year ya devices. Nĩ tũgakorwo tũkĩheana indo icio, mũndũ ũrĩa wathimĩtwo oke, ũrĩa ũtathimĩtwo oke. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Gavana wa kuria mwena wa Nyeri Mwarimu Mutahi wa Kahiga ni arutite mahitia kiria roiga ni urugamiriri wa mubango wa githirikari wa urigitani wa SHA gukorwo utekurekereria marihi kuri thibitari cia muingi mwena ucio igite kwa ihinda riri mararandura hakuhi ciringi milioni 280 iria itarihitwo kuri thibitari cia muingi mwena ucio na thengia gukorwo ni iheanite motungata ma urigitani kuri muingi mwena ucio. Heana claims nĩ tũrĩhwo rĩ igathi ikamba imwe ikaregwo ikerwo anga ciĩna spelling mistakes imwe nĩ hĩtanu ũgakora rĩrĩa tũkũ expect kũrĩhwo milioni 200 twarĩhwo milioni 20 ũgaikorwo na challenge nene ĩyo. Ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ kuona atĩrĩrĩ rĩu nginya benefits iria arwaru marona cia SHA tarĩu especially mwena wa cancer nĩ andũ nĩ ahatĩrĩrie mũno tondũ SHA ndĩrĩ yahota commit obligation ciayo mũno ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ
Tariu turaria na nyuto mena thire wito wa kendo milioni 280 hari cia NHIF ciaregirwo nacio hakuhĩ milioni 247. Mbeca icio ciothe rĩu korwo nĩ icoketio nĩ tũngĩrahota kũgũra ndawa ũrĩa kwagĩrĩire, tũngĩrahota gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ akĩhingũra thibitarĩ mwerũ wa Karatina kũrĩa mwena wa Mathira ũrĩa ũrĩ na itanda 65 na hamwe na wodi ya maternity. Augĩte thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Rĩu ĩrĩ na bed capacity ya 62 na koti cia ciana 16. Koguo nĩ thibitarĩ ĩrĩ ya kĩrĩu rĩu, na no tũkĩũria andũ arĩa makoragwo makĩremwo nĩ gũka magĩũke nĩgetha mateithĩkĩre gũcaveria arũkĩra. Nĩtũkoretwo tũgĩaka dispensaries nyingĩ, rĩu nĩtwakinyia dispensaries na mathibitarĩ 120 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tukiuma kũu Rware na riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo, twerekere kũrĩa Kabi-inĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ hamwe na aciari no marorio mahĩmbĩrie kothi cia ũbundi kana wĩra wa moko, na mũno kũrĩ arĩa matakinyirie ngirĩndi cia kũmahotithia kũingĩra mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ kana university. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo kũrĩ gĩkundi kĩa mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo arĩa marathomithio gũthondeka maratathi ma gaki itanya-inĩ rĩa kũhukia kaima na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie, no tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria a makanitha nĩ morĩtie arĩa marĩ wathani-inĩ kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo harĩ ũtungata wa mũingĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria aroiga nĩ mahĩtia kuona ateti amwe marongoragĩria o maũndũ marĩa maramaguna o kĩũmbe na gũtiganĩria a Kenya. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa ningĩ arutĩte mahĩtia mũtugo wa ateti mĩahũ ngũrani gũikanĩria mĩario ĩngĩmenithania mũingĩ. Uongozi mwema unaonekana kwa kuwajali watu, na kuwajali ni kusema kuongozwa na kutafuta njia za kutumikia watu masilaha yao. Jambo la kwanza katika uongozi ni huduma, utumishi na masilahi ya yule mnyonge. Chochote kile kitamuumiza, chochote kile kitamdhulumu, sisi kama viongozi kikitokea, hiyo ni kwetu laana, na tena ni kukosa uongozi kwetu. Ni sisi tutaangalia viongozi wakijiita wa Kristo lazima waongozwe na huduma hiyo, waongozwe na kutafuta njia za utumishi, kutumikia wanyonge na kujali masilahi, kujua masilahi. Ni riboti ya Salome Murugi ĩrĩa ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Njorua ya mahenya ma andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua marĩa merĩga gũtabanĩrio mwena wa Tokyo, Japan, nĩwe Ian Kahinga wa Wambui nĩamũkĩrĩtwo na ndũhio nĩ gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badirisha wabici-inĩ ciake mwena wa Olkalau na kũmũtuga na kĩheo. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Peter Mwangi nĩ ararĩ igongona-inĩ rĩrĩ na arahũndũka na riboti ĩno. Ian Kahinga wa Wambui ũrĩa ũrutaga wĩra wa taxi taũni-inĩ ya Mairũ Nyandaragwa amũkĩrĩtwo ta njorua nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha na kũmũtuga na kĩheo kĩa ng'ombe gatagatĩ kaingĩ. Rĩrĩa ndĩraiguire atĩ Ian
nĩaracoka gũkũ ndĩraugire gũtirĩ handũ hangĩ angĩambĩrĩra no nginya ambe oke gũkũ headquarter. We are happy today that for sure you agreed to host Ian on behalf of Nyandarua County. Thank you for your support and thank you for owning what is yours. Nawashukuru sana watu wa taxi wa pale kwetu Mairoinya. Macindano-inĩ maya marĩa moĩkaine ta World Deaf Summer Olympics marĩa merĩa gũtabanirio mũciĩ wa Tokyo, Japan, niho Ian Kahinga ahotanire ihenya rĩa gũtua ng'ongo rĩa mita 5,000 na kũiyũkia media ya thahabu thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ndagĩka 13 na sekondi 52. Nataka kwanza kusema asanti kwa governor, asanti kwa Nyandarua County kwa kuni support. Even for achieving the goals 2 times, I'm so proud. Asanteni sana. Na tushukuru Mungu sana hata kwa familia yangu, my shosho, my wife na auntie yangu kwa kuni support. Gold yokete nayo ni ya keri. Ya 2022 ni athire mathako na agishinda gold na silver. Agishinda gold thĩinĩ wa ihenya twĩtaga 1500 meters. Rĩu kakehara maita 3.5 agishinda gold. Rĩu aracindire akĩoya silver. That was year 2022. Nĩgũcokera aracokerire aronia Kenya atĩrĩrĩ arĩ okuo. Gavana Badisha marĩ na atongoria angĩ magathĩrĩirie ũhotani ũyũ na kwĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda cia andũ ethĩ mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. Amekimbia 5000 meters na akachukua namba 1 na akapata gold. Sio gold pekee, amevunja nini? Amevunja rekodi ya dunia ya mita 5,000. Aria moe tura celebrate UN for persons with disability. Na thimi itu irauga atiriri uhoro wa inclusion. Na gutire inclusion ingetoria Ian atuikite tukona ati ona ndore mekoragia ha taxi. No muheire opportunity na opportunity ya kioya na nimurona hari akinyete. Riboti ya tufa wa mathako kuma Olkarao guku ni kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na kekucha wa kirafu kia Nyarari cia Kisumu All Starlets Juma Saida augite kimwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte kirafu gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩandĩkithia maumĩrĩra moru nĩ gũkorwo na namba nini tu ya athaki hamwe na wagi wa mbeca cia kũigana. Saida augite kwa ihinda-inĩ rĩrĩ mena athaki 13 tu na goalkeeper no ũmwe. Nĩ kumana na gĩtũmi gĩkĩ makoretwo makĩandĩkithia mũkwa wa maumĩrĩra moru. Rĩu akĩũria andũ a wendi mwega gũkorwo makĩingĩrĩra na kũnyitĩrĩra kirafu gĩkĩ gĩtanaharagana. PV sector goalkeeper ni mmoja na mmoja alienda nyumbani hajarudi. Goalkeepers wako tuko na almost 25 cards but napata kwa 25 cards almost 13 ndio wako active. The rest wako tu picha but wako hata zoezi. Kama tuko home na tuko 11 na wawili kwa bench, watatu kwa bench. Msimu nimeona ile siwaiona, si ile Starlets najua. Unajua hii mpira yenye ina pesa na changamoto mingi. Sasa mtu anaona afadhali enda katafute kushinda kucheza na kuna kitu anapata at the end of the day. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Nĩguo kũhũrana na ũme, thrips, tugunyo na tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra mĩmera ta waru, nyanya, mboco, gĩtũngũrũ, kabici, hoho na matunda, kambuni ya Green Life nĩ makũreheire Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ĩna ũhoti wa kũnina tũtambi tũtũ kaimana na gũtigĩrĩra atĩ mũmera waku nĩ wakũhe maciaro marĩa we ta mũrĩmi wĩrĩgĩrĩire. Billionaire ĩthimagwo na gĩthimi kĩa 2.5 grams harĩ lita 20 cia maĩ hamwe na mililita 3 cia Integra ĩrĩa nĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa ĩno. Billionaire 500 WP ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet iria cia hakuhĩ nawe na ithimi cia kuma gramu 25 nginyagia kilo 1. Green Life, your growth, our growth.
wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega ambiriria na Maclick Super ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingĩihũrwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. We muikari wa Kikuyu sub-county na matura marĩa marigicĩirie, we mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithia wa ng'ombe cia iria, nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio waku kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS, Veltunga Hilfe WHH, megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu na Equity Group Foundation monanio-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria Jumatano tarĩki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tarĩki 5 Dithemba kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Gĩcarani Primary School Gĩkambura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Ũkothomio ũrĩa ũngĩhũthĩra hinya wa thitima ĩrĩa ĩtathiraga na ĩtathũkagia marĩa matũrigicĩirie nĩ renewable energy ta solar na biogas, kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra. Arĩa mangĩenda kuonania motungata mao mahũre 0724 919 686 kana 0722 617 453. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Rĩu nĩ thaa 1 hĩtũkĩtie ndagĩka 27 wamũira tũthiĩte barabara-inĩ citũ kule ugali tũrĩa ngima ya mũtu wa Lea. Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya, arehete Lea Premium Maize Meal mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu wa ngano na Kenya nĩ ĩrakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩcietigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na nduka iria hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kwa New Palea Millers. Lea nurturing the world. Ikoragwo ihũrĩte to kilo 2 kũrĩa andũ angĩ ũthiaga ũgakora matihũrĩtie kilo 2. Lea nurturing the world. Reke tũthiĩ barabara-inĩ citũ tũmenye ũrĩa gũikaire ndĩ kũrĩa gwĩgwĩtwo mwena wa Thika Road. Ũmũthĩ Thika Road mũthikĩrĩria na mũno makĩria andũ arĩa maraingĩra kũrĩa Gathara-inĩ nĩ megwĩkora me handũ haceke mũno harĩa area ya Roysambu Kasarani. Kũrĩ na ngari nyingĩ mũno irathiĩ hau nĩ tondũ wa arutwo a KMTC nĩ megũkorwo magĩgraduate mũthenya wa ũmũthĩ. Gũgĩũka ũguo na taũni kuma harĩa Roysambu ũkĩte ũguo mũthikĩrĩria Safari Park gũthiĩ ũguo KCA University harĩa Mathare Hospital kũingĩra Pangani gũthiĩ ũhiũkĩte ũguo nginya ũkĩenda kũingĩra Murang'a Road, either ũhũthĩre kũndũ gũgwĩtwo Kariakoo bus station kana ũngĩhota kũingĩra harĩa Professor Wangari Maathai Road nĩgetha ũthiĩ ũingĩre kũndũ gũgwĩtwo Kipande Road nĩguo
wega haria University we roundabout ngari nĩ nyingĩ mũno haria twĩtaga Cathedral ya ACK hakuhĩ na Serena hena ngari nyingĩ mũno hau nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ na kũingĩra hau roundabout kena ngari nyingĩ kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Railways kũingĩra Haile Selassie ngari no nyingĩ mũno oro ndumwe na Kenyatta Avenue Kiambu Road kũrĩa gũgwĩtwo Runda Mall kahora ngari roka kahora no ũgĩkinya DCI nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ mũno angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 thank you matheri ndũmĩrĩri ciaku nĩ ciakinya ona mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Waiyaki Way nĩngwenda twarie cia Kirithimathi rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau mbeca enyitĩte rũthĩa araigua andũ arĩa angĩ nĩ maharĩirie Kirithimathi twana nĩ tuo tũtũ makarigwa gatũheke tũkehumbake rĩu kwĩna mwago ũrĩa tũrauga nĩ changamkia Krisi gũkũ gwa *236*2# waingĩra kuo ndũrarĩha onake kũingĩra kwĩyandĩkithia kuma hau nĩ ũgũcoka wambe ũnengererio 100 points cia gũkwĩra karibu kwa changamkia Krisi rĩu kuma hau nĩ ũgũcoka ũrio ciũria cia Inoro maũndũ ma Inoro nĩo we Inoro nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Inoro maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩũrio na nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wacokia ũrabatara o gũcokia A kana B no nĩ ũrapromptwo ũgekĩra na rĩu ũkwambia kũrengerwo mbeca ciringi 100 mũthikĩrĩria mathaa-inĩ maya nĩ mega tũkwĩraga ciũkaga o ihinda rĩrĩa ũracibatara na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria mbeca ici ũikare nacio oya thimũ yaku hihinya *236*2# o toguo nyoka bia kwĩra nĩ agũbanga wega rũcinĩ ciringi 300 mũthikĩrĩria ciringi 100 ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ kũrĩ na ciringi 10,000 ũhote gũkorwo ũgĩikara wega no reke nyambe ngũririkanie ndeto cia kũrĩma mũthikĩrĩria nĩ tondũ wona wenda kũnina ria gwaku kaimana gwenda ũguthũke gwa kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ataaramu kuma kwao nĩgetha matũtarĩrie ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩ na umithio na nĩkĩo twakũririkania oro rĩngĩ wĩbange wega rũcinĩ nĩgetha tũkũnengererie mweke ũyũ wa gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩ na umithio mũthikĩrĩria wa Inoro FM haha nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gũkũnengereria kanya ga gũkorwo ũkĩingĩra ũrĩmi-inĩ ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio na tũrauga ũhoro wĩgiĩ kũnina kaimana tũtambi na tũrũgi na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo kana nĩkĩo kambuni ĩgwĩtwo Green Life makoragwo magĩkũrũmbũiya mahinda marĩ mothe nĩkĩ wetereire nĩ wetereire gũkorwo ũkĩnina kaimana no nĩ wetereire kaimana gũkorwo ũkĩnina ngũnga gwaku mũgũnda tathikĩrĩria ũhoro ũrĩa twĩnaguo haha nĩguo ũyũ ũhoro mwega wa gũkorwo nĩ tũgũkũnengereria ndawa cia kuma kũrĩa kwa Green Life na nĩkĩo tũrakũririkania ũkinyĩrĩrie o kuga ũkwenda ndawa ĩgwĩtwo Benzoron 110 ME Benzoron 110 ME ni yakũnina kĩgunyũ gĩgwĩtwo Fall Armyworm DBM tutab soluta na tũtambi tũngĩ tũkoragwo nyanya-inĩ Brassica thĩinĩ wa nyanya na nĩ tũkũrehagĩra Billionaire 500 WP ningĩ nĩ tũkoragwo na Lavender Total ĩno nĩ foliar fertilizer NPK 24-24-18 na nĩ tũkoragwo na Bentagran ĩno nĩ yakũnina ria mĩthemba yothe mũgũnda-inĩ gwaku na ĩgatigwo kana ũgatigwo na indo iria we ũkwenda nĩ mboco ciaku nĩ mĩciri yaku nĩ miji ciaku nĩ mboco ciaku kana nĩ mĩciri tamenya nĩcio igũtigwo kũrĩa wahũthĩra Bentagran Top kuma kwa Green Life Crop Protection Green Life Crop Protection your growth our growth na thihoro ũndũ makĩria Harrison Kareithi 0797 0903 96 ũhote gũkorwo ũgĩũka wega nyokabi yes okay gaka ati after aya rĩu tamba ũthikĩrĩrie thutha mĩaka 13 ya wĩra wa kĩrĩa rĩ kambuni nĩ ĩramũkinyĩrire ekaga kamatagi ngwendaga kũhe rĩrĩ ndeto ciramakirie mũno cia mũmbunge ũmwe kuma kũrĩa ndiũ kana nĩ Banisa agĩtarĩria ũrĩa magĩraga aikia a kura na kũu bũrũri-inĩ wa Ethiopia no Ethiopia matakĩhana Kenya because you see Ethiopians are totally creation yao arauga atĩrĩrĩ we nĩwe ũrauga tinie nĩwe ũraugire na araugire nĩ makoretwo magĩkĩgĩra nĩwe ũraugire
horo cio ni wa makana ni wa kuigirirwo ndarora ri no gukorwo to no korwo ru aria makihakanite ri ni magikaraga makahikania na magakihanana no ni ndirona gatari kwa muhiano ri ni ndarorete andu ni urona Ethiopians uria mahana njuire ciao miumbire yao ni makoragwo mari no tiganu muno na ithui a Kenya kana andu akuria taru wa Tanzania no tugire Uganda no tugire no ni hau ha Ethiopia ni ndirorithie kana makorwo kuria mihaka-ini na kuo ri ni makire na kiria nyokabi guku kwana nyitwo ngari cigana cikirehe andu Ruiru kuma Ethiopia acio na nikio ndauga atire you cannot fail to tell Eritrea Shumari Ethiopia mana nyito igana koja ha Ruiru makuitwo ni manyitagwo magiukako niguo ndauga atire magiuka Kenya ona ithuĩ ni tugaga atiriri no mombire wao kuria witu tethau riri taringithania a Kenyan girl and an Ethiopian girl maombire mao by the way no mariane muno na macumari no riu magakorwo ni eru o niguo ndiroria atiriri no kiuria ndiroria atiriri tiga gwiciria tariri ta intellect ta wicirie ta muteti tiga gwicirie ta mundu mugi wicirie ta muteti uria urenda kurehe andu maikie kura ahotane athie maikie kura atia aikoti andikithie kwa IBC kana kurare na kurengira agikage cause you see ni kuga atiriri ona IBC ri ni mafeirire tondu kuria ndunginjira atiriri no tukorwo tutare na list ya kuga ati ni turakihutharire ibuku riria ria IBC ria kuga atiriri aikia aya akura wakorwo ni kuria kwa Kimani kana kuria kwa Mwangire ni aikia akura maiganona gikirio giki gia kura kina andu maiganona no riu wenda kunja ati IBC kwaria ma officers cio matiaroririo go makona ti mu Kenya gatuhuruke oro uguo tweterere tukuigua horo cio ndiramenya ni utumuka ugikinya kindu ta thaa 5 uguo thaa 7 na niguo ndauga atiriri no nginya ungikorwo ni ukuanite muno kuria nigetha gutugia kana tugia atiriri haria mwaka-ini ni makihikanitie muno makahanana tondu ndakwira toria ngai aturaga muoyo omuthi ona ngioya airetu atatu aguku bururi-ini witu wa Kenya woe Nyambura woe Mugaka woe mundu gwitwo Katunge umatware maigithania na airetu a Ethiopia we do not look alike. Haya, ucio ni horo ukiumbukite kuma kuri atete ndironira andu acio na kura North Eastern nao makinegena ati ni kwambitie gukorwo na ng'aragu mahiu ni marakua gutire na mbura ni mambitie kunegena ndironira makinegena na kuri kigina makoragwo mahetwo ni thirikari ndimenyaga haria giakinyire muico no ni tugukithikirira ndeto icio tukiigua kuma kuri thirikari tondu yo kineanaga mbeca ni tugire andu aku tukiandikithie kuria turenda iturwa no kenguri atiriri bururi bitu wa Kenya unfortunately ri kugira twanagira ni ukurikana kwa Uganda twane ruo muno ati andu amwe na Uganda ri ni matonyaga Kenya hindi ya ithurano citu na magoka magatuika ati nio moka maikia kura ati andu a bururi wako ni matuikirie kura no wega tondu atongoria acio no aitu na nio twina kwa ihinda rire na nigucokera haha ringi tutigacoke kunegena ni ateti aria tuthuraga ateti acio tuthuraga monanagia uria ithui tuhana ateti acio mathuragwo matithuragwo ni andu maumite Tanzania kana Uganda mathuragwo ni andu aria mari guku kwa mfano andu aingi ni aria mathurire thirikari ya Kenya Kwanza andu aria aingi muno akuga andu aingi ugatwa mithurire tuete Bible twina keno na gukungoia we uga haku andu aingi Kenya guku nginya guku office ino ni andu aingi muno mathurire thirikari ya Kenya Kwanza we had all the reasons na mena mwihoko mari na mwihoko munene muno wa guthura thirikari iriko thirikari no ya Kenya Kwanza andu acio ri no riu maranegena ati thirikari ire mathurire ti njega thirikari ire mathurire ni mahinyiriirie thirikari ire mathurire ndiramatwarora kwagiriire andu aria mamithurire mundu agathie mucii kwa muthuri akauga muiritu niwe ngwenda magaikarania nake makagia ciana magakorwo no tonga agacoka akoya muiritu ucio akauga ti mwega nake randu aria angi atiri mundu ti mwega riu ni nikio rimwe ngwiraga atiriri ni ndaga muiritu uyu twathie kugura muiritu uyu woka ithuĩ tumuĩ akiina kanitha-inĩ tumuĩ muiritu wikinyite ona miario yake agitwariria mbere ya no reke tumu print tondu reke ngwire atiriri kuria toria ngai aturaga muoyo muteti wothe tiga kuuga ni twawonirwo turona thaa ici twina president hindi yothe gutanagia na kaundu ga kuiguana ona yo ngienda kuha muiritu ungikorwo turaga wi murebi uturaga wi muici gutire hindi kuria rangi
rangi citå tå rutaga goka wä rä te må ndå na å menye ngoragwo ndä må ici å menye gwitå nä kå rä kä å ndå å rä a mekaga they come makoragwo marä agemie makagä ra nä mä ciao ikagucä rä ria nä iguaga maneno ya kutoa nyoka pangoni ndä ciragia maugagwo nä ateti a Kenya nä kä o wahenga mamonire na nä kä o kuria twä koraga hau ona thaa ici twathurana kuria ona tå ngä cenjia gä thurano thaa ici no tå gakora tå gwä te irima nä tondå atongoria acio megåka matwä rä re ahadi juu ya ahadi ingine na ahadi ingine 2 3 kuria nä tå gä tiga kå negena nä tå horere kahora tweterere thirikari ä rä kie wä ra nä ithuä twamä thurire tå kä rumana må no gå kå tå gä cambania tå gä ka maå ndå marä a mangä mothe ona rä u tå tiracambania na tå karumana at this particular time amba twä re ciaro ikoreke makä rumana niä ngå hå rå ka ngwä tå rakwä ra cia eka tå tonye riko nä getha tå rä irio njega tå rä irio ina må camo irio igå tå ma onawe gwaku andå othe makenererå ke tå rakwä ra rä u Roycom Tuesday Mix mambo imebadilika hau kabere tå rakwendagä ria kabagiti ka ciringi 5 rä u marakwä ra kwä na Roycom Tuesday Mix acoce ya 10 bob peke yake rä u indo ciothe å raruga reke bamĩrĩ yaku ĩcanjamũke ĩkenere mũcamo wako wĩ mũkawa-inĩ wako nĩ thukuru-inĩ customers rĩ reke maikare marĩ andũ akenu rĩu nĩ tũrakwĩra no ũkorwo ũkĩruga beef stew matharũ gĩtheri mboco ona kana chips na ikorwo na mũcamo wa kĩrathi kĩa igũrũ Roycom Tuesday Mix nĩ tũmaga irio ciaku ciagĩre mũikari wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩu ithuĩ nĩ tũrakwĩrĩte atĩ nĩ maroka gũgũcerera rĩu ũmũthĩ arĩ tarĩki 4 reke tũkwĩre atĩ rũciũ rũrũ rakĩa tarĩki 5 rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia atĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Meru mugeni bantu ba Meru magakorwo Gakoromone market ũkeyumĩria wone mwago nĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa naguo mũthenya wa tarĩki 6 nĩ Saturday aikaria Karatina nĩ twamũgeithia mũgakorwo na mwago wa Roycom Tuesday Mix rĩu tũrakwĩra tiga rĩu ũkarĩa ka 5 shillings nĩ kũrĩ na Tuesday Mix ya 10 bob rĩu maũndũ nĩ mwaki ũrugi mwaki Roycom Tuesday Mix tunapika kama wewe nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 19 ũmũthĩ kwĩ mbeca oya thimũ yaku hihinya *236*2# ciringi 100 ũhote gũkorwo ũkĩinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 nake wambui wa mũturi arĩ haha nĩgetha tũtware moja kwa moja kũrĩa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ Muremi niguo kuongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku kambuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited nĩ kũreheire Optimizer nĩ biostimulant ya kũninĩra mĩmera stress ũgwe kamera na ihenya hũthĩra Optimizer kũrĩ mĩmera o yothe hĩndĩ ciothe nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrĩ na matunda Optimizer ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ Optimizer kuma Green Life ĩronekana agrovet-inĩ wego kuhĩrĩirie Green Life, your growth, our growth. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ ngũgeithie na ngwamũkĩre nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mahĩkagwo nĩ mathugumo na makahota gũkirĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩkinya harĩa kahinda ĩndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ nginya kũhota kũhingĩrĩria mathugumo maya nĩgetha ũkinye harĩa hagĩrĩire nĩ kĩrathimo kĩngĩ nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ kwĩruta kwa mathugumo kana ũrĩa ũkoraga atĩ mũndũ nĩ ahĩkwo hanini tu mathugumo makĩruta kana ona tarĩngĩ ona gũtirĩ ũndũ ekĩte kana mũtumia nĩ arĩkia kũheo mwana ona kana mũthuri ona nginya hĩndĩ ĩrĩa tahetwo ona kana atĩa ũgakora atĩ mathugumo nĩ merutire ũhoro twĩtaga urine incontinence urologist nĩ ũngĩhota kũrora ũhoro ũyũ nĩkĩo ndĩna Dr. Patrick Muigai Mararo kuma Equity Afya Medical Center ya Thika oro ndũmwe na kũrĩgwo mwena wa Upper Hill ndakwĩthia mũthikĩria wa Inoro FM njĩtagwo Dr. Muigai Mararo ndĩ ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist no mũthikĩria ndĩrenda gũkũhutĩria ũhoro wa kwĩruta kwa mathugumo na gĩthũngũ ĩtagwo urine incontinence atĩ ndũngĩhota kũnyitĩra mathugumo macio thĩna ũyũ rĩ ndũkoragwo arĩ thĩna ũmwe ũcio nĩ ũndũ wa mbere ndĩrenda wambe ũnyite nĩ atĩ ũkorwo wĩ mathĩna ta mana ũguo tofauti mũno na thĩna ũrĩa ũngĩkorwo na mũndũ ũmwe tiguo ũngĩkorwo na mũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa atĩ mathugumo moka mamũteng'eragia ndangĩhota kũmanyitĩra wakamũira akinye kahinda mathugumo macio nĩ merutire thĩna ũcio wĩtagwo urge incontinence na gĩthũngũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ nake atĩ we mathugumo make nĩ ahotaga kũmanyitĩra no angĩthiĩ handũ andũ mamũthekie mamwĩgeke atheka makeruta akorora makeruta angĩoya maĩ na mũtũngi o igũrũ ũguo akaigua nĩ moima
thina ucio naguo witagwo stress incontinence. Ni kuri ungi nake aiguaga ni maihura no maihura makeruta he tutata turoka tugeka atia tukauma ugakora mundu ahuthagira kindu gitagwo condom catheter tondu hingo ciothe thungiona ihura mathugumo makaruga makauma. Maita maingi thina ucio urehagwo ni either gukundira kwa njira ya mathugumo gitagwo stricture kana hihi gukorwo na kindu gitagwo prostate kana ngai kuimba. Naguo ucio ni thina ungi tofauti muno witagwo overflow incontinence. Kuri ungi nake ungikoragwo ndari ona ati aiguaga we mathugumo kamahitũkĩte ti ati ni kuigua tengere kana akorore muime kana oe kindu iguru muime kana aigue thungi ni aihura makaruga aca mumoka mahitũkĩte. Iyo nayo itagwo continuous incontinence. Na kuri ungi nake angikorwo na mathina ta macio mana ndagweta makorwo ringi na meri ma macio kana matatu ma macio, iyo itagwo mixed incontinence. Na mathina maya marehagwo ni maundu ngurani muno. Okorwo ni urge incontinence uyu uraigua ati oka ni maramutengeria muno kwi mathina marehaga ta ringi murimu wa cukari. Unake wina thina wati akorora kana atheka kana oya kindu mathugumo makoima ringi urehagwo ni no korwo anekwo operation kana surgery ya mwena wa nda kana ya pelvis kana hihi njira-ini cia uciari agekwo operation kou. Nake mundu uria wina thina uyu ndauga witagwo overflow maita maingi akoragwo ringi ni kindu kirahinga mathugumo ta ringi gukundira kwa njira ya mathugumo kana kuimba kwa muthiori. Hari uria ungi nake wina kindu witagwo continuous incontinence. Iyo ni kuga mathugumo kamahitũkĩte maita maingi ukoraga ringi ni mundu ekirwo operation ta ya cancer uguo ya muthiori njira yothe ikirutwo kana hihi agicinwo radiotherapy mathugumo kamerutite. Koguo he bata muno umenye ati mundu gukorwo ena urine incontinence kana mathugumo kwiruta no akorwo ari thina tofauti muno na mundu uri ungi. Koguo kiria ndirenda gukwira muthikiria ni ati ndungithondekwo na njira imwe na mundu uri ungi, na mathina maya mothe ni mathondekekaga. Kwi wa kuheo dawa, kwi wa gwikwo operation, kuri ungikirwo briki njeru citagwo urethral sphincters. So uri ugwika ni ati ungikorwo wina thina uyu kana niwe mundu wina thina uyu athi acerere dagitari wa njira ya mathugumo na niwe witagwo urologist. Jitagwo Dr. Muigai ama consultant urologist kewa moya murathime. Riu ni waigua ni ndiuka haha na physiotherapist nigetha turore uhoro wigie exercises iria mundu angika hindi ria wina kindu gigwitwo urine incontinence nigetha muscles cia bladder kana cia thungi cicokererie na njira igwete. Jitagwo Wambui wa Muturi, kirathimo kia ugima mwega wa mwiri gitingigurika. Ucokagirie Ngai ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na uikare wega. Aya, ndagika ici twathie kuria kwa Roikono ni ngwendaga kuigua woni waku muthikiria twina nyokabi. Atongoria aya tukoragwo nao ri mathuragwo ni a? Hai, nini nawe muthuri tukiraga tene. Tugokira tene. Na niguo nguragia atiri tondu rimwe ni turakaraga muno haha ngona andu makirakara no makinegena ri. Tariu ni uthiaga uguo ukerwo ni mundu na we ndurathie wega we. Yes. Atongoria mathuragwo ndia niguo nguragia. If you expectations citu ri twendaga tu mundu guka atuteithie na arafu ri muteti ndauga atiriri tugicagura na expectations cia muteti ri ni uria a Kenya matari matauko uria magiro ni gukorwo magitreatwo ni mutoti wao, na ni ngwiraga kaingi tondu ndakwirire atiriri poor man's mentality ikoragwo ya to hand out kuria witu, na nikyo kuona atiriri ona riria tungihihinywo tutwike ni twahatikwo tuhihinywo ngingo kuria witu tondu ni twanairwo 200 oka ni agutuneigana oka ni agutuhe ciiraniro no tutire twamenya ati hinya wa kwandika mubunge kana MCA kana governor ukoragwo wi wa muingi. Na kegena ni ngwire ndiciragia atiriri ni hara ndiciragia uteti witu ri uria tukoretwo tugithurana guku Kenya ri na muno makire guku gwitu ri tutithuranaga uteti wa mundu okerute wira. Acha tuthuraga mundu nigetha tuherithie uria urari ho. Arafu then what next kuria? Tiriri ndana kwira horo wa MCA wana guku kwanyu na Ikuru utwarithagia nduthi erirwo ni andu we ndweteithirie na ndu atuteithirie tutiguguthura ringi. Uteti witu hingo ciothe nyokabi miaka nenda miaka rudi. Reka turute Jeff twikire uyu then kareka turia tiriri wira wa muteti ni uriku tarunu tuge ta mubunge akiri maundu manini kurugamirira aikari ya gicigo giake kia ubunge representation guthie kuria gugwitwo bunge guthondeka mawatho uhoro wigie oversight kuria thirikari ciuria maundu macio no matatu maria mubunge athuragirwo. MCA taguo
senator wira wake ni wa guthondeka mawatho, wira wake ni wa oversight ona governor, governor wira wake ni wa kurugamirira county. Niki gituma mutongoria ena bia cia muingi ageciria ni ciake kiumbe na no ekiorie gwika nacio. Is it that ithuĩ nĩ twakorirwo tukĩhũthia maũndũ gũtirĩ watho ũici wa indo cia muingi no hahamio gĩtuĩka nĩ ũndũ wa tondũ ngũria atĩrĩrĩ kuria ta rĩu thaa ici gũkũ kwa Inooro FM ithe ti kambuni ya mũndũ kĩũmbe ũngĩhokerwo mirioni igana nĩ ofici ya kũrĩa igũrũ rĩ wĩrwo kuria mbeca ici tũrenda wĩke una no narĩ nĩ ũcokaga ũgekwo auditing ũkerwo rehe rĩthiti kuria no ngĩthiĩ nja ta rĩu ũmũthĩ uge nĩ wathira ngiri ciaku 30 wĩra-inĩ wa Inooro rĩ urehaga karĩthiti gagĩũkaga gĩkatia mũtari wa mathabu atũraga atwĩraga gũtirarĩ rĩthiti na gũtirarĩ indo no nĩ gwekirwo tendering na ĩkĩneanwo na kambuni ĩyo yarorwo rĩtwa rĩ nĩrĩa mũka wa gavana nĩrĩa mwarĩ wa nyina na gavana nĩrĩa girlfriend ya gavana tũngĩgĩcoka twĩteithie atĩ angĩkorwo ithuĩ ta rĩu ciũria icio wahutia ũroka haha rũcinĩ atĩ tuge rĩu tũrenda kũ audit wakorwo nĩ Nyĩrĩ wakorwo nĩ Mũrang'a wakorwo nĩ Laikipia andũ mekwambia kuga no tũrahũra o acio no wathiĩ thibitarĩ-inĩ kuria because even the basic services twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ akeheo mũikari Mũkenya terathi thibitarĩ magũtarĩ ndawa cia cancer kuria gũtirĩ nginya ndangĩkwo dialysis atĩ andũ arwaru mũrimũ wa HIV marathiĩ kũgayana tũtablet makahoyanaga o ene tondũ gũtirĩ ndawa thibitarĩ-inĩ ũngĩcoka ũnjĩre atĩ oro ũtongoria ndakwira wira wa governor ni muthondeke wira wa president ni muthondeke wira wa MCA wira wa mubunge murugamiriri wa atumia mawira mothe ni katiba itu ngimithoma ri ni ukuona maundu macio mothe tareke tuthie kwa Royco pika kama wewe tucoke tuke turie ciuria icio twarikiriria nigetha tuikare thi na muthuri ogwitwo Harrison Kareithi. Royco Mchuzi Mix sisi tunapika kama sisi pia wewe pika kama wewe ni tondu Royco Mchuzi Mix mabromea makirithi mathi marenda muciĩ wanyu kũgĩa gĩkeno mucamo nĩ tondũ tunaweka mucamo katika chakula na Royco Mchuzi Mix hau kabere kũrĩ cube ga ciringi 5 no rĩu nĩ makũreheire kabagiti ka Royco Mchuzi Mix na ni 10 bob tu rĩu rĩrĩa ũkũruga nĩ gatheri nĩ tũmena nĩ mboco nĩ chipo sasa kama ni mathalu kama ni kabeji kama ni beef stew rĩu tũrauga Royco Mchuzi Mix ũkauga we harĩa ũrĩ we mũikari wa Mount Kenya mwago ũyũ nĩ ũkĩte rũcio rũrakia kũrĩa kwa kuma ciringi 5 wĩgĩre gabagiti ka box gaku ona kana ciringi 10 wĩgĩre gaku rĩu muthenya wa rũcio nĩ tũrakorwo na tũkakũmenyithia atĩ mekũrĩa Meru magathiĩ Gakoromone market thoko-inĩ ũthiĩ wĩinũkie mĩkahũro no ũthiĩ ũkenete naguo Saturday wako Karatina watu wa Karatina good morning tarĩki 6 nĩ kũu kwanyu na nĩ ũgoka wĩyumĩrie ũcanjamũrwo nĩ andũ a Royco wĩinũkie iheo mwaki na ũkenerere tũrakũra Royco Mchuzi Mix pika kama wewe nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 9 mũthikĩrĩria na rĩu mahinda maya makorwo twĩ thĩinĩ wa thigũkũ cia kirithimathi nĩ tũkũrũmbũĩtie wega na tũgĩcokereria nĩ tũkuoya thimũ o ĩmwe kana 2 tũmenye ũrĩa andũ marauga ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni oyo uka eni oyo wathiomo ndagwĩta yes twambe tũhoe nĩ tũkũhoya mũtikũhoete muokĩra nĩ tũkũhoya teke tũhoe nawe tondũ tũtiĩrĩga kũhoya twarĩkia mahoya rĩ gĩtongorie mahoya nderu atĩrĩ nĩ bishop wakwa wĩtagwo Jeffuna mahoya ti marũrũ ndũngĩrũngũrĩrwo haya reke tũhoe thai thathaia Ngai thai ndũkiuge thai nĩkĩ ndauga thai thathaia Ngai rĩu ndũngĩkĩnduta mũcokerie mahoya-inĩ mũndũ arutagwo mbere nĩ tũgĩtigana na mau no mahoya nĩ mahoya nĩ mahoya niĩ ndirĩ thĩna na ũguo igua kwanja no igua rĩtwa ruo rauga thai thathaia Ngai rĩkĩrĩkanĩro-inĩ kĩreke tũhoe Mwathani nĩ ithuĩ aya tuoka baba twĩna Wadaro witũ Mwathani atĩrĩrĩ Ngai tukareke tũrware baba Ngai ũngĩũka gũkũ Kenya mũrimũ wĩna goro baba na andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku ithe witũ ndũkareke tũrware to Wadaro ona kabanie ndware no mũkũrinũ Ngai nĩ ũramũrehe arwarĩte baba Ngai tukareke tũrware kwanja mũkororere o athuri marakorora baba gĩthũri gĩkaiguĩka ta kĩna mũkebe na kũu thĩinĩ nĩ twaregana na maũndũ macio kana ũngĩaga korora thaburia ikagwa tiga gũthũkia mahoya na Mwathani rauti nĩ Wadaro baba ũraikia
uraikia mukuro githari-ini murekere ithe witu wa muoyo no ndukareke turware especially baba athuri ngai ndukareke marware mwathani ndukareke marware baba turige athuri turarwara na tutiraumira twarwara tutiraumira na ona andu baba ri tariu ngai andu ri nona Harambee ithe wa John wake ndahaitu mwathani marakeregire guthii tondu ni ya mundurume nyina wa Sofia arwara ri Harambee ra iguru ugakirigwo atiriri kayona Harambee athuri ri tariu andaro Harambee athuri no mundu no utere ndoge tuma mahoya sorry nikane mkiria Harambee ya muthuri andwari ri no utere ninge andaro ona tikaboke ndie ngukuigire utware kwa mundu ucio murwaru kore kiria kuhoya niki tugwikaga neni wajia kwariria na mutuko cio wina guo ri wina athuri aingi akuru amwira reke indi muhoere ri agacoka kanjia kumutara o kuu mahoya-ini matathirite aragutha guthwa akerwo ndukurikitie mahoya makwari ndukireke reke tuge ni mathira ngwire atiriri mahoya ri ni kwaria na Ngai nikuo angĩkorwo mahoya nĩ kwaria na Ngai rĩ o ta ũrĩa tũraria nawe gũthikĩrĩirie rĩ mahoya nĩ njĩra igĩrĩ nĩ kwaria na Ngai na rĩngĩ ũgakira ũkaigua ũrĩa Ngai arauga no rĩu andũ matuire mahoya rĩ no kwarĩria Ngai makanegena makanuguna magacoka makauga amen ona matinamenya kana Ngai nĩ aigua matinareka ona acokie ĩyo nĩ miscommunication koguo twagĩrĩirwo kũhoya mahoya tũgĩkĩraga commas no kareka Ngai rĩ ũkamenya kana nĩ araigua kuhoya ni kwaria na Ngai ndi ngũyaga ũhoro ngagucokerithiria ĩni kuhoya ni kwaria na Ngai makiria maundu mothe kuhoya ni kwaria na Ngai tondu atumia merutite gucukaga athuri ao kwi Ngai mahoya-ini ati Ngai ici nĩ irio ihaha mwathani twagucokeria ngatho onako kwi mekuria na matu iciumite ku tondu na makigutire kindu matigaga guku Ngai no ureke tu Ngai ciana icirie na ureke ciana cikage indo ciao mwathani matige gutegemea indo ciene mwathani na rĩngĩ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe mundu no ariuga ongererwo ngima na ndaramenya yumire ku ndaramenya mutu yumire ku Ngai ndu ucio ti kuhoya riu ni negene ucio ni muciene ni muhahi kwaria na Ngai ni kumu-address we mwene toria njukaga ukanjira wa ndaro wi mwega umuthi ngwenda twari undu muna kuhoya ni ku-address Ngai ni kwaria na Ngai riu wi ni uguo reke tone twaruta andu kuhoya ri tumaririkania kuga nginya ithe witu wi iguru ri no ihoya ria rutanirwo ni mwathani thengio wa ndaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa ndaro tareke joe tuwe thimu ĩ haha ĩmwe halo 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 hello Yes. Yei. Wana atia bwana. Abai ni kwega muno. Ni uko ndo agikinya Kirinyaga mwena wake ya mutogo yote mbusi. Kurathi atia? Riwa niro ringi Kenya. No thayo kire kuwa mwathani. Maundu mothe ni magiririte ni undu wa Ngai. Mwena wana Nairobi mwatokiria ki? Guku twamukiria riri. Kariwa kaingi. Na Ngai no ego kambura no egura. Ndiguo. Otherwise maundu ni mega. Okay. Batani twenyithia mbere ya moko ma Ngai. Atiri undu ungi. Ya. Ya twejihie ketaba twigue ngororo. Ketaba twejihie moko mbere ya moko ma Ngai. Twathi kure kwe muhia wa maina tunyitanire nake. Kenya. Ici ndi Kenya. SMS urathoma the gogu. Nĩ mũndũ waria haha. Ĩno no ũthomire tondũ mekuga nĩ ndethondekera. Ya, ketuthie ngorono-inĩ ya wonjoria. Mũthikĩre nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 3. Ĩno nĩ session hakuhĩ nawe. Nĩ tũgũkorwo twĩna agronomist ũgwĩtwo Harrison Kareithi kuma kũrĩa kwa Green Life Crop Protection. Oh yes. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thukĩire ikundi cia andũ arĩa me mawathe mbeũ njĩthĩ na atumia ciringi mirioni 30 kũmateithia kwambĩrĩria na gũkũria wonjoria wao. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Olkalau, gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Moses Kiarie Badilisha augĩte kĩgĩna kĩu marĩkombagĩrwo nĩguo wĩra wa
wa uthege na ugacire. Turagite Nyandarua Trade Fund makahota guthie hau magakoberwo mbeca makaruta mawira mahote na kuhura biashara na thirikari yao nigetho nao matuike empower. Gavana Ndagĩtarĩ Kĩari nĩ acokete agathingata arĩmi kuma kaunti ya Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩmi wa makorobia igũrũ rĩa mbembe na waru iria makoretwo makĩrĩma. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrathi gũcenjetie nĩ tuongereire tarũ mwaka ũyũ ũroka nĩ tũkũheana mĩngũrwa 20,000 ya avocado o hamwe na matunda ma apple. Ona kahũa nĩ tũranjĩrĩria mwaka ũyũ financial year ĩno kũrĩa kangĩkũra. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a makadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matetetie ikinya rĩa rũhonge rwa gũthũrima ũrĩmi na wendia wa matunda FA kũhinga thoko yamo kwa ihinda rĩa mĩeri 2.5. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arĩmi a makadamia bũrũri-inĩ nĩwe Mũrĩithi Gĩcabi augĩte thirikari ĩrahingire thoko ĩno ĩtamenyithĩtie arĩmi. Gĩcabi augĩte nĩ igũtha inene kũrĩ arĩmi kũrĩa thoko ya makadamia ihingĩtwo kuma tarĩki 1 Dithemba mwaka ũyũ nginya tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka wa 2026. Nĩngĩra thirikari thoko ya makadamia korwo open ba indo iria cingĩ cia mĩgũnda. Nyanya ĩtĩragwo tĩ nguru nĩ mũgũri athiaga akagũra ĩrĩa nguru na ĩrĩa njega no gũka makadamia no marero aya atĩ makũrũ nĩ mekũthũkia thoko ya nja. Nĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa factory cia process woneka kwĩna makadamia mate makuru license ya mũndũ ũcio ũragũra ĩkahingwo. Gĩcabi aranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi mwena wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ũndũ mũru mũno in fact thĩinĩ wa sector ya makadamia ndeto iria iku ona andu amwe magĩrĩirwo gũthitangĩrwo nyamũ igwĩtwo economic sabotage tondũ rĩrĩa mathũkia sector nĩ uchumi wa bũrũri marathũkia. Na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Right, muthikiriria ni thaa 2 cia rucini gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Tana ihinda rĩa kũigua mohoro na njĩra nguhĩ. Inooro rucini. Rucini rwega mohoro maithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa matakinyirie giredi cia kũmahotithia kũingĩra mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ kana university no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio mahĩmbĩrie kothi cia ũbundi kana wĩra wa moko. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩguo kũmahotithia kwambĩrĩria mawĩra mao ma gwĩkũria. Rũgamĩrĩria kanitha wa PCA Ngai Mũrunya arĩa mararamata mĩhang'o ĩyo maugĩte mweke ũcio kumana na ũnyihu wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Wacuka wa Kĩarie niwe mwandĩki witũ mwena ũcio wa Ũkabi-inĩ. Nimemaliza university, nimekaa kwa nyumba, sijaitiwa kazi bado. Kũrũmĩrĩra wagi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũũrio ũhĩmbĩrie mathomo ma kothi cia moko nĩguo kwĩguna o ene. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa PCA Ngai Mũrunya Kajiado ya rũgongo, anyitĩte itemi matiganĩte na arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ wa moko manyitĩte itemi rĩa gũthomithia atumia, athuri hamwe na mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ ũyũ gũthondeka indo ta bahasha, maratathi ma gwĩkĩra indo makĩhũthĩra kaki, na haha magĩtũgĩria mũbango wa ũhĩmbĩria wa kothi cia moko ta ũrĩa Charles Kimani aratarĩria. Wĩciua atĩ wathondeka kĩndũ na moko maku no nginya wendie na no nginya ĩkũhe mbeca cia o mũthenya. Koguo nĩ ndĩramwĩhoya mwĩtĩkĩre tũkorwo twĩna indo ici tũrathondeka na moko maitũ, na mũkĩrora indo iria mũrathondeka na moko maitũ mũrore kĩndũ kĩrĩa nĩ unique, kĩndũ kĩrĩa kĩrakachi kana kĩrahutia mũndũ o wothe Kenya handũ ya Roma. Na ndĩkĩo ndĩronire tũmũthomithie gũthondeka maratathi ma magaki nĩgetha mũkorwo mwĩna kothi icio cia moko taũni-inĩ ya kwanyu. Nĩ haha mũingĩ ũrĩtio mahĩmbĩrie kothi ici cia moko amu gũkũ nokuo mangĩteithĩkĩra. Ũyũ haha arĩ Peter Nyoike, mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa PCA Ngai Mũrunya. To insist members to all the hasa youth mahiũkie kozi ĩno na nĩ magũkorwo makĩyandĩka nĩ ũndũ rĩu mawĩra nĩ manini, na ũngĩkorwo ũkĩhota kwĩkĩra ũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩma ndũgĩkorwo ũkĩgerera maũndũ maritũ. Mawĩra matirĩ kuo na rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha gũkorwo tũtingĩtegemea white collar jobs. University citũ every year ira produce so many graduates, na those graduates nĩcio ũracoka ũgakora megũkũ nja magatuĩka indo, magatuĩka frustrated, angĩona nĩ marathiĩ ũguo makeyũraga.
nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra. The minute you get your skill, you are good to go. Hamwe na macio, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitithia thing'a mbara ya kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore. Metĩkire na manyitanĩra na honge iria ciĩ in charge ta NEMA, metĩkire gũtigĩrĩra atĩ maratathi ma nylon nĩ matiga gũcoka taũni-inĩ citũ, na nĩgetha tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, twĩna 100% transition kuma nylon nginya maratathi ma gaki. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka. Tũtambũrũke nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na thirikari nĩ watũngĩtio igũtha thutha igoti inene rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia kwa ihinda wendia wa gĩthĩi kĩa mũcere kĩa arĩmi kĩa Mwea. Cira ũyũ ũthitangĩtwo nĩ arĩmi erĩ, John Mũnene na Pius Njogu, arĩa maroiga gĩthĩi kĩu nĩ kĩa arĩmi na thirikari ndĩrĩ na kĩhoto kana rũtha rwa gũkĩendia. Na kũrũmĩrĩra ihoya rĩao, igoti rĩu rĩheanĩte gĩathĩ gĩa gũgathikĩrĩria cira ũcio tarĩki 23 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Nĩ ithuĩ tũtwarĩte cira ũrĩa wa kũbinga kwendia kwa gĩthĩi kĩa MRM Mwea Rice Millers. Igoti nĩ rĩgĩkire wega na rĩetĩkĩra ku-exceed orders atĩ gĩthĩi kĩu gitũ kĩa MRM gĩtingĩendio nginya cira witũ ũthikĩrĩrio ũrĩa ũgathikĩrĩrio mweri 23 mweri wa gatatũ 2026. Wakiri witũ nĩ egũkĩte, wakiri Gacungi, ona thirikari nĩ ĩgũtũmĩte wakiri wao wĩtagwo Okero. Tuma High Court Kĩrũgũya nĩ ũndũ wa cira ũrĩa twatwarĩte wa kuga gĩthĩi gitũ gĩtĩkendio, no njanji ndauma kuo, no ũrĩa ũkire kwa nĩ etĩkĩrire na tũthikĩrĩria netĩkĩra kuongerera onda ĩrĩa twetĩtie ya kuga gĩthĩi gitũ gĩtikabutio kana gĩtikenderio ũrĩa thirikari yendaga, nginya cira witũ ũkathikĩrĩrio no tuo. Na mũthia tũgĩtiriha na ciĩgiĩ andũ arĩa makoragwo na wathe nĩ maroria thirikari ĩmacaĩre nĩguo gwĩtĩkĩria kana gũtigĩrĩra nĩ maraheo ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ aciari a ciana iria ikoragwo irĩ na wathe kũrĩa mwena wa Thĩka, magĩtarĩria ũrĩa ngarama ya ũreri na mabataro mangĩ ĩmagũmagĩra. Marendekithio na rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ rũmetĩkĩrie magaceraga nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka gũtarĩ na marĩhi ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Rĩrĩ andũ arĩa marĩ wathe marakũngũyagĩra mũthenya wao thĩinĩ wa thĩ. Gĩkundi kĩmwe gĩa ciana ciracerete rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Serea Mara kaunti-inĩ ya Narok gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na njĩra ya mwanya. Nimefurahi sana kuja enjoy na nimekuja kuona kucheza na Wamasai. Wow, it's so great to see the children, see how they, maybe some of them first time see these animals. It's so great to give them this opportunity, give them this wilderness experience, to see something they maybe never have seen before. Na akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Margaret Wanjikũ ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ wathe nĩ ũrĩtie thirikari kũgũithia kana kũrenga kaimana marĩhi marĩa andũ marĩ wathe marĩhagio thĩinĩ wa nyanjara cia nyamũ. Kũingĩra kũndũ ta gũkũ nĩ kũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, na nĩ ũkoraga ũngĩrora maita maingĩ rĩngĩ ona arĩa marathiĩ rĩngĩ ũkoraga kamaroka from a point of privilege, na rĩu akĩrora rĩngĩ mwana ta ũyũ kana mũndũ ta ũyũ wĩna wathe ena maũndũ maingĩ mũno arabatara. Ũgakora mũndũ ta ũyũ nĩ arabatara ndawa, irio iria ararĩa nĩ diet special. Koguo rĩu rĩrĩa ningĩ wakĩmwĩra atĩ rĩrĩa arenda gũka kuona indo ta ici na mũndũ othe nakĩo indo ici ciĩ bũrũri-inĩ witũ. Aciari a ciana iria cirĩ wathe makiuga nĩ makoretwo na mũrigo mũritũ wa kũrera ciana ici, makienda ona marĩhi ma thibitarĩ kwehererio andũ arĩa marĩ wathe. Kila kitu kufanyiwa ni wheelchair, unaona hakuna gharama, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa akikubariki na mtoto kama huyo hakunyimi, sio kwa wanyama tu, kila kitu ya watoto iwe ni free, hata mahospitali mtoto kama huyo akienda anatibiwa free. Ino ni session ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi Tana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kai
magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyititemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 10 mũthikĩrĩria na kiumia gĩkĩ nyokabi nĩ ũratũtwara nĩ ũratũhe ma deals ma kũrĩa gũgwĩtwo Naivas nĩgetha tũcoke tũnyitanĩre na mũthuri ũgwĩtwo Kareithi kuma kũrĩa kwa Green Life na mũthĩ tũkwaria horo wĩgiĩ ũrĩa mũrĩmi angĩkorwo agĩkĩra kĩndũ mũhuko kuma kũrĩa kwa Green Life. Rĩu ithuĩ tũrauga Naivas Christmas iko hapa. Hii December mambo ni moto thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa mambura ma Kirithimathi. Naivas nĩ matuĩte itua atĩ Kirithimathi yaku ĩgũkorwo ĩnjega na nene gũkĩra iria ingĩ ciothe wanakorwo nacio. Rĩu kwa ihinda rĩa mbere Naivas Kikwetu mbũri iraheanwo o mũthenya kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12. Tarĩki 12 tũkĩrĩkia ũguo rĩu tũraingĩra ni makuku. Rĩu kumagia hau mũndũ akainokia ngũkũ, kainokia indo. No ririkane kwĩna mũkahũro ũrĩa mũnene mũno wa ngari nĩ thĩinĩ wa Naivas Supermarket. Rauga Kikwetu mwaka ũyũ tũraũhinga in style. We nĩ ũkwenda offers, nĩ ũkwenda kũhotana, nĩ ũkwenda kũingĩra Naivas kikapu promotion na kwĩna indo ingĩ nyingĩ, indo cia kũhũthĩra thitima, kwĩna fridges, TV, kukaza. Yani reke ngwĩre gũkũ nĩ sherehe after sherehe, party after party. Na thiri no ĩmwe tu ũthiĩ wĩke shopping yaku ũgĩtũmĩra Naivas Royalty Card yaku. We nĩ woete wĩ nayo rĩu angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra Royalty Card we ũgũkorwo wĩ mũkahũro-inĩ. Ta rĩu wĩbange nĩgetha ũikio draw-inĩ ya kũrĩa Naivas nĩ tondũ mĩkahũro nĩ mĩingĩ. Christmas yaku rĩu ndũkae gũtigwo na thutha. Indo cia riko, indo cia thitima, indo cia mathabuni na no ũkorwo ũkĩhe kĩheo onawe na maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Rĩu tũrakwĩra no tũrathiĩ na mbere gũkwĩra atĩ we no ũhote gũkorwo ũkĩona nduka ciao iria njerũ biũ. Kwĩna Naivas Tatu City, Naivas Gashie, Naivas Magadi oro ũndũ ũmwe na mole yao kũrĩa Naivas Magadi, na ningĩ mena Naivas Mĩhang'o nĩ gũkũ Nairobi tarĩki 9 Dithemba. Arabu nĩ ũkuona kũrĩa Athi River kwĩna opening ya 11th December. Rĩu ingĩra wĩhotanĩre iheo mama. Rĩu koguo o mũthenya ĩka shopping yaku kũrĩa Naivas, ũhũthĩre Royalty Card yaku na nĩgetha ũgĩe na mĩeke ya kwĩhotanĩra. Naivas, the home of festive value, festive variety, Christmas ya ukweli ya Kikwetu na Naivas. Mũthikĩrĩria gwakinya mahinda mangĩ rĩu ma kwaria na mũthuri ti Kareithi kuma kũrĩa kwa Green Life
nĩerĩgĩte gũka haha kiumia kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩgĩte na tũgĩcira ũmũthĩ arĩ haha nĩgetha twarie nake. Karibu sana bwana Kareithi. Asante sana bwana Jeff. Kwerwo atia? Ndio kwa thayo. Uri kwa thayo. Ndina ũru gũkũ nĩ kwega. Mathira kwanyu kwerwo atia? Mathira gũtirĩ na ũru. No riũa. Nĩ kwarĩte. Nĩ kwarĩte. No nĩ tũrakĩhoya mwathani nĩ gũkiura. Nĩ gũkura. Na by the way buranga nĩ kinyĩte handũ ĩgacenia. Ona gwitũ Kiambu ndĩrĩgĩte kura. Mbura nĩ ikinyĩte handũ ĩgacenia no gwa kahinda kanini twĩna mwĩhoko nĩ ikura. Arũraga ũguo ngona mbembe harĩa ikwamĩire ma kũngiura gabura kangĩ kamwe kega kaure ta wiki ĩmwe ma cikũguthũka wega mũno. Ikũguthũka wega. Otherwise arĩmi mahana atĩa? Arĩmi matirĩ na ũru. Arĩmi aku? Arĩmi itũ matirĩ na ũru. No tũrathiĩ na mbere na kũmathomithia nigetha tũkĩhota gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Nĩ mũkũgeithanĩtie na madam ĩno? Nyokabi nĩ tũkuonanĩte nake. Madam thutha wa hema. Madam ndũgeithie mũgeni witũ kaĩ wagĩkira atĩa ta igana rĩa mbũgũ kaĩ njũragia nginya mbere ya geni. Good morning dear. Good morning, how are you? Ũhoro wa kuma kwĩrĩgana? Kuma kwĩrĩgana nĩ ndĩrĩ o thayũ. Arĩmi marauga atĩa kũrĩa wacera matũra-inĩ? Arĩmi marauga nĩ tũrathomithania wega na magagĩtwĩra tũcoke rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩtie. Tareke tũranie nĩ thĩna ũrĩkũ ũragia ageni rĩu currently arĩmi arĩa mararĩma mena irio mĩgũnda thaa ici? Rĩrĩa riũa rĩgũtuĩka nĩ rĩara tũtambi nĩ tuongererekaga mũno. Na kwoguo tũtambi twarĩkia kuongerereka arĩmi gatuĩka agũthĩnĩka mũno. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũgĩũkire nĩgetha tũcirie ũhoro wa tũtambi tũu ũrĩa tũkũhota gũtũnina nĩgetha mũrĩmi ahote gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Na njĩra nguhĩ mũno teke tũrore tũtambi na mĩthemba. No tũgayanie tũtambi maita merĩ. Harĩ tũrĩa twĩtaga piercing and sucking tũrĩa tuongaga mathangũ na kũrĩ tũngĩ twĩtaga biting and chewing tũrĩa tũtanukaga tũtemangaga. Tũngĩambĩrĩria na piercing and sucking nĩ tũtambi ta tũngĩ arĩmi metagwo ome, harĩ tũngĩ twĩtagwo thrips, harĩ tũngĩ twĩtagwo leaf miners, harĩ tũngĩ twĩtagwo mites. Na tũtambi ũrĩa twĩkaga nĩ kũnyua tũnyuaga maĩ kuma mũmera-inĩ, maĩ marĩa mena nutrients cia mũmera ũcio kana marĩa mena irio cia mũmera ũcio. Tũgĩũka harĩ tũtũ twa biting and chewing nĩ harĩ rĩu kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa ngũnga, nĩ harĩ cutworm, no harĩ nĩkĩo tũĩ mũno, nĩ harĩ beetles, nĩ harĩ kĩngĩ kĩrĩaga mboga gĩtagwo diamond black moth. Beetles nĩ nding'oing'o. Harĩ nding'oing'o na nĩ harĩ ingĩ ciĩtagwo flea beetles. Icio rĩu nĩ irĩkũ? Nĩ tũnini mũno mũno tũrĩaga mboco. Kabũbũ gaka nako tũiguaga spider kĩrĩa spider mites. Spider mites rĩ tũtingiuga nĩ ka insect ũndũ wa mbere, na tũtingĩga classify ta insect tondũ na ti mũrimũ tondũ wa mbere rĩ ngũthomithia hanini rĩ rĩrĩa warĩ kĩrathi mwarimũ wanyu nĩ akwĩrire insect nĩ kanyamũ gothe kena magũrũ matandatũ, na ũngĩrora gabũbũ kena magũrũ manana, ũguo ti ka insect. Mwakaruta group-inĩ nĩ ũndũ wa magũrũ. Rĩu nĩ ũndũ wa magũrũ. Ona to magũrũ peke yake, ũngĩrora mwĩrĩ wa ka insect ũkogayanĩtio maita matatũ: head, thorax, abdomen. Ona no ũraririkana. Haya, nayo bubu ĩgayanĩtio maita merĩ: head na cephalothorax. Nĩyo abdomen rĩu ĩyo. Ũguo rĩ kabũbũ kau gatingĩkorwo karĩ insect, na nĩkĩo nginya arĩmi makorwo na thĩna mũno rĩrĩa maratua gũga control, tondũ rĩngĩ matikorwo makĩmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ya gũkanina. Wa mbere rĩ ũngĩrora ndawa nyingĩ ici twĩtaga ta rĩu ũngĩrora ndawa nyingĩ iria ciĩ thoko nĩ ũgũkora ndawa ici itingĩhota kũnina kabũbũ kau tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa karĩaga na nĩ ũrĩa mwĩrĩ wako ũmbĩtwo. Ũguo rĩu nĩ gagwĩtiria ndawa mũno, na tena no amenya nĩ gathondekaga rũrenda, na karũrenda kau no kagiragia ndawa ĩingĩre. Rĩu kagĩko gatikũhutio nĩ ndawa, ũgakora kabũbũ kau ona wahũra ndawa no karathiĩ na mbere nako. Atĩrĩrĩ tareke tũkone nĩ kũrĩ kabũbũ karĩa gathondekaga rũrenda rũrũ rũngĩ, no nĩ harĩ kĩngĩ gĩkĩraga hoiti. Kĩu gĩkagĩra hoiti rĩ kĩu ti kĩũru harĩ mũmera. Karĩa kanini gakoragwo ge gatune kana kairũ, harĩ gatune na kairũ tũu nĩtuo tũkoragwo twĩ tũũru na mũmera, mũno mũno tũkoragwo mwena wa mathangũ, wathĩ wa mathangũ. Twĩta kambuni ya Green Life nĩ tũthondekete ndawa ya kũnina kabũbũ kau ĩtagwo Campo Stella. Ati? Campo Stella. Campo ĩra spell atĩa?
Campo CAMPO Stella. Okay. Stella ota mundu. Campo Stella ri uria ikaga ina dawa igire imwe itagwo spirodiclofen na ĩngĩ ĩtagwo abamectin. Dawa icio igĩrĩ cirutaga wĩra ciĩ hamwe ũndũ ikuhota kũraga gabũbũ kau ũguo. Ndikwendaga gũthiĩ mũno ũhoro wa dawa icio tondũ ndahota gũtukania arĩmi mũno na no ndingĩhutĩrĩria kidogo rĩ. Ũrĩa cikaga dawa icio irutaga wĩra maita merĩ tofauti. Wa mbere rĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩa twĩtaga stomach poison. Iyo ĩngĩ nayo rĩ ĩgiragĩrĩria ngothi ĩno ya igũrũ ya gabũbũ gaka rĩ kana skin ihote gũthiĩ na mbere na gũthondekwo. Ũguo ũngĩaga gũthondekwo rĩ gabũbũ kau gatingĩkũra. Ũguo no gũkua gagũkua. Na wega wa Campo Stella nginya tũbũbũ tũrĩa tũnini nĩ ĩkũhota kũraga. Bata ũrĩa twĩtinda na ũrĩa twĩraga arĩmi mũno rĩ rĩrĩa ũrahũra mũmera waku nĩ ũndũ wa spider mites ũhakikishe no watukania na gastika getagwo Integra. Integra karaga kunyitia kau gateithagĩrĩria dawa ĩingĩre thĩinĩ wa mathangũ na bado tondũ kabũbũ gakĩrĩ na wax rĩ na rũrenda rĩ nika dissolve gakaingĩra nginya thĩinĩ wake wa rũrenda rũu. Ũguo dawa ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ more effective. Rĩu ĩyo nĩ ũhoro wa rĩu ga spider mites. Oni tucoke hari gunyo iria twetire biting and chewing. Hari biting and chewing wadudu cio biting and chewing tana umaga bũbũ ĩrĩ tareke tũrore hi mũrĩmi nĩ mũmera ũrĩkũ ekũbatara gũkorwo akĩrora mũno to kana kanitaga yothe gaka gabũbũ nĩgetha tũthiĩ kwĩ biting and chewing. Aya kabũbũ kau rĩ gakorwo mũno nyanya-inĩ gakorwo waru-inĩ nicio nĩ mĩmera ĩrĩa twĩtaga solanaceous. Nĩ gacokaga andũ arĩa mararĩma avocado nĩ gakoretwo gakimagia mũno harĩ avocado rĩu harĩ nyanya tũgetaga spider mites twathi he avocado getagwo passia mites. Ũguo rĩrĩa ahũrĩte Campo Stella nginya harĩ avocado na harĩ avocado nĩ kuona mũrĩmi athire agũra dawa ya heho tondũ rĩu ũrĩa karĩaga haha hakuhĩ na mathangũ mwena wa nathĩ mathangũ makagĩa tũdoti tũnini tũirũ. Rĩu mũrĩmi athiaga thoko agathiĩ kũgũra dawa ya heho atakũmenya nĩkĩ nĩ kabũbũ kau. No rĩu rĩrĩa ũrĩa tũthiĩte tũkĩmathomithagia aingĩ nĩ marathiĩ makĩmenyaga ũhoro wake wa passia mites. Rĩu tũgĩcoka rĩu hau he biting and chewing pest icio twĩtire icio citabunaga mathangũ. Nĩ nyingĩ nĩ gũtanuka ihigaga na igatanuka. Ũrĩa ciĩkaga nĩ kũnyihanyihagia ĩrĩa twĩtaga photosynthetic area kana ithangũ rĩu rĩa mũmera ũkaremwo nĩ gũthondeka irio. Na nĩkĩo twathire duka tũgĩthiĩ tũgĩthondeka twathire thoko twathire kĩganda tũgĩthiĩ tũgĩthondeka dawa ĩtagwo benzoron. Benzoron ĩninaga igunyũ icio ciothe itanukaga. Nĩ tuge nĩ ta kĩu gĩtagwo fall armyworm kana ngũnga. Tũthiĩ harĩ kĩrĩa gĩtagwo leaf hopper kũrĩ beetles icio ngwĩririe ũhoro wacio. Harĩ kĩngĩ kĩgiaga arĩmi mũno a citrus na gĩthũngũ ndio gĩkũyũ tũgĩtaga atĩa kĩarĩ kĩnene mũno kĩa green twagĩtaga na gĩthũngũ orange bulldog. Gĩkoragwo gĩ kĩnene no nĩ kĩa green kĩhana ndikana nĩ woi kĩgagũ. Kĩgagũ nĩ kĩoĩ kĩgagũ no nĩ kĩa green rĩu. Kweli na nĩkĩ one na nĩ kĩrĩ tũrĩa ona nĩ gĩtũkaga gĩkĩrĩaga mũno gĩkĩoro kĩa green kũu guothe gĩthiĩte. Rĩu hũrĩte dawa ĩtagwo benzoron kĩgunyũ kĩu nĩ gĩkũhota kũnina. Kangĩnyonaga ka green getabutaga ũguo kau getagwo karĩa gũkona kainamo ũguo getagwo lupa. Nĩ lupa kau nĩ kawĩra wako nĩ ũrĩkũ? Kau nako no gũthũkangia minji ona harĩ kangĩ nako gakoragwo gegathomu mũno. Kamenya mũndũ akĩrĩa kĩndũ rĩ ndaikagia mwĩrĩ wothe aingagĩrio mũtwe rĩu gagatũra irima gakarĩa thĩinĩ no mwĩrĩ wĩke wĩnja ũgakora nyanya ciĩ marima nyanya ĩna irima na warora rĩ nĩ irima rĩmwe no thĩinĩ rĩ nĩ yanjĩtie gũthũka nĩ tondũ wa kĩgunyũ kĩu tondũ gĩũkire kĩarĩa na gwacoka rĩu kwagĩa iria twĩtaga secondary infections kana rĩu nĩ ũgũkoraga rĩngĩ mĩrimũ ya heho nĩ ingĩrire nyanya ĩyo yanjia kũra. Rĩu igunyũ icio ciothe rĩ tucininaga na dawa ĩtagwo benzoron 110 mg na ũrĩa nderĩte arĩmi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ dawa ĩno twĩkagĩra 2.5 ml harĩ mbombo ya lita 20. Rĩu tũcoke rĩu harĩ iria ingĩ nacio twĩtire piercing and sucking. Gatheca gagacoka gakonga.
Igunyũ icio cio kana tutambi tu tuothe tukona piercing and sucking ikona kindu kimwe in common. Yes. Kihana rwagi, ihana rwagi. Ikona kindu twitaga proboscis. Yes. Proboscis ithecaga ikaingira thiini wa mumera kana thiini wa ithangu ikonga mai ma ithangu macio. Undu ungi murimi agire gukorwo akimenya ni ati tutambi tu tuothe twitagwo piercing and sucking ni tutwaraga mirimu ya viral. Yes. Na dika ni nyanya ni nyitagwo ni kana mirimu ka mimera ni nyitagwo ni viral diseases. Ni watwiri hindi wenge wokite ha. Na viral diseases. Yes. Otoria gukoragwo hari mwanadamu. Viral diseases mimera-ini ndihonaga. Yes. Uguo ni wega murimi agitire tutambi turia nigetha tutikarehe ki mirimu ya viral. Na tari uguo ndingihutiririo horo wome. Yes. Ume ni ukoragwo na uri ukoragwo thondeketwo ri ni ukoragwo na uhoti wa uonga ithangu rina virus ika multiply thiini kana ikahula maita thiini wa mwiri wako. Uguo giko ha human emwe agithii kuri ithangu riri ringi igukona igiri. So riu murimi hau niho twarikanire no ahuthire dawa yo itagwo Billionaire 500 WP. Na Billionaire awikira gramu 2 hari bobo ya lita 20. Bas, karibu sana. Tugukorwo twina muthuriti Harrison Kareithi kumakora kwa Green Life na wakeigua ndumiriri citu ni cia kumakora kwa Benzoron. Benzoron 110 ME ni dawa njega ya gukorwo na igunyũ icio ciothe twataririe horo wacio. Na nataririe horo wigie Billionaire 500 ona cio ni tugukorwo tugiuka ugicirora wereda gukorwo kinina white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs. We ukoragwo wina mugunda waku wa bosho, mugunda waku wa miji, mugunda waku wa dego, mugunda waku wa mira, muguka citrus, rodumwe na maembe. Namba ciao nĩ cio ici 0797 09 03 96 0797 09 03 96. Tugaga Green Life Crop Protection, your growth, our growth. Netha igiri na ndagika 25 reke twambe twiro ciĩgie shopping. Kuma mweri 1 Dithemba nginya tariki 12 Dithemba, mburi irahotanwo kwa Naivas o muthenya o muthenya. Wakenya wenzangu oya, rĩu gũkũ mambura nĩ mambĩtie nĩ tondũ Naivas nĩ yũkĩte gũtigĩrĩra atĩ we ihinda rĩrĩ rĩa Kirithimathi nĩ wakena we na family yaku ndũnatigwo na thutha. Kwa ihinda rĩa mbere rĩu Naivas Kikwetu mburi reke ngwĩre o muthenya rĩu nĩ ciambĩtie. Rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ o muthenya kuma tariki 1 nginya tariki 12 Dithemba nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na ũkagĩa na mburi. Naivas rĩu ona mena ngũkũ fresh kumagia hau tariki 13 nginya tariki 24 Dithemba. Hau nao nĩ ngũkũ gũtarĩ na pressure. Naivas nĩ gũkũnyita guoko. Nau nĩo tũrakwĩra atĩ kare wĩ tayarĩ nĩgetha ũhotane na Naivas Kikwetu promotion. Kwĩna ngari cia kwĩhotanĩrwo thĩinĩ wa draw kibikibi, no na kwĩna mashini cia kuhũthĩra thitima, uga fridge, uga TV cookers. Yani ni sherehe upande huu. Na thiri nĩ mwetu eka shopping yaku ugitumira Naivas Royalty Card. Wena yaku nduthi wiyandikithia no na nduyaga ndagika imwe. Ubataraga o kibande gyaku kia bururi uthi wandikithie kandi yaku na ni ugutwika wa kuhotana. Ni wega tukwire ati icon retha handu ha gwika a Christmas shopping ndukae kwigia thie Naivas nigetha uhotane kuma irio, nguo, matunda, nyama, ni ukwenda nginyagia indo cia migate na kila kitu, mashini cia thitima. Guko turakwira na iheo ni mama Naivas inaendelea kukua. Tugakwira ati mena Naivas Tattoo City, Naivas Gashie, Naivas Magadi na iyo ikuria mall-ini yao, na ni mena Naivas Mihango iri kahingurwo tariki 9 Dithemba. Ni wiki eno ĩngĩ tũrathie na arafu rĩu kuria Athi River ni tariki 11 niguo magakorwo makimehingura. Weuka wone iheo mama. Rĩu hĩndĩ ciothe ika shopping yaku kuria Naivas, utumire Royalty Card yaku wongerere mieke ya kwihotanira. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu. Thaigire na ndagika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM.
Muciĩ wa tũginotana tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Twacoka ũrĩmi-inĩ mũthenya wa mũthĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Kareithi na tũkwaragia horo wĩgiĩ nĩtwarĩtie horo wĩgiĩ Benzoron 110 nĩtwarĩtie horo wĩgiĩ billionaire 500 WP neo nĩyo ĩrathiĩ ĩkĩninaga tũtambi tuothe. We ũrĩmaga mboco, we ũrĩmaga minji, we ũrĩmaga ndengũ, we ũrĩmaga mĩra, mũgũka, citrus, oro ũndũ ũmwe na maembe, we mũrũmbũiye. Reke tũcokererie na bwana Kareithi mũthikĩrĩria. No tũgĩcokagĩra na bwana Kareithi nĩ tũrakũririkania Dithemba ĩno nĩ Dithemba njega yũkaga ĩna kĩondo kĩa mbemba-inĩ na tũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ ciringi 100 na tũrathiĩ tũgĩciongagĩrĩra rĩu Dithemba ĩno kuma tarĩki inya gũthiĩ ũguo ciringi 300 kũrĩa kũrĩ wa Karura membeca-inĩ ona mũndũ wĩtagwo wa Karĩndĩ membeca-inĩ. Njĩra nĩ hũthũ mũno *236*2# *236*2#. Reke tũcoke twarie na mũthuri wĩtagwo Kareithi. Kareithi tũgĩthiĩ na mbere na arĩmi kĩũria wĩ nakĩo ũmũthĩ Kareithi haha nĩ tondũ waku we ũrenda kũmenya cio ũrĩmi tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ na ũrĩa ũngĩteithio kuma kũrĩa kwa Green Life na rĩu tũrĩ o tũtambi-inĩ tũtiumĩte tũtambi-inĩ. Harĩ gatambi getagwo Tuta absoluta na gatambi kau rĩ arĩmi aingĩ nĩ gakoragwo kakĩmahĩngĩca na kĩrĩa gĩtũmahutia gatambi gaka nĩ tondũ kahutagia nyanya na nĩ gakoragwo ge thĩna mũnene mũno harĩ arĩmi. He gatambi gaka rĩ nĩ gakoragwo karĩ part ya kũrĩa twĩtire biting and chewing pest. Na agĩkorwo karĩ part ya biting and chewing ũndũ ũrĩa ũkoragwo rĩ thĩna wako mũnene mũno nĩ kũ-develop kĩndũ gĩtagwo resistance. Yes, gwĩtirio na kahuhĩrwo gakatirakua. No tuge development yako ya resistance kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga kagĩe na gwĩtiria kũu rĩ no arĩmi. Tondũ mũrĩmi ahũra ndawa ĩno ũmũthĩ rũciũ agacoka athiĩ ahũre ũyũ mũthenya ũcio ũngĩ ahũre ũyũ ndegũcenjania atua gũcenjia rĩtwa no ndagũcenjia kĩ mũthemba wa ndawa. Rĩu na nĩkĩo tũgoka rĩu na ndawa ĩtagwo Benzoron tondũ wega wa Benzoron rĩ ĩkũraga kagunyũ kau kene gakĩrĩa na pia ĩcoke yũrage kagunyũ kau ũguo karĩ itumbĩ. Ũguo ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra maita merĩ kũraga kagunyũ kau na kũraga itumbĩ. Na ũngĩririkana wega Nyox hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndamwĩrire kagunyũ gaka ũguo rĩ ndawa ĩno rĩ ĩtagetaga maita merĩ. Ĩgatarget nda ya kagunyũ kau na ĩgatarget bado ĩrĩa twĩtaga CNS kana Central Nervous System. Ũguo rĩu kagunyũ gakagona. Ũguo rĩu kagunyũ kau rĩ gatigũkorwo na hinya wa gũthiĩ na mbere na kũrĩa. Na rĩu Tuta absoluta nĩkĩ gĩtũmaga yoneke hihi tarĩ ta yaingĩhire mũno tondũ anga gũtirĩ kũndũ andũ matarakaya nĩ ũndũ wa Tuta. Tuta absoluta kĩrĩa gĩtũmĩte ingĩhe rĩ nĩ gũkorwo kwĩna mĩmera mĩingĩ ya family ya nyanya. Tondũ ona ũngĩrora nginya ũmũthĩ ũyũ ona arĩmi arĩa marĩmagĩra mau arĩmi arĩa marĩmagĩra Marigat ta rĩu he mũrĩmi wĩtagwo Gacemi ũranjĩra nginya ndĩmũgeithie. Arĩmi acio othe rĩ nyanya ĩkoragwo ĩkĩrĩmwo almost hĩndĩ ciothe throughout the year. Mwaka wothe tondũ Nairobi rĩ nĩ kũrabatarĩkana nyanya, Gĩthumo nĩ kũrabatarĩkana nyanya na ndigwĩciria kwĩ mũciĩ ũtahũthagĩra nyanya. Rĩu nĩ gũkorwo nyanya nĩ ĩrarĩmwo mũno rĩ ũgakora kagunyũ kau nĩ kareka atĩa nĩ karatamba mũno. Thikũ ici nginya managu nĩ mararĩmwo kagunyũ kau no kahũraga nginya managu nĩ tondũ ciothe nĩ family yake ya nyanya. Nĩkĩo gĩtũmĩte gakorwo ge kaingĩ ũguo. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũteithia mũrĩmi nĩgetha akorwo agĩtaũkwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi wake tareke tuone mũhuhĩrĩre tondũ nĩ wagweta mũhuhĩrĩre nĩ gũtuĩkaga nĩ ũradetermine mũno nĩ tondũ rĩmwe ũrĩmi nĩ ekũigua kagunyũ gaka rĩ nĩ kaingĩ mũno koguo reke nyongongerere ndawa
na to riu wi guku na utaramu waku ri muhuhirira ni uditamainaga kana igunyo ni ikuhuka muhuhirira ni uditamainaga muno tondu tugaga dawa ni affectagwo ni indo ithatu wa mbere ni riera wa keri ni muhuhirire na wa gatatu ni dilution iria kuta kuringia dawa tukiambiriria horo wa muhuhirire ri murimi ringi ni arahuhira dawa ringi riria riua riarite muno iyo tuiragwo ni ngunga tu tutagira tete nicio ciehithaga acha hindi ciothe riria wagire murimi agire kuhura dawa ni rucini riria riua ritari riakanu muno tondu wahura riria riua riakanu muno mumera uria wikaga giko ni dawa systemic ni kuhinga hingaga stomata na wahinga stomata dawa yo ndikuhota gwika atia kuingira no ni atrigwo ni riua rire nigethe ihithe mai nigetha mumera ndukahoe no riu riria uhurite rucini kana hwaini dawa yo ni kuhota gwika atia kuingira tondu mumera ni uhingurite stomata wa keri tukirora horo wa muringirie na ni ha ni hari mingi ni magwaga muno kigeranio giki ukora uthia ugakora murimi wa mwira dawa eno ri ta riu benzoron agire kuringia mils 2.5 hari bobo ya lita 20 ya mai agathia kona bwana Karithi na tu advice wega nguringia mils 10 hari bobo ya lita 20 muthenya wa mbere ni ukiuraga kagunyo kau no riu ri hindiria karia gatana korwo kahutio ni dawa iyo ri ni gagacoka koragwo ni dawa iyo gatingicoka kuragwo ni tondu ni gako ka develop ni waga trigger ka develop resistance na nikio twira murimi wako dawa wiritwo wikire mils 2.5 ta benzoron ikira mils 2.5 undu wa gatatu ni riera no ukore ringi murimi ahura na ndaku expectaga thutha wa ndagika 20 ri kure dawa yo yothe agikoda kuhuthirite integra dawa yo yothe no guthambio no ngikonia kuhuthirite integra dawa yo ndi guthambio na nikio ndauga muhurire wa dawa na riera ri ni twaranaga guoko kwa guoko tugicoka turore ringi ona uria murimi yo marahwira kuri ukorwo na bobo ya machini kuri ukorwo na ringi bobo ya guoko icio ciothe no iko iri factors uria murimi agire gwika ri ni arore aiko ndirahuthira bobo ya mugongo ri andu aya ri matiagire gutengera uria mundu wa machini areka atia aratengera nigetha dawa yo ko iri effective iyo horo wigi maine gucokerithia ni twahuhira rimwe ni twacoka tuona no kuri na dalili dawa ciothe ri niko na kindu twitaga niko na ihinda riria wagire guikara nigetha ucokere kuhura ringi na tariu go benzoron murimi ahura muthi thutha wa thiku 14 ni mugunda ucio no wikare utari na wadudu agacokera thutha wa thiku 14 no riu murimi tondu dawa no igwa wa mbere benzoron ni dawa ikoragwo na kindu twitaga ni ikona nervous toxin kana yuragaga nervous cia katambi kau uguo so riria murimi arahura dawa eno ri ndikuruta wira instantly ti ria ku knock down ti hau ni guikara thiku ta igiri nigetha oneke dalili no riu murimi ahura umuthi ri acoka kuotha inyanya arore atiri benzoron ri ni uragire kigunyo kiria na macio ni mahitia agire gwetera thiku igiri thiku ithatu nigetha acoke a make decision akonia gwika atia ni kumika ni ngatho twiraria cia urimi na riu ni twarikia tutambi tutambi riu ndirona twarikia tu nitwo tutambi turia no hari gaka getagwo white flies kuri arimi ni kehuruta komboka kanini ka white arimi a miciri ndamenya ni magiagwo muno no kwenda ingenda kumera benzoron billionaire ni njega muno na gatambi kau getagwo white flies wow ni ngatho ni tugucokeria kaida tari kuraya ni tondu ni tukwenda ni twamba twarikia tutambi no turanie hihi uhoro wa ndunahutia ngunga ni tondu riu ngunga ri hindi nginya kuratwikaga ati riu iwamio na mugunda and at what point murimi agiro ni gukorwo akihota kwigitira nigetha itigakorwo ni cia tondu nacio cia tonya mugunda itigaga wanangiki na kwanja hindi riu twahuhira hau auga ihingaga stomata ri igatwika riu ngunga i thiini riu ithio tukahuhira ndawa igatwika ya kura ngunga ri ngunga odore ndamwirire hindi wengi ngunga ria gotuku riria muthenya na tondu ngunga ria gotuku mathaa maria wagirire kuhura ngunga korwo ni ni Karithi ndirorio ni mathaa ma hwaini tondu mathaa ma hwaini ri mumera uyu ni ukuhota gukona dawa no gwa kahinda karaya hatari na interference ya riua now riu tukirora ringi benzoron
uria murimi agirire gwika ri ngũnga ndiriaga mumera na gũkũ thĩ agire gå target ki haha twitaga funnel haha igũrũ tondu hau niho ngũnga ihithaga haha hana karitei rĩu ahũra hau ũguo ri ahũre mathaa ma hwainĩ ri kĩgunyũ gĩkĩ gĩgĩkorwo gĩtikũhutio nĩ ndawa ĩyo hau gĩgĩũka hwainĩ kũrĩa gĩkũrĩa ahihutirie na ndawa ĩyo na no gĩgũkua ngũnga nĩ irehaga mwanangĩko mũnene ngũnga tugaga nĩ 60% ya gũthũkangia kana losses iria mũrĩmi wa mbembe akoragwo nacio rĩ nĩ itirigagwo nĩ ngũnga na ngũnga ĩkoragwo ĩhana atĩa ngũnga rĩ adult nĩ kĩhuruta ĩrĩa tugaga nĩ larva stage nayo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ destructive stage ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kĩgunyũ tũnu nĩkĩo rĩu kĩgunyũ kĩrĩa arĩmi marũaga nakĩo no ĩrĩ itumbĩ rĩ ĩhithaga tĩri ũguo nĩ hinya wĩke atĩa ũmenye ũngane nayo na harĩ andũ marokĩte na mĩtego ya gũtega ngũnga yarĩ ya gũtega ngwĩcia twĩhuruta tũu tondũ ngani tũrakoragwo twĩ tũingĩ mũno hena no okay harĩ mĩtego maita merĩ although mwena witũ ithuĩ tũtikĩrĩ nayo nĩ gũkorwo ndakorwo tondũ ndĩronete arĩmi makĩheo mathiĩ kũndũ MC wao akamagũtha mĩtego o mũndũ ĩtatũ kũrĩ ikoragwo ĩgĩtũmĩra indo twĩtaga pheromones na kũrĩ ikoragwo pheromones nĩ itagetaga akorwo nĩ njamba ika-attract njamba ciothe rĩu nĩgetha ici attract ciothe nona rĩu matumbĩ ona makĩrekio rĩ matigũkorwo marĩ very good mũthikĩrĩria ũmũthĩ twĩna Bwana Kareithi tũraria ciĩgiĩ mĩmera na tũtanathiĩ break ndagĩka ici igĩrĩ nĩ tũraririe hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ early na late blight no nyende uhutie tutanathiĩ break curative preventive na curative harĩ mĩrimũ rĩ ũmũthĩ njĩtĩkĩria tũmĩgae maita matatũ tũmĩgae harĩ ĩrĩa twĩtaga fungal harĩ ĩrĩa twĩtaga bacterial na harĩ ĩngĩ twĩtaga viral harĩ fungal nĩho arĩ na late blight irĩ na arĩ na late blight nĩ inyitaga mĩmera mĩingĩ mũno na muno tukirora na hari waru mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ prevalent mũno kana nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ mũno na harĩ ndawa iria twĩnacio rĩ twĩna ndawa ĩtagwo absolute star ĩna ndawa igĩrĩ ya kũgirĩrĩria na ya kũhonia mũrimũ ũcio wĩtagwo early and late blight wa kerĩ twĩna ndawa ĩngĩ ĩtagwo Trinity Gold ona no ya kũgirĩrĩria na kũhonia mũrimũ ũcio wĩtagwo mĩrimũ ĩtagwo ya fungal ta early na late blight ũguo wĩna ndawa icio igĩrĩ we wĩta mũrĩmi wĩna ndawa ya kũgirĩrĩria na ya kũhonia very good mũthikĩrĩria twaria ũhoro wĩgiĩ fungal tũrona mĩrimũ nĩ mĩthemba ĩtatũ na twerwo ũhoro wĩgiĩ fungal ĩyo nĩ early na late blight hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo bacteria ũcio ũngĩ ũretwo atĩa harĩ bacteria hena bacteria na harĩ viral ũtwĩrie nginya mĩmera nĩ ĩkoragwo na virus mĩmera nĩ ĩrĩ virus haya tahutia viral naguo nĩ ũrĩkũ viral diseases nĩ harĩ mũrimũ ũnyitaga mũno arĩmi metaga gĩkware nĩguo gĩkware nĩ mũkware ũcio waru ũkona yarũgama ndĩrakũra ndĩrathiĩ no tũmathangũ rĩngĩ nĩ twanjia gwĩka atĩa twanjia gũcekeha tukirora mĩrimũ yo viral rĩ harĩ ũmwe wĩtagwo tomato yellow leaf curl virus nĩ nyitaga waru na nĩ nyitaga bado nyanya gĩthũngũ tũmĩtaga potiviruses harĩ ĩngĩ ĩtagwo tomato spotted wilt virus ĩyo nĩ nyitaga nyanya na harĩ ĩngĩ ĩtagwo CMV kana cucumber mosaic virus ĩnyitaga rĩu family yothe ya nyanya na ndauga nyanya rĩ nyanya nĩ representative ya mĩmera yothe ya family ya nyanya so mĩrimũ ĩno rĩ kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwo kuo rĩ nĩ otorĩa njugire hau ta rĩu ũguo tomato yellow leaf curl virus ũrehagwo mũno ũspreadagwo mũno nĩ white flies ĩrĩa tugire tũkũmĩnina na kĩ na billionaire 500 WP harĩ ĩngĩ tomato spotted wilt virus ĩyo nayo rĩ ĩrehagwo nĩ kĩndũ kana ĩtwaragwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo thrips rĩ maciĩtaga ndaa nĩ ndaa cia mũmera tunini mũno tũirũ nĩ tũkoragwo mũno gĩtũngũrũ-inĩ nĩ ũgũcikora nyanya-inĩ mwena wa nathĩ wa mathangũ
na tu ni ruru tondu ungiko wikagira macho ine ndungituona no ru no ire arimi moyaga kindu ta riu ibuku page ya white akaringaringithia ni ukuona riu tugithie hari surface ini ya white ni ukuona tugithie tunini muno tuiru na ni turumaruma ni ukuigwa ringi ni tura ona mundu ni turumarumaga atwitaga nda tu ni turehaga murimu ucio witagwo tomato spotted wilt virus na ucio wa muico ri ni ucio witagwo cucumber mosaic virus cucumber mosaic virus ucio ni unyitaga muno waru pia na ni unyitaga muno cucumber na ucio ri kana utwaragwo kana spreadagwo muno ni aphids ume na odorea iwa ndakwira kana uria ngutaragiria nyokabi ume ri ni uthondeketwo undu ungionga ithangu riuma na murimu ucio ni uhotaga ku multiply thiini wa mwiri waguo how ni ability ko nayo ya ku multiply viruses so ugithii agiko haha yuma na emwe igithii gutwara hari eno engi hari mumera uyu ungi igutwara viruses igiri ndigutwara emwe ri iyo ire hari igutwara icigana igiri ika multiply okay ru nigetha tugiriririe mirimu ino yothe tondu murimu wa viruses ndiri kihonia nigetha turigiririe ri no twirire murimi atiriri ahothire billionaire 500 WP etuike mulata wake nigetha hote kurangira ki mimera yake kumana na mirimu ino ya viruses very good twacokereria ni tukuhutia bacteria hanini tucoke tuke turikiririe no mbere iyo ndaya muthikiriria mambura ma Christmas mari gukinya na cire kuhe itire tene ndira kwira turaria cia changamkia Krisi ni withiranitie kumenya ciigi ceceni Inoro FM mahindi ma Christmas Inoro FM ni tukurahire kihitaitano gia changamkia Krisi promotion arawe na mweke wa kwihotanira o muthenya thiini wa tafarira citu kwina besha ngiri magana matatu ni ciingira kuria kwa changamkia Krisi tafarira ya kuhagaria ngiri 10 kuria kwa guthiririka muthikiriria mutiri wa mwiru ni akoragwo na besha orodu mwe show cia ni makoragwo na mbia wetereire ki hinya star 236 2# wehotanire changamkia Krisi promotion thini wa Inoro hinya star 236 2# na tugaga cio thino igukwire mecire thaka na wigiriki guthie gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 nigitikire na gikahitukio ni BCLB license number 297 Roiko mari haha tukureketia Roiko twathie riu kundu gugwitwo Naivas Naivas ni kuona ni ndaingira na ni ngwenda muthikiriria witu aigue mwago wa kirithimathi ona no akore nginya indo icio ciothe turauga na Roiko riu ni ekurukora kuria Naivas Kikwetu riu guku gwa kainda gaka turakwira ati kwina mikahuro Christmas is bigger is better wewe da weka shopping yaku ya kirithimathi Naivas mena matuka maingi muno na taru ni tutanyete makoro makihingura mange thiini wa Naivas Tatu City Naivas Gashie Naivas Magadi kuria mall-ini yao orodo mwe na Naivas mihango niko gikinya tariki 9 mweri uyu tukiri naguo kuria Athi River magakoma kihingura tariki 11 ukawionere na iheo mwaki turakura rugwa kainda gaka ni tondu wa uhoro wa kirithimathi kuma tariki 1 nginya tariki 12 ni kuri na mburi me kila siku na kwa kuma tariki 12 nginya tariki 24 ni kuku kila siku kaheo ni kuri na ngari ya kwihotano orodo mwe na fikifiki ni wega tukwire ati ona mena macini iria ihuthagira thitima stock of fridges ugohoro wa TV cookers orodo mwe na maundu matiganite blenders ni kiurenda riu sherehe ni sherehe thiri ni mwe tumira Naivas loyalty card yaku we utoete thiwe yandikithio we loyalty card no ririkane riu loyalty card ino uhego point mwaka mugima ungienda ku redeem ugatwika ni uguci redeem ona ni wega tukwire ati we banga ni ukwenda indo fresh ni irio ni matunda ni ndo ni nyama riu nginya indo cia macini na indo cia nyumba iguko ni ukuona turakwira riu we so ni wega webange no thie weke shopping yaku na loyalty card huthira wega thie urikiririe na shopping yaku yothe ya December turanire handu hokue merigo na farani na kwanyu kwina Naivas ire ndutigane na indo gukuna no gucikora Naivas ya kwanyu uthi ugure kou turauga Naivas the home of festive value festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu ni ngatho muthikiriria ari wiki hada tha 3 cia rucine bururi wothe ni ugukorwo githikiriria uria guikaire
mohoro makikana ni mundu witagwo Muhea wa Maina agiturehera mohoro riu ni thai kana ri thaici ni thaa 3 itigitie ndagika 13 uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ arĩa marĩ wathe mwena wa Nyandarua gũthingatwo meyandĩkithia nĩguo magunĩkage na motungata ma thirikari. Arĩmi a cai mwena wa Kirinyaga gũtetia thirikari nĩ kũmacerithĩria bataraitha ĩrĩa magayagĩrwo nĩ KTDA, na mĩario ya kũnina mbara bũrũri-inĩ wa Ukraine ĩracokereria ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Miami, America. Ndero ndatumwo gũkũ kĩama nĩ mũndũ wa Gĩthũngũri atũria atĩrĩrĩ base commander wa Gĩthũngũri rĩ nĩ ageragĩra matũra ma Gĩthũngũri agathiĩ Gathanjĩ agathiĩ Ting'ang'a agathiĩ Ndumberi na matũra macio mothe nĩkĩ atĩ matatũ ikuagĩra o harĩa cienda cithiaga ikĩigaga. Rĩu manjĩra njũrie kĩũria kĩu toria base commander wa Gĩthũngũri rĩ nĩkĩ gwathire barabara ĩyo ya Gĩthũngũri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ twacokereria ndagĩka ici 10 cia kũrĩkĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi. Reke twarie horo wa rĩu bacteria, twarĩtie horo wa fungal, tukaria horo wĩgiĩ viral na tukaria horo rĩu wĩgiĩ bacteria. Nĩ ndagĩtarĩ kana rĩo mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi arenda gũkorwo akĩhutĩrĩria nĩgetha tũmenyage wona kanyamũ kamenya gaka nĩ ka fungal ka nĩ bacteria ka nĩ viral. Yes, bacteria rĩu bacteria rĩ iko ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ harĩ na inyitaga mĩmera mĩthemba mĩingĩ. Yes. No kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga bacteria ĩhote gũthegea na ihenya rĩ nĩ gũkorwo kwĩna mbura. Yes. Mbura nĩ kana maĩ maingĩ nĩ matũmaga bacteria ĩthegee na ihenya. Okay. Harĩ bacteria ĩtagwo ĩrehaga mũrimũ ĩtagwo bacteria wilt. Mũno mũno ũmĩkoraga nyanya-inĩ, nĩ ũkũmĩkora waru-inĩ. Bacteria ĩtagwo Ralstonia. Na mũno mũno rĩ ĩtũmaga mĩmera yanjie kũhoha. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũmera ũcio ũhohe nĩ tondũ bacteria ĩyo ĩthiaga ĩkoya kamũberethi karĩa gatwaraga maĩ mũmera-inĩ na mathangũ-inĩ rĩ ĩthiaga ĩga colonize kana ĩthiaga ĩgaikara hau ĩkahinga kamũberethi karĩkũ kau ũguo. Rĩu bacteria ĩyo ũguo rĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũkũririkana ndakwĩrire ũhoro wa ndawa ĩtagwo Cantona 230 EC. Cantona ũrĩa ĩkaga rĩrĩa wahũra wa mbere nyambe njĩre mũrĩmi bacteria ndĩrĩ kĩhonia. No kũgirĩrĩria tũngĩka atĩa? Tũngĩgirĩrĩria. Rĩu Cantona wahũra ĩingagĩra thĩinĩ wa mũmera ĩka line thĩinĩ wa kamũberethi kau. Ũguo bacteria ndĩngĩona ha gwĩka atĩa? Ha kwĩnyitĩrĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Harĩ bacteria ĩngĩ ĩtagwo ĩnyitaga nyanya mũno ĩtagwo Bacteriospect. Ĩyo nayo rĩ ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Pseudomonas. Pseudomonas ĩtũmaga nayo nyanya rĩ ĩkagĩa tũnyamũ tũnini tũirũ no nĩ twĩyoete igũrũ kidogo no ũtue nĩ rũkũngũ rũigĩrĩirwo no ti rũkũngũ. Na bacteria ĩyo rĩ ũngĩ scratch akorwo nĩ ta nyanya ĩyo nĩ ũkoraga kanyamũ kau nĩ kehera. Ĩyo ĩtagwo Pseudomonas ĩrehaga Bacteriospect. Na mũrĩmi angĩhũra ndawa ĩtagwo Cantona ĩtarĩ ĩraingĩra nĩ kũgitĩra mũmera ũcio ũguo nyanya ĩyo ĩgĩthiĩ thoko ĩthiĩ ĩrĩ nyanya theru. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo Black Rot, ĩyo nyayo ĩnyitaga kabici mũno mũno. Black Rot nayo mũrĩmi ona arĩmi nĩ moĩ
ithiaga igacora V harĩ mũmera. Ga section ka V niko gatuĩkĩte yellow, gacoka koma rĩngĩ nĩ kwanjĩrĩria nginya gũbutha, gũkorwo na maĩ maingĩ. Iyo nayo mũrĩmi agĩrĩire kũhũra kantona ndugati ici itarĩre katĩa itarĩre ingira. Rĩrĩ mũrĩmi atuĩka wa gũtransplant cabbage ciake kana rĩngĩ akorwo nĩ nyanya ciake, hĩndĩ ĩyo nĩ rĩagĩrĩire gwĩka atĩa gũtransplant. Ya mũico ĩtagwo black spots. Black spots nacio nĩ inyitaga bado nyanya na waru nĩ ũgũcikora. Nĩ itumaga pia igĩe na tũmarũa tũirũ, no ti twa fungi, nĩ twa bacteria tondũ tũkoragwo twĩ cylindrical, na rĩngĩ nĩ ũgũkora twĩ twa gĩthiũrũrĩ, na nĩ ũgũkora rĩngĩ either nĩ twĩyoeta igũrũ kana tũgacoka na thĩ, na tũgakorwo rĩngĩ hau ũguo ngĩrora wega rĩ nĩ tũcũkĩte, nĩ tũhana ta twĩna tũmaĩ. Ĩyo rĩu nĩyo mĩrimũ ya bacteria. Very good. Nigetha tũrĩkĩrĩrie rĩ, mũrĩmi nigetha akorwo akĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio, wakinya nĩ maũndũ megiĩ kũhuhĩra, mũrĩmi nĩ akoragwo ũrĩa atarwo rĩ tiguo athiaga gwĩka. For example, twerwo tũhuhĩre 4 grams thĩinĩ wa lita 20 cia maĩ bombo. Nigetha nyamũ ici kuange narua rĩ, niĩ ngecireke njĩkĩre inyanya ndĩmĩhũre times 2. Ta twĩre horo wĩgiĩ kũhuhĩraga ndawa ici wa gweta na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũrũmanĩrĩria. Hihi nĩ gũkoragwo na kĩrĩa mataro harĩa nĩ gakoragwo, no nĩ tũtirũmagĩrĩra ithuĩ tondũ wa gũkĩrĩma mũno mĩaka mĩingĩ. Arĩmi rĩ, nĩ makoragwo na challenge ĩmwe, matiendaga gũthoma karatathi tondũ nĩ gakoragwo na maandĩko maingĩ mũno. Na rĩu rĩrĩa kena maandĩko macio maingĩ rĩ, mũrĩmi nĩ athiaga akona ta acokio kĩrathi. Na niĩ nĩ ndaragĩria mũrĩmi ngamwĩra atĩrĩrĩ, wona wakorwo ndawa ĩno wĩrĩtwo ĩkĩre gramu 2.5 kana gramu 4 rĩ, ĩkĩra icio. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩgetha wa mbere rĩ, ndũgatũme akorwo nĩ tũtambi tũu rĩ tũgĩe na resistance. Wa kerĩ, harĩ kĩndũ twĩtaga phytotoxicity, rĩngĩ ũngĩkĩria ndawa. Ũngĩkĩria ndawa rĩngĩ nĩ ũkoraga mĩmera yaku nĩ yahĩa. Na wa gatatũ rĩ, ndawa ciothe nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo PHI, kũrĩ ya thikũ 7, kũrĩ ya thikũ 14, kũrĩ ya thikũ 5. Na rĩrĩa wakĩria ndawa rĩ, no wa violate PHI ya ndawa ĩyo. Right. Haya, mũthikĩrĩria twĩ haha na mũthuri ũgwĩtwo Kareithi, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndagĩka ici 5, no twende rĩu kũmũhe nĩgetha arore mũndũ ũrarĩma harĩ na foliar fertilizer 24-24-18. Harĩ mũmera rĩ nĩ ũbataraga irio all through the growing season. Nginya ta rĩu ũguo na nĩ ndamenya arĩmi a kahũa me hakuhĩ kwanjĩrĩria gũceha. Tũtikĩrorete January. Na nĩ nakĩmenya marakĩrĩ na mbia. Nĩ marahetwo mbeca nyingĩ. Marahetwo mbeca njega. Rĩu rĩrĩa makwĩrĩria gũceha rĩ, o nĩ meciragia ũhoro wa akorwo nĩ ta boron na rĩngĩ copper January, nĩgetha tondũ copper nĩ ĩteithagĩrĩria nginya mũmera kũhona na ihenya. Na rĩngĩ makanjĩrĩria rĩu no manjagĩrĩria kũhũra akorwo nĩ ta lavender total. Na nĩkĩ gĩtũmaga twĩre mũrĩmi ahũre lavender total? Nĩ tondũ wa mbere rĩ, folio nĩ well balanced, ĩthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa gũteithĩrĩria mũrĩmi ũyũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa amĩhuhĩra rĩ, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo cuba-inĩ nĩkĩo mũmera ũcio ũramũkĩra. Wa kerĩ, folio ĩno nĩ yongereirwo kĩndũ gĩtagwo trace elements iria iteithagĩrĩria mũmera ũcio angĩkorwo rĩngĩ kũrarĩ na flower bush nĩ gũkora rĩngĩ nĩ eka atĩa, nĩ yathenga. Na wa gatatũ rĩ, nĩ ĩtukanaga wega na maĩ, nĩ gũtukana wega na ndawa iria ingĩ. Haya, harĩ na hĩndĩ wĩrĩgĩte haha ũgĩtwĩra ũhoro wa mũrimũ gũkorwo kana mũmera gũkorwo wĩna stress. Hena biostimulant wagwetete. He mĩmera especially kwanja kĩhinda gĩkĩ rĩu kwĩna riũa. Andũ ndĩrahĩtũkĩte na gũkũ Kinangofu ndĩrakora waru nĩ cianjĩtie gũkũnja matũ. Nĩ kaba, kwĩna kaba. Nĩ riũa. Na mũrĩmi ngĩmũtarĩria nĩ ndamwĩrĩte mũmera nĩ ũgĩa stress maita merĩ. Kũrĩ iria twĩtaga biotic na kũrĩ iria twĩtaga abiotic. Biotic stress nĩ iria tugaga nĩ iria irarehwo nĩ tũtambi, rĩngĩ nĩ mĩrimũ, icio nĩcio twĩtaga biotic. Abiotic nĩ cia weather kana rĩera ũrĩa rĩhana. Na tũkĩrora rĩera rĩ, thaa ici kwĩna riũa rĩ, angĩhũra optimizer nĩ iteithagĩrĩria mũmera ũcio ũguo ũhote gwĩtiria riũa rĩu ũguo. Arĩa mena matharũ, kũrĩ handũ hakinya matharũ makanjia
makahana ta marugama ungihura ni kaga atia ni tuma matharu macio maje gushoot ringi ona ringi aria mena kahua ri riria mara kanjiriria kuruta kirori angihura optimizer ni teithagiriria kahua kau karute kiro ni ku rejuvenate mumera ucio urute kiro na ihenya tukirora uhoro wa biotic riu icio nicio twenda mirimu ungihura optimizer ni rahura ringi akonita na dawa ya kigunyo effect ile ya kigunyo ri mumera ucio ni wahura optimizer ri mumera ucio ni ukuhota ku reverse na ihenya ukira ririo tahurite nake na optimizer na optimizer ri ngire murimi ihuthikaga mils 10 hari bobo ya lita 20 ugo urite ya 100 ml uko ugurite ya bobo 10 na ni gukuigana dawa ici ironekana guku gwitu Kenya dawa ici ci agrovet ciothe iri thini wa Kenya kuma Naikuru guthie Meru kuma guthie Mombatha guthie Moyale Garissa kuguo thuti handu ta kuona dawa citu na namba itu ya thimu ya wabici ni kwa 0800 721 495 na murimi ungikienda kunginyira ri no ahurire na 0797 090 396. Right, twacokia ngatho muno mundu gwitwo Kareithi wagicoka kuria kwanyu ugeithie andu muno ni ngugeithania wona ndacoka kuria na twoke akuonana ri thiguku kiria wega ndiramenya wahota gukorwo riu kiguthuka mathiguku-ini thiguku mune murimi ndathia thiguku murimi karaga eterire tondu niguo kimera yake kiruhaga ni riu thiguku no tukuria na tukire murimi ona akiria thiguku ri akiria akimenyaga January turi ho na cukuru no ekimwetereire no agwete maundu ma thukuru ungigito taratia mbere ya mbambura daisi kuma daisi ugatutara wega kuma mweri 28 niguo gatutara no riu daisi ni sharehe bin sharehe no ni wega ni tondu wa gukorwo twi nawe bwana Kareithi wagicoka kuria kwa Green Life umageithie muno asante sana no ndurenda kuongerera atugeithagiria arimi athie ri akamera ni tumendete na tumahoere urimi wina umithio matigagiture mari magaturungucia arimi ni marimire urimi wa minoga kehurithania thara riu tuhoe mahoe marime urimi wina umithio nginya mwaka tuthiete yes aya asante sana thank you very much wega bwana Kareithi onyeti dia ithayo asante thai ithatu cia rucini ni kahinda kega riu gaguthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Roshine. Andũ arĩa makoragwo na wathe kũrĩa Nyandarua nĩ moritio meandĩkithie nĩguo makagunĩkaga na motungata marĩa maraheanwo nĩ thirikari. Arĩmi a cai kũrĩa Kĩrĩnyaga gũtetia kĩrĩa maroiga nĩ thirikari gũcerithĩria bataraitha ĩrĩa magayagĩrwo nĩ KTDA. Na mĩario ya kũgeria kũhorohia mbara kũrĩa Ukraine ĩracokereria ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Miami bũrũri-inĩ wa Amerika. Tuma High Court Kiruguya nundu wa cira uria twatwarĩtwo wa kuga kĩthĩi gitũ gĩtikendio igoti nĩ rĩgĩkire wega na rĩetĩkĩra ku extend orders atĩ gĩthĩi kĩu gitũ kĩa MRM gĩtingĩendio nginya cira witũ ũthikĩrĩrio ũrĩa ũgathikĩrĩrio mweri 23 mweri wa gatatũ 2026. Tarĩu tũraria na mena thirĩ witũ wa kĩndũ milioni 280 harĩ cia NHIF ciaregirwo nacio hakuhĩ milioni 247 nginya benefits iria arwaru marona ciaca tarĩu especially mwena wa cancer nĩ andũ nĩ ahatĩrĩrie mũno. University citũ every year ira produce so many graduates na those graduates nĩcio racoka ũgakora megũkũ nja magatuĩka frustrated angĩona nĩ marathiĩ ũguo makeyũraga.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mbunge ya mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ hetũkĩtie mendekithia ma kuongerera marĩhi ma igoti harĩ motungata ngũrani marĩa maheanagwo kũrĩ mũingĩ na ahũri biacara. Nyongerera ĩyo ĩkambĩrĩria gũkinyanĩrio mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna, ĩkĩhutia ene buroti, ngari hamwe na onjoria ikĩro-inĩ ngũrani. Marĩhi ma kwegemia ngari merĩgĩrĩirwo kuongererwo kuma ciringi 300 nginya ciringi 520 o mũthenya. Angĩ mahutĩtio nĩ nyongerera ĩyo nĩ endia a thoko, onjoria makĩgata marũa ma wĩra na ningĩ kũhetũkia mĩako ya manyũmba. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Onjoria na aikari a Nairobi nĩ matanyĩtwo kuongererwo mũrigo makĩria wa igoti rĩrĩa makoretwo makĩrĩha gwĩ thirikari ya kaunti ĩno. Ũũ nĩ thutha wa mbunge ya kaunti ĩno kũhetũkia mĩtaratara mĩerũ ya kũrĩhaga igoti na motungata mangĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Kaunti ya Nairobi ĩratanya kũngania makĩria ma ciringi birioni 46 na milioni 900 mbeca iria ciriuma kũrĩ onjoria, ene mĩgũnda, buroti oro hamwe na ene ngari. Marĩhi ma ngari nĩmo paki nĩ matanyĩtwo kuongererwo kuma ciringi 300 nginya ciringi 520 oro mũthenya. Kũringana na riboti ĩyo, Nairobi ĩkoragwo na paki ni 16,900 na thogora ũciaka na ũcimenyerera na ciringi birioni 4 na milioni 300. Ũyũ nĩ Moses Ogeto, mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Nairobi. You cannot charge a parking fee of 300 shillings. That's why we have traffic. If you want to access the city, you should access it with modernized facilities like matatus when you want to come the CBD. If the finance bill comes and increases, we may reduce even congestion in the city. If we do collect a lot of revenue, it will enable Nairobians to expand. Riboti ĩyo ĩrĩa ĩigĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ĩno nĩwe Wilfred Odalo. Ningĩ na marũa ma wonjoria matunanĩirwo hamwe mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nginya ciringi 74,000, namo marĩhi ma waki wa nyũmba ĩmwe nĩ ciringi 79,000. Onamo marĩhi ma thito na thoko nĩ matanyĩtwo kuongererwo kũringana kana thoko ĩ thĩinĩ wa taũni kana nja. Riboti ĩyo nĩyo ĩtanyĩtwo kũmba mũthingi wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2026 na 2027. This policy, if it's followed due to the latter and also the finance bill is brought before the House, Nairobi can finance itself. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ akoretwo ĩteta mbeca nini iria thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ĩkĩringithania na motungata marĩa marutaga kwĩ mũingĩ wa Nairobi. It brings you the question now, where do you align resources? Do you put medicine in hospitals? You clean the city? Do you feed the children? Do you put it all into one issue? The only way you'll solve these issues, no matter whether it is NMS or Badi or Sakaja, whoever it is sorting out the financing of the city. Rĩu matũ nĩ kũrĩ mũingĩ na onjoria gũkũ Nairobi kũigua ũrĩa mekuoya mwerekera ũyũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ na arĩmi a cai icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri no marathiĩ na mbere gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ gũkorwo ĩgĩcerithĩria bataraitha ĩrĩa magayagĩrwo nĩ rũhonge rwa KTDA kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Moigĩte nĩ marekĩrĩra nganja bataraitha ĩrĩa maramũkĩra, makiuga ona nĩ megwĩka ithimi ciayo nĩguo kũmenya kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia wagĩrĩru. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte ningĩ nĩ mareganĩte na mendekithia ma kũiganania marĩhi ma bonathi kũrĩ akũria othe bũrũri mũgima. Ũregani wao ũrũmĩrĩire mĩario ya mbunge ya rũgũrũ rwa bũrũri arĩa makoretwo magĩkũĩra atĩ arĩmi a kĩrĩma-inĩ nĩ marendereirwo harĩ marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũrahinyia ũhoro ũyũ. Tũtingĩtĩkĩra nĩ ũndũ wau nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, ũruge ngima ũcoke ũruge mũthere ũrĩanĩrie. Ũngĩtwĩra atĩ no tũtukanĩre atĩ tũkarĩbaga flat rate, tũtingĩtĩkĩra. Ithuĩ tũciugaga macani marĩa ngirĩndi ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ arĩmi a macani kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga makiuga matingĩenda macani mao makoragwo magĩtukanio na zoni iria ingĩ thutha wa gũkorwo kwĩna mbũkĩrĩra kuma kũrĩ atongoria mwena wa Rift Valley. Makiuga arĩmi a macani kuma thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ marakorerwo makĩrĩbwo bonus cia igũrũ. Kũrĩa kwa mendagia makĩria manyumeta mang'irito mathango gũkũ tũtitaga wĩra ũcio tũtuaga cai ngirĩndi ĩrĩa yagĩrĩire. Acio maruga tũtukanĩra ũrĩ nĩ tũĩ wega matuaga majani moru, nĩ metĩkĩre gũtua cai mwega na quality njega na ũnyitanĩri na atongoria mao na nĩgetha maũndũ mao moke wega. Ũcio nĩguo ũkoragwo mũsimamo witũ. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Thumaita nĩwe Richard Mago nĩ ugĩte nĩ megũkorwo makĩandĩka marũa kũrũmĩrĩra mũthemba wa fertilizer ĩrĩa marakorerwo makĩreterwo. Fertilizer itũ
tuguragirwo ni KTDA Holding no muthi twauga ni tukwandikira KTDA Holding through Kirundi, the chairman of KTDA Holding. Na usikize vizuri, mambo ya fertilizer tuno nginya tumitware kwi labs ya Kenya Bureau of Standard tuone ni quality riko munaturetere tondu arimi na ndi murimi wa mbere ku apply fertilizer no tetera tu apply gatene. Magoni ugite arimi ya macani makoretwo makiretera fertilizer mari acerere guku nake muikarigite wa Zone 5 no John Mithamo wa Susana akiuga thirikari ikoretwo ikivinyiriria murimi wa macani o bamwe na kumwekerera magoti maingi. Taxes hakuhe 100 ni handu ha mundu ecirie guthie ku reduce ra mukuria taxes ni guthie kwaria horo wa siasa ati kwenda kumenya ati directors mekaga ki ndiramerire ona mato igatatu tirathie kwao turaguthie gwitu mucie no gutire hindi turitikira kambuni ino itagwo Dimati Factory Company Limited yoke ati kirirwo directors ugo no mwetekere fertilizer murareta rira mweciria kamureciria migunda ni anyu migunda ni itu na mbia ni citu kiogu mutiagire ni gutwira riria ati mukureta fertilizer ta fertilizer thaisi uratethia arimi na ndui kiu tu twago ni turamwandikira marua mithenya 21 days mwarega gucokia na mutupe program ya fertilizer bare mukaretaga bio ni tugwetenga ta Thumaita Tea Factory na Furthermore these are limited Thumaita Tea Factory nyinyi sio directors hapa na nyinyi sio wakulima hapa kiu ni tugwetenga na tuigurire fertilizer witu as Thumaita Tea Factory nokira turacothia tuyo ni benefit cia arimi ma Thumaita. Kiribotri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithe. Muciĩ wa Tuginotana. Tuingire kuria mwena wa Rware na gavana wa Nyeri Mwarimu Mutahi wa Kahiga ni atetetio rugamiriri wa mubango wa urigitani wa githirikari wa SHA ni undu wa kiria roiga ni kurega na mathire ma thibitari cia gicigo giake hari motungata maria maheanitwo kuri muingi. Kahiga ugite mararandura makiria ma ciringi milioni 280 kuri ruhonge ruu rwa SHA iria ciukite ororiri kuri na thirio ngi wa hakuhe ciringi milioni 230 iria itarihitwo rungu rwa mubango uria wiriga kuninwo wa NHIF. Heana claims ni turihwo ri igathi kamba imwe ikaregwo ikerwa gacie na spelling mistakes imwe ni hitanu ugakora riria tukwe expect kurihwo milioni 200 twarihwo milioni 20 ugaikorwo na challenge neneo iria ngenao ni kuona atiriri riu nginya benefits iria arwaru marona ciaca tariu especially mwena wa cancer ni andu ni ahatiririe muno tondu SHA ndiri yahota commit obligation ciayo muno ndirenda kugweta atiriri tariu turania na nyuto mena thire witu wa kindu milioni 280 hari cia NHIF ciaregirwo na cio akuo milioni 247 mbeca icio ciothe riu kone icoketio ni tungirahota kugura ndawa uria kwagiriire tungirahota gwika maundu mangi maingi maria magiriire thiini wa thibitari. Gavana Kahiga heanite horo uyu akihingura thibitari njeru ya kuria mwena wa Karatina gicigo-ini bunge kia Mathira iria iri na itanda 65 akiuga no marathie na mbere kugacirithia motungata ma urigitani kuri muingi thibitari-ini cia thirikari. Riu iri na bed capacity ya 62 na koti cia ciana 16 koguo ni thibitari iri ya kiriu na no tukiuria andu aria makoragwo makiremwo ni guka magiuke nigetha mateithikire gusaviria arukira nitukoretwo tugiaka dispensaries nyingi riu nitwakinyia dispensaries na mathibitari 120 thiini wa kaunti ya Nyeri. Ni riboti ya Theuri wa Mbogo kuma kuria mwena wa Nyeri. Tuingire Nyandarua kuria nakuo andu aria makoragwo mari na wathe na aciari aria maramataga ciana ikoragwo na mawathe ngurani ni mataritwo guciandikithia niguo makagunikaga na motungata maria maraheanwo ni thirikari. Ndumiriri ino ikiheanwo ni maabitha thirikari ya kaunti na nyitite miangi aria maragomanite kuria Ndunyu Njeru Kinango Futa uria turamenyithio ni Simoni Ngure. Kiharo-ini kia Ndunyu Njeru mwena wa Kinango Fu Nyandarua nikuo andu aria mari na mawathe na anyiti itemi matiganite maragomanite gukungwira muthenya wa aria mari na mawathe thi yothe ritana rigiikio kuri thirikari gutigirira aria mari na mawathe ni mahurwo njeki ikiro-ini citiganite niguo kugacirithia muturire wao. Ni kuga ati hingo ciothe riria kuona mundu wina wathe ndakamuonage ari thina reke amuonage e mundu o ta uria ungi reke mawabici maitu arikio turauga reke matuike makuingirika ni turehe andu aya maitho-ini maitu reke matie gwikara mahithitwo na kuu micini wakone ciana reke cituike cia guthondekerwo macukuru
mundu agiaka akorwo consider andu acio mena disability ona makanitha-inĩ maitũ na iganda iria twĩ nacio. Oho aciari nĩ morĩtio kwaga kũhithaga ciana iria cirĩ na mawathe ĩndĩ magaciandĩkithia ikundi-inĩ citiganĩte o hamwe na honge-inĩ cia thirikari nĩguo cikahota gũteithio. Na okorwo nĩ cerebral palsy o ta mawatho marĩa mangĩ andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiaga kũheo medical services. No kuona thĩinĩ ngarama igũrũ mũno na nĩkĩo tũkwenda thirikari ĩtuĩke well structured thĩinĩ wa services, medical services. Koguo na tena andũ arĩa mena mawathe nĩ kũrĩ mathomete mũno no gwakinya hĩndĩ ya mawĩra tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmapush ũkona matira consider. Na nĩ tũĩ kũringana na sheria cia bũrũri 30% ya organization kana andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra magĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ arĩa mena mawathe. Arafu nĩ tũkũria andũ arĩa mena mawathe marũire right ciao. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũheana indo citiganĩte cia gũteithia andũ arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ga tarĩki 8 na 10 mweri ũyũ arĩ thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ acio kaunti-inĩ yothe gũtirihwo. Medical assessments nĩ cithiĩte na mbere kũrĩa JM nĩ tũrongereire thikũ nĩ ciothe mũthenya wa Jumatano nĩguo twĩkaga assessment cia medical nĩgetha tũregister andũ aitũ arĩa mena mawathe tarĩki 8, 9 na 10 kũrĩa Olkalau nĩ ũndũ wa assessment twekĩte last year ya devices nĩ tũgakorwo tũkĩheana indo icio mũndũ ũrĩa wathimĩtwo oke ũrĩa ũtathimĩtwo oke. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nakuo kũrĩa mwena wa Naikuru thirikari nĩ ũrĩtio gũteithĩrĩria harĩ kũgũithia thogora wa indo cia bata iria ihũthĩkaga nĩ andũ arĩa makoragwo na wathe nĩguo gũkorwo makĩhũthĩrio ũtũũro. Rĩtana rĩrĩ rĩheanĩtwo kũrĩa mwena wa Bahati hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arĩa marĩ wathe rĩrathaganĩtio nĩ kanitha wa SDA itũũra-inĩ rĩa Kagoto wodi-inĩ ya Kiamaina tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Naikuru nĩwe Robert wa Maina. Itũũra-inĩ rĩa Kagoto kanitha-inĩ wa SDA nĩkuo andũ arĩa marĩ na mawathe gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru maragĩire na mweke wa kũheo thigũkũ ya tene. Igongona rĩrĩ rĩgĩcokanĩrĩria makĩria ma andũ 300. Naitwa Pastor Peter Ndongo. Tumewaalika people with disabilities ili kama kanisa sisi tuweze na kuwapa chakula na tuwape vitu zingine ambazo zinahitajika. Tumewatengenezea chakula zile watabeba wakipeleka nyumbani. Wamekuja zaidi ya watu 300. Tuwape kile kidogo tuko nacho, na hivyo tunaomba wafadhili wengine wakisikia wawasaidie hawa watu pia, tusije tukawaachilia. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti gĩthingatwo kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ kũgerera kũgũithia ngarama ya indo iria mahũthagĩra. Kuona goro wa indo ici nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makimahinyĩrĩria watu wale ambao wako na ulemavu. Kuna mambo mengi sana ambao wanapitia. Kwanza kupata hivi vitu vya kutumia, kwa mfano kama clutches, kama wheelchairs, kupata white canes na mambo kama hayo, bumpers kwa wale ambao wanazihitaji, imekuwa ni shida kubwa kwa sababu bei iko juu na hawawezi kujikimu. Aciari arĩa makoragwo na ciana kana andũ arĩa marĩ na mawathe rungu rwa ũramati wao magĩtarĩria ũritũ ũrĩa ũkoragwo ciande-inĩ ciao. Wazazi wanapitia changamoto. Unapata mama anafungia mtoto kwa nyumba diposa atoke aende akatafutie yule mama. Nakupea masharti na kabisa unaona huyu mtoto lazima akule, huyu mtoto lazima afugwe diaper. So ni lazima mama yake aweze kufanya nini kutoka. Mimi kuna boma 2 naweza nikakupeleka. Mama moja kona mtoto wa 13 years. Anafungaga vitambara mpaka mablanketi. Maana ule mtoto wako katika period, yule mtoto mpaka atajikojolea. Kwa vile hana uwezo wa kununua diaper, anafunga hizo mablanketi, matambara zimaintain nani yule mtoto. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kagoto wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na riboti ĩyo nĩwe gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩkĩrĩria mũthikĩrĩria arĩ thaa ithatũ na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 17 mambura ma Christmas nĩ mega nĩ mambĩrĩirie wega Nyoks wa Kata na twĩna kĩũria na kĩũria kĩrĩa ndĩroria rĩ nĩ kĩũria kĩroranio kũrĩa kwa Changamkia Krisi kũrĩa gwa *236*2# na tũkũrie ngirigana rĩmwe rĩ nĩ ataingĩ gwĩkĩra musimu huu wa Christmas nĩ ũkwenda mbũri mbũri nĩ ngiri 20 ngiri 17 nginya ngiri 20 na baithe kwanyu nĩ gathenge nĩ ga ithano mũthuri acha ndakuge kana nĩ karabatire na Christmas acha mbũri thenge ithatũ rĩ iria tũgũraga na gũkũthĩka rũndi ithatũ nĩcio ngiri 5 thenge ithatũ ciũkaga ngiri 17 ithatũ ũguo ndũkĩhũra mathabu mau ma na ihenya ndĩragĩũka ithano mũthuri na magana na to ũguo tu no ũgũre thenge ũheo gacaũ ũgũre thenge ithatũ ũheo gacaũ ngai karĩ tũcaũ twake ndũkĩheo gacaũ gatatuĩte iria ũtware kũ ũthiĩ ũkahe iria nĩcoke ũkarere no kau nĩ maũndũ marĩa ũnjĩraga rĩmwe wendaga ngakũhiũhio kĩongo rĩ twambe tũingĩre kwa Changamkia *236*2# twatigaria ndagĩka 39 thereabout kana ndagĩka 40 thereabout nĩcio twatigaria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ na reke tũkũnengererie mbeca ici kũrĩa gwa Changamkia Krisi ũgũcokia ciũria maita maingĩ o ũrĩa wahota na wĩhotanĩre kana ũhote gũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi ngiri 100 thaa ithatũ na ndagĩka 55 wetereire kĩ gũra voucher kana ũthiĩ kũrĩa gwa *236*2# ũhote gũkorwo gĩcokia ciũria na ũhote kũhotana mbeca ririkana nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 297 noguo nĩguo kũrĩ wena ũrenda gũthiĩ bũrũri-inĩ wa South Africa wena ũrenda gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Dubai na kũrĩa kũngĩ andũ megwĩtwo View Travel nĩ marakũhe mweke ũcio tugaga moments that matter memories that last tunaria horo wĩgiĩ gũthiĩ na ndege nginya kuma gũkũ gũthiĩ Diani na kũrĩa kũngĩ tamenya nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩkenerera kirithimathi yaku ũngĩenda gũthiĩ Masai Mara ũngĩenda gũthiĩ Diani ũngĩenda gũthiĩ Naivasha o harĩa ũngĩenda gũthiĩ nginya Dubai namba nĩ 0703-254-254 0703-254-254 nĩ ngwendaga ũtũtware kũrĩa kwa andũ megwĩtwo My Mobi Quick Cash bila drama tũkwĩraga My Mobi ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũmenya atĩ rĩu we wandĩkĩtwo nĩ thirikari wĩna payslip nĩ wĩbangĩte nĩ ũmenyete atĩ rĩu akahinda gaka maũndũ maku no makorwo makĩũtha ũkanengererio rũni gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ũgacoka ũkarengwo mũcara-inĩ waku ũrĩa ũkĩte rĩu tũrengwo wa January My Mobi gũkũ tũrakwĩra no ũneo nginya 20,000 wewe wakwa AP borithi cia kawaida DCI gwa *531# gũkũ angĩkorwo wĩna payslip ũbataraga payroll number na namba yaku ya kĩbandĩ nĩ gwa *531# ũkeandĩkithia na ndũrabatara atĩ ihinda iraya aca ũrabatara o gũkorwo we nĩ weandĩkithia kana nĩ ũtukũ kana nĩ kirithimathi My Mobi Quick Cash bila drama uko sorted ũkũhinya *531#. Haya bas muthikiriria nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ no toguo twakwĩra nĩ tũkwamba gũthiĩ gũkũmenyithia ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrora mũtũrĩre waku wa na hau thutha-inĩ nĩ wĩiguĩte cia Sanlam Alliance. Sanlam Alliance nĩ makoragwo makũrũmbũĩtie maũndũ megiĩ insurance maũndũ megiĩ kũigithia either wĩ mũndũ kĩũmbe kana mwĩ kambuni Sanlam Alliance nĩ makũrũmbũyagia na njĩra njega na nĩkĩo tũngĩenda ũguthũke kuo ihinda rĩrĩ nyokabi tũrarĩ horo wĩgiĩ ndũmĩrĩri njega ya gũkorwo ũrũmbũĩtio nĩ kambuni ya insurance na rĩu nĩ kambuni igĩrĩ cicemanĩtie ikanyitanĩra na ikarutĩra a Kenya wĩra na to wa Kenya nginya nĩ mabũrũri-inĩ ma Africa nĩ makoragwo na kũmenyera kũrutithania wĩra na a Kenya na andũ a mabũrũri ma Africa makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩ wa mĩaka mĩingĩ nĩgetha magũtungatĩre wega. Sanlam Alliance mena ũhoti wa gũgũteithĩrĩria kũigithia maũndũ-inĩ megiĩ insurance yaku ya biacara ona yaku ta mũndũ kĩũmbe. Nĩ twakũnyita ũgeni gũkũ Sanlam Alliance ũhote gũkorwo gĩikara wega. Karibu Sanlam Alliance. Noguo nĩguo twakwarĩria rũcinĩ rwa mũthĩ na tũgĩkĩambĩrĩria mahinda maya kana tũkĩambĩrĩria mahinda maya ma thigũkũ korwo wĩbangĩte wega. Nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22
tamakona oragani oria tono na iko itweteire na itana twa Jehova kahotana agatutwa wira mweru ngithomeka ahaginyete timonyaka nithogora tenaire maitangihota kuonia ndwathe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana Ruciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku haha nginyĩte timonyaka tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa thũ itenda gũkinye namo makũmbĩ magwaka maiyũrio tonga hingo cia thĩ ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩre ahakinyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana Ruciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩonogete nĩ gweterera kĩhingio rĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita rĩũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũri ahakinyĩte timonyaka nĩ thogora Ucio tumwitaga Shirokei arauga timunyaka nĩ thogora tũrĩhĩire nĩ thogora tũrĩhĩire Right. na tũgĩcokia ngatho Yes. harĩ video mwe ndĩronire kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na video ĩyo nĩ ĩranjĩkĩrire kĩeha mũno nĩkĩ ĩrarĩ nakĩo arutwo a university matwarĩtwo magoti-inĩ nĩ aciari manyitĩtwo makanyitwo hihi nĩ tondũ wa ciĩko nĩ kũrĩ na ũthuthuria ũrekagwo wa gĩkuũ fulani na rĩu aciari magagĩthiĩ magoti-inĩ amwe magathiĩ magoti-inĩ rĩu rĩ nĩ kĩeha mũno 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 ndĩronire nginya handũ jaji arakinyire aramba kwarĩria andũ acio ta ciana na namenya nĩ ciana cia mĩaka ikana mĩaka 18 thikũ icio na waganu ũrambia nginya mĩaka 15 ũrakora mũndũ nĩ aingĩririe na ngang'i we mamu wa nyuma imagine kuria ndoĩ tiga kũmenya erutanagĩria keima ararara gĩkomba ena marũni nginya macairwo kwathi agehithĩte gĩcagi endirie kagombe gake na kamũgũnda tondũ wahĩtũka nĩgetha gũtwara university we nawe ũgoka ũkeingĩrania na arĩa metagwo nyama kũhĩa ũgatuĩka atĩ rĩu ũrararia mamu wanyu atarĩ toro akĩrĩraga mamu wanyu oĩ wathire university agetagwo wĩ igoti-inĩ ũgĩcokia thitango cia wĩici wa kĩahinya cia njũragano nĩ ũhoro wĩigana atĩa ndĩronire jaji akĩra mwanake ũmwe ahoe thĩnjo mwanake ũcio aramba ararega aracoka aragĩtĩkĩra nyina aramwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda ũhoe ũrekeri tondũ nĩ ngũgeretio karema ũtũraga ũnyuaga njohi gũtwarĩte rehabilitation cia goro mũno na woka ũgacokerera o mũtugo ũrĩa nĩ ndiũ ũndũ ngũkwĩra we ĩkorera na nĩ kwagĩrĩire na ũikare ũrenda nĩ kwagĩrĩire no rĩu ũcio ndanamakia niĩ ũrĩa ũramakire nĩ mũirĩtu arorio ũthomaga university rĩkũ aragĩtarĩria arorio nĩ angĩ mwena a university arauga ehĩtwe na my boyfriend gũkũ mamu aramuoneire hau mamu arorio nĩwe mwanake ũyũ akĩmuonire kuona wewe ona no makikinyĩka hatarĩ o ũgũrũki wa ciana citũ
katare ogoroki ona ne boyfriend yake na ginya da Era miaka atiriri 18. ona he mundu augire atiriri we ukihoya nguo cia thiini mbeca cia nguo cia thiini boyfriend yaku ni arahoya mucoke atiriri inye mutiri undu mungitarika ukagia nda mundu ugwitwa boyfriend ningi akawatigwo cukuru we ukainukia mwana no iri itu ngai aromahe ugi tondu reke ngwira atiriri riu ni nginyete haria mami ndaiguaga akiuga nyoka bindu geciria we muge muno ndugeciria ati we nwe wa mbere gutuika muiritu ati riu wagimara riu waumira bara ni wonwo riu ni ndi ndiraigua ngamenya atiriri ni njui ugwati naruo ria mundu angicemania naruo no mwana wa kairitu thaici we university riu ndungimutara TikTok ni aratwarwo out na ni marathie na help riu my point ni getha ndikore ni atiriri ciana citu ni cithi thome ni cithi na ti thome igateithia ciari yao aca ni thome igeteithie we thoma witeithie na waga maundu mane mangi mothe ri thoma ugeteithia waga maundu mane mangi mothe ri tiga kureka muciari ongerere meciria maku iguru ma maria mangi enamo ena ciana hihi nini ena biashara ena aciari ake areciria horo wao wethi uthome utigene na waganu uthome utigene na gangi uthome utigene na njohi uthome utigene na bangi uthome tara muthuri ndatara mbeu njithi asa teka atiriri ikira rwimbo tondu riri ni matua kwiragwo kuna sikio la kufa no ri mundu kwenda kuigua ri ni ai okay hatikire undu ungi ni akigua akenda gukigua mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Suku Akif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. we muikari wa Kikuyu sub county na matura maria marigiceirie we murimi wa mboga na matunda kana murithia wa ng'ombe cia iria ni ukwenda kumenya uri ungigacirithia urimi ucio waku kuhege faida nyitanira na Agrican Development Services ADS Veltunga Hilfe WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na urithia rwa county ya Kiambu na Equity Group Foundation monanio-ini ma urimi na wonjoria Jumatano tariki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tariki 5 Dithemba kuria kiharo-ini gia Gicarani Primary School Gikabura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaini o muthenya ukothome uria ungihuthira hinya wa thitima iria tathiraga na itathukagia maria maturigiceirie ni renewable energy ta solar na biogas kwandandura urimi na urithia waku gutiri marehi kuingira aria mangenda kuonania motungata mao mahure 0724 919 686 kana 0722 617 453. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Mweri-ini uyu wa Black November Naivas Kikwetu 2025 mari muhari-ini wa mbere hari gugutuga na gukuhonokeria mbeca ciaku unyiheirie thogora na gicunje kia nginyagia 60% kuri makiria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingi nyingi cia electronics na wagura indo supermarket-ini cia Naivas ukaingĩrio draw-ini haria wina mweke munene wa kwihotanira iheo mwaki o kiumia na o mweri tikira gutigwo na thutha mweri-ini wa Black November amu wina mweke mwega wa gutwika mwene ngari kana boda eka shopping yaku Naivas iria ihakuhe nawe utwike muhotani na uhonokie gicunje kia nginyagia 60% kia mbeca ciaku. Naivas saves you money. Mugore wa Karuiru ari haha na muthenya omothe niguo megukorwo mena mubira gatagati ga timu ya Manchester United na timu ya West Ham na West Ham haria hakorora irorete haria Karurigi-ini
ga kuharukio gathi kuma 2019-18 ume hau uguo 17. Karibu sana. Asante sana. Weekend ni maringirwo ni andu megwitwo Liverpool ona makirona msururu mbaya wa matokeo. Magikiota kumaringa kuguthwo 2-0. Yes. 2-0. Twari 2-0. Koguo turatungana nao mari andu mena guraro na kinuhu keho ya gwetha bao na gwetha pointi. Na tondu me Manchester kule Old Trafford kidogo ndigwiciria kunya ni mucoku Sesko ndigwiciria ni mucoku riu hapo mtuombe tunawaombea sana inywe mwifiti tuthiete no inyu muthiete wega ndakwira by the way season ino mwaga ikombe icio tingiona kindu anyway we karibu sana we tiga kuga mutingiona kindu ni utumaga macambiki ya Arsenal meke ati muno ndimeraga ndi cambiki wa Arsenal ndimeraga uhoro wa ma Bruno ta kindu mukuona nginya uguo muthiete we bana gutire kindu tutigire tungiona mwaka uyu ri ithatu ti okay no tuone kimwe no ti ithatu kire utakwenda ku disclose ni kiriku no tuone gikombe kiu season imwe na ndirona tari kiarigi by the way ligi no ni very unpredictable nyone Chelsea kihoro hwai inyu mutarakihurika inyu murakihurwo no na Liverpool no na rugunya methu wa Manchester United ona twina guraro ya Saliba guraro ya Gabriel na ndungimwikira mathabu inyu murabicana nao Gabriel twina ndona Rice Ndori ni araumire nja tutire handu hega muno acha muna guraro ni mind game muratuthakireria cia Mourinho tunawaelewa zaidi haya basi wewe tuthomere basi ni tuva wa mathako Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Anake Nicholas Muyoti Nairobi United FC marahuduka ligi nene ya Florida Kenya Premier League hwaini wa umuthi akiharo-ini kia Dadora guku Nairobi magitirikana na anake kuma Mathare United. Nai Boys aria maracokereria ligi-ini thutha wa gifaru wa kia ngaragano cia CAF Confederation cia makundi weekend thiru ni matoririo ni AS Maniema ya DRC akiharo-ini gia Kasarani na bao imwe gwa gifugu kahinda gaka. Nai Boys makirugamira namba 10 ligi-ini na pointi 12 thutha wa ngucanio ithathatu guku nao Mathare mari 13 pointi imwe tu thutha. Nairobi United gifaru wa kingi ligi-ini ya CAF ni Januari tariki 25 amakinyita ugeni Azam FC ya Tanzania akiharo-ini gia Kasarani. Na thutha wa kwandikithia uhotani wa bao imwe gwa gifugu Jumapili thiru kiharo-ini kiao kwao muci magithaka na Kibera Black Stars Akafati Youth FC ni marateire uhotani wa bata muno makiria muthenya wa ira amakianirwo ni FC Talanta na bao igire atari macokio kiharo-ini kia Ruaraka guku Nairobi. Uhotani uyo wa Talanta ukimabatire ginyagia namba 5 ligi-ini ya National Super League mari na pointi 18 udumwe na nyana Kesha Francis Chege 3K FC aria meraho ino megutugana na Kibera Black Stars kiharo-ini kia Moi Stadium kuria kaunti-ini ya Embu. Atongoria a ligi Migori Youth amekunyita ugeni Jabashi ya Kirinyaga Fortune Sacco FC aria muthia riria matunganite Forza ikianura Migori na bao igire gwa gifugu. Ja wa Flori Nyavara wa kirabu gia Chelsea Enzo Maresca aroiga gutire muthaki urathakira gikiro giake kia uhoti muthenya wa ira makinyorithio ni Leeds United na bao 3-1 mari uganine makiria akiruta mahitia athaki ake gibindi-ini kia mbere. Leeds na aria mari gatagati ga timu inya muthia-ini wa ligi ya EPL matirahotete ngucanio rona imwe thiini wa inya iria marathakite ica-ini ikuhi makihuthira mieke yao wega hwae na gutigirira the Blues aria America kunyita Arsenal draw ya bao 1-1 weekend thiru amatire kindu mamatha kuma Elland Road. Guku ni kuhotwo kwa mbere rungu rwa hibitano 8 iria Chelsea mathakite ica-ini ikuhi gukimatiga mari point 9 thutha wa Arsenal makiganira namba 4 ligi-ini ya APL. Na muthia bao igire cia muthaki Kylian Mbappe dakika ya 7 dakika ya 59 na imwe ya Eduardo Camavinga mbere ya gibindi kia mbere gitirihetwo ni referee wa gatagati nicio cigite kirabu kia Real Madrid Mario point imwe tu thutha wa atongoria ligi nene Spain La Liga Barcelona aria mari gacobere na point 37 thutha wa ngucanio 15. Madrid marari ugenini Athletic Club akora maramanirie hatari tha bao 3 hatari macokio na kumatiga maiganeire namba 4
inyanya marĩ na pointi 20 meganainie hinya na Getafe arĩa Jumamothi no magakorwo ũgeni-inĩ gũthima na hinya na Villarreal. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League Mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Hello, nĩ thaa 3:39 na nĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 3:39 reke tũbe tũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sanlam Allianz. Na Sanlam Allianz nĩ marakũririkania atĩ nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na Akenya harĩ kũmathondekera wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutĩka. We ũrenda kũigithia nĩ tondũ wa rũciũ, we ũrenda gũkorwo ũkĩigithia mbeca nĩ tondũ wa ciana ciaku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmbũiya maũndũ mũthikĩrĩria, reke tũkũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sanlam Allianz kana Sanlam Allianz nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega. Mũndũ wothe ũrebanga nĩ tondũ wa maica ma na hau thutha-inĩ nĩ abange ũrĩa kwagĩrĩire. Sanlam Allianz nĩ makũrũmbũĩtie tugaga bigger, better and stronger. Arĩ thaa 3:40 thaa ici twabe tũikirie oro hanini. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Inooro. Ciringi 100,000 nĩ tũkũneana haha oro rĩu. Ona we wagũra voucher ingĩra harĩa ha *236*2# *236*2#. no twende gũkũririkania atĩ ũgũcokia ciũria hũthũ, na wacokia ciũria hũthũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kanya gaka ga kũhotana ciringi 100,000. Ũgwĩka atĩa? Oya thimũ yaku hihinya *236*2# *236*2# uhote gũkorwo ũkĩinũka na mbeca kĩmanjĩka ya ciringi 100,000. Ũmũthĩ nĩ mbeca twĩ nacio tũgũkũnengereria. Ũmũthĩ nĩ Thursday, na kaingĩ Thursday tugaga nĩ ya kũrĩkĩrĩria kana nĩ Thursday ya ma-TBT, na no tũkĩende gũkĩrĩkĩrĩria na tũkĩrĩkagĩrĩria ũhoro ũyũ wa Thursday ũmũthĩ mũthikĩrĩria. Tukirikageria horo wa Thursday no gũkũririkania oro rĩngĩ atĩ Jipange na Viusasa nĩ irakuhe mweke wa gũkorwo ũkĩingĩra kana ũkĩhotana ciringi 50,000, 100,000, kwanja 500,000 na milioni 2. Rĩu nĩ kirithimathi, tũtikae gũthiĩ holiday tũtarĩ kĩndũ mũhuko. Kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number 724177, tuga nĩ 724177, na ũrekĩra account number yaku ya thimũ ciringi 50, ũkerorera content nĩo tũkwĩraga kwĩna blockbusters, kwĩna mathekania na telenovela na rũthiomi rwaku. 724177, rĩwe ũgakorwo wĩbangĩte. Ta imagine rĩwe ũgũkorwo ũgĩeterera, na nĩ njĩtĩkĩria nĩ BCLB license number 276. No nawe ũrenda gũthiĩ holiday, rĩu mambura nĩ mambĩrĩria. Tũrauga nĩ we go wĩna kanya rĩu gakũriũkia mwĩhoko, ũkuo wega, matereba mena wĩigĩrĩrĩki, ũgĩe na cashback rĩrĩa wathiĩ na we go. Na rĩu tũrakwĩra nĩ kũrĩa kwa we go ũkadownload thimũ-inĩ yaku, kana ũtũme kiugo we go kũrĩ 20425. Bas muthikĩrĩria, reke tũkĩrĩkĩrĩrie na tũkĩrĩkagĩrĩria kũndũ kũingĩ tuma na thimũ tũkwĩrĩte andũ matũhũrĩre magĩtwĩra thĩna wao koragwo ũrĩ ũrĩkũ. Na nĩ ngũgũthomera messages cigana ona haha. Message ya mbere ĩgũkĩte kauga atĩrĩrĩ, tiga kũhiũha. Okay, tiga kũhiũha
kunegenia a Kenya nio methuragira mundu uria mekwenda. Hi Jeff and York, sisi tunawachagua but ni vile wanakujanga wakiwa wamenyenyekea. Etagwo Mama Purity Monyere from Gitwamba Boyman. Ithe wa Muriithi na ngatha ya Katan muriega muno. Nina wa Njiko tuthuranaga na urimu witu nikio tugutura na thina. Na Njoroge mtetezi akauga kiama togo a Kenya ni matigainegene, choices have consequences, ni maiganire maikia kura tondu gatiba yaugire mahorere miaka 5. Samuel akauga ithui twendaga guthurana nigetha tuherithie mundu uria urari ho tondu twamuthura aingirari ndaturirikanaga tutithuranaga ni tondu wa uria mundu angitwikira, tuthuraga mundu ni tondu ni kuria. Choices have consequences. Bas, ona nitwahinga direct iyo. Hari mundu thimu ni wega woe cigana ona 0735 989 989 0735 989 989. Tareke tuyurie kana ajeo ni njega. Muthuraga tongoria niki? Muthuraga mamuteithie kana muthuraga atongoria meteithie? Hello? Jebu. Yei. Ucio no wakigogo-ini tatunyere. Geithia nyoki wakata Jebu tutieregaine ni gatene. Ndeo guku guturaga atia? Twira kwa ithuĩ tũtikĩrĩ amenyerera nĩ Ngai na bamĩrĩ yakwa. Nyoki nĩ wagaithĩka hau tondũ wa kĩhorera. Kaga mũno wa Joy. Rĩu nani njuge atĩrĩ ithe wa Cikũ. Reke njuge ithuĩ tũtibatiĩ kũnegena. Tondũ ithuĩ rĩmwe mũtwĩraga maũndũ mũgatwĩra ma. Tũgacoka ithuĩ twakinya harĩa meciria makagarũrũka. Tũgacokaga kwĩrira thutha-inĩ. Na tondũ gagwĩcũka keragwo gatirĩ ruo rĩ. Kĩrĩa rĩu tũbatiĩ na gũkirĩrĩria tuge atĩrĩrĩ. Ũtongoria ũrĩ kuo ũgĩthiĩ na mbere. No ithuĩ tũgagĩthomaga tondũ tũtĩtũkele nĩ wegũka rĩ. Nĩ wega tũgathoma na tũgatua matua tondũ biũ ũrĩa kũrũhana gũtirathiĩ wega bũrũri-inĩ. Tondũ rĩu nĩ tũraigua nginya ona ũrĩa irumire ũkamwena na mĩena. Tũgakĩrigwo rĩu atĩrĩrĩ. No ithuĩ twĩkirie guo koguo rĩu matua maitũ na mũno twĩre mbeũ njĩthĩ arĩa matoete kura rĩ. Matige kũhũthia tondũ rĩu matige kũhũthia tondũ mamenya nĩo magatua matua na mangĩkaga gũthurana rĩ. Matikanae kũria nĩkĩ gwathire koguo nĩ wega na tũkĩige thayũ niĩ noguo nguga ngeithĩria ũnjindambirio mũrĩithi wa Kang'ara rĩkĩrĩ nyaga nĩ wa Kigogo-inĩ tũikare hai no tũikare na mũtũhe mbia mũno. Asante sana. Thank you. Moro mawe gau thutha-rĩ. Ona ndanekĩra break ndagakũhe opportunity ya kũmũrenga. Hello. Hello. Hello, Jeff. Kwana ati munene? Ukiona tu mwagiza kuma Subuki yai. Atongoria wetu gari. Kitu kia mbere twambaga kũhenio na thuti. Atĩ kĩama gĩoka gĩatũhe thuti na kuma igũrũ nginya thĩ. Atongoria moragĩra. Moragĩra hau wakerĩ ningĩ ndeka research yakwa rĩ. Andũ arĩa mararũa mũno rĩ. Kĩama kĩarĩ gĩa KANU. Matingĩenda mũndũ ta matianyitĩtwo ndarĩ wa KANU. Ukizani na arĩa me thirikari-inĩ othe nĩ KANU. Koguo tũgakorwo tũrĩ ahinyĩrĩrio ũrĩa kwerirwo gwathana mĩaka igana nganĩguo nĩ Mwanginda wa kuma Subuki ya MCA mtarajiwa. Thank you. Hello. Yes. Yei. Niĩ njĩtagwo Kĩainde gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati Nakuru County. Nĩguo. Gũkũ nĩ kwega biũ geithia nyoki hau. Mũno. Thengio ngakĩkwĩra gũkũ twĩoni biũ. Yes. Na niĩ ona kaũndũ karĩa ingĩenda kwaria mũno na njĩra nguhĩ rĩ. Ithuĩ kaingĩ toguo mũndũ gwĩtwo wa Njohi auga hau rĩ. Nĩ tũkoragwo na mĩrũgamo tũkoragwo nayo tũtanathiĩ gũthurana. Tondũ ũkoraga ta rĩu thaa ici ũguo nĩ kũrĩ na mũcemo ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na kaũndũ gaka no gakuonererie kĩonereria gĩa kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo mbere. Nĩ tũronire andũ magĩthiũrũrũka mũno na mareka kambĩini nene mũno. No na statistics nĩ irekĩtwo na ũgatuĩka mũndũ ũgwĩtwo Karisi nĩ ekũingĩra. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ ũndũ ũcio ndũnahotekeka. Ũgũkorwo nĩ niĩ ngĩũria ingiuga atĩrĩrĩ. Akorwo nĩ hagũtua matua rĩ. Reke onakorwo indo nĩ irarekererio nyingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Jeff rĩ. Reke andũ macirie no makinya harĩa mũico-inĩ rĩ.
atue matua maria mataka madumbura hindi thutha wa miaka iguka tondu no amenya haha twaragia horo wa miaka 5 uguo tari wakorwo ni mukuria tari guku gicigo mbunge giki kia Bahati Sari mundu uria tugathura ucio akorwo ni mwega tukuthia nake miaka 5 akorwo ni mumbunge Okay. Thank you very much. No ndina kiuria ndenda kuria. Ngurie Nyokabi. Angikorwo for example ni ndiranyita mbaru former deputy president. Njuge ni ndiranyita Gachagua mbaru. Andu aria me thirikari makurakara niki? To nĩ mwĩcirĩrie witũ wa bũrũri witũ Mũkunderu. Tugaga nĩ tũkoragwo twĩna wĩyathi wa gũtua matua na wĩna kĩhoto no ũmenye twanoragana bũrũri ũyũ nĩ tondũ we ndũnanyita mbaru mũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda. Niĩ ngiuga for example ndĩranyita mbaru thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, we unyitaga mbaru opposition ri urarakara nikira ni titua riaku ndakwira ni mwicirie witũ Mũkunde ta rĩu ũmũthĩ rĩ as long as you're not singing rwĩmbo rũrĩa niĩ ndĩraina rĩ we wĩ thũ yakwa ndagĩtuĩka thũ yaku nikira na harĩa tũroranĩrwo nawe rĩ tũtiroranĩrwo nawe maũndũ marĩa mangĩ kana wĩ mwega kana ndũrĩ mwega tũroranĩrwo atĩrĩrĩ candidate ũrĩa we wĩ nake rĩ niĩ tiwe ndĩ nake tondũ harĩ maũndũ marĩa niĩ njĩtĩkanĩtie namo ma ũtongoria hari maũndũ marĩa njĩtĩkanĩtie namo ni ta mũndũ kĩũmbe hari maũndũ marĩa njĩtĩkanĩtie namo ta ma mũndũ ũcio we ũrakirakara nĩkĩna nĩ ndetuire tiwe watua nĩ ndetuire itua ndakwĩra nĩ mwĩcirĩrie witũ Mũkunderu nĩ tondũ rĩrĩ kuria witũ nĩkĩo twagĩire na wĩyathi wĩtuĩre matua na ndakwĩra tũrĩa Ngai atũraga muoyo ithuĩ tũmenanaga nĩ tondũ wa arũme na atumia macokaga magaikara thĩ makarĩa hamwe makahũra biacara hamwe makaheana tenda hamwe magatũra ciana ciao ihikanagia hamwe tũkona magongona mohiki manene ciana cio ithomaga mathukuru mamwe na nĩ arata no ithuĩ nĩ tondũ tu wa kiugo kĩama kĩna matirete kiang'ania ona ũngĩũria Mũkenya aranyita mbaru mwena ũrĩa anyitaga nĩkĩrĩ atakĩũĩ aingĩ tũmĩmbecaga nĩ ũndũ wa ũkabira wakondĩ wa kĩrĩma-inĩ rwĩmbo rũrĩa rwainwo kĩrĩma-inĩ no nginya ndĩrũine wakondĩ wa kũrĩa ikamba-inĩ no nginya nyine rwa ikamba-inĩ ndathiĩ Gĩthumo ngoina rũrĩa rwainwo na ndakwĩra ti tondũ wa agenda na ideas ithuĩ na emotions na marakara na nginya gũtuĩka atĩ ona tita tũtikuũkĩirwo kĩrĩa gĩtũmĩire atĩ twacagũra Kuria rĩ maũndũ marĩa angĩtwĩkĩra na arĩa tũngĩũria ciũria rĩ tondũ ta rĩu Kuria njĩra atĩrĩrĩ we ũrĩ waigua kũndũ aikari metĩte mũmbunge wao mamwĩre amacokerie ciũria gũtirĩ Hello Yes, hello, morning. Morning, how are you? Yes. Okugata. Amugeithia muno. Twageithĩka. Ucio nĩ Mark. Mwena dereti njega. Yes. No gwĩciria mwena dereti njega. Yes. No gwĩciria focus ya mũteti wothe ti kwĩra Wanjikũ. Wĩra wa mũteti nĩ ũrĩkũ? Aca. Kũmũikia kanyamũ, agathiĩ kũrĩa arathiĩ, nake akoya kura yake mũthenya wakĩa. Magatigana. Yes. So gwĩciria what needs to be happen nĩ Wanjikũ eragwo mũteti ahoyaga gĩtĩ nĩkĩ na gũ nĩ kũrutaga wĩra ũrĩkũ aheo gĩtĩ kĩu tondũ na atumia aingĩ mokaga ũngĩmarũthĩrĩria mokĩte campaign makona tũcuka twa gũikarĩra nyeki aroria nĩkĩ aratinda agĩtũhe ndatũnegĩre aratũne tũthiĩ tondũ twaigua ndokia rĩ mũrĩmo ũrĩa na ndaigua ũrĩa nĩ araheana wa mũthende nĩ araheana mũrĩmo ũrĩa tũthirĩkanie na ũyũ tũthiĩ tuoe iria ingĩ mũthenya ũngĩgatuka akoragwo mathiaga gwĩtĩĩra arĩa angĩ niĩ ũmũthĩ ndĩte maita 8 Ego ũragĩciria ũrĩa arutaga kũ ona angĩ to nginya agĩcokie ũguo Wanjikũ nĩ kwamba kwĩyũragia mũteti ethaga gĩtĩ nĩkĩ gĩcoke kũgĩe na information ya thirikari ya kwĩraga Wanjikũ mũndũ athuragwo nĩkĩ no tũikara oro ũguo ũrĩkĩaga no ta kũruga chapo ũgokĩra ũkahũra mũtu ũkaruga chapo mũkarĩa ũkahũra ũngĩ mũkarĩa tondũ nda ya Wanjikũ gwĩciria nda ya mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ĩrĩaga na ĩkariganĩrwo no mũteti no nginya ethere Wanjikũ kĩrĩa akamũhe hĩndĩ ĩyo. Thank you very much. Mũteti ndakoragwo na mahĩtia ona hanini tondũ nawe Njebu ũngĩtio nĩ mũndũ kanyamũ mwana waku andĩkwo rĩ no age kũruta ta mũtu ũrĩa ũkaga gwaku maheni no kũruta mũteti
muteti athiaga gwitetera society wanyitwo nĩ mũthigari mũthigari mũrĩkania hau enye urute kĩrĩa ũraruta ũthiĩ. Yes. Mwana wakwa nyita 300 urenda athiĩ Pangani Girls principal akauga 200,000 ukendia ng'ombe ukamũikia mwana aime opportunity mwana ũrĩa umĩte Lamdine. So the society is rotten everywhere. Timothy Moruwe wiki nginya Wanjiko nginyao na Wanjiko no wakuĩte mbũri tara to no ũheanaga wĩra ũcio nena ũigĩrĩrĩki wa gũthura ũrĩa wagĩrĩire ti ũrĩa mũhete kanyamũ. Very good. So Wanjiko nĩ athiĩ na mbere na kwĩrĩrithia nĩ mandundu mau tiga kũrenia nĩ mũndũ maugaga magokĩra tene mathiaga gwĩka ateti gũcokia guoko kũrĩa marĩaga. Koguo rĩ matigane na ateti ateti nĩ mamahoire wĩra Wanjiko akĩmũria ndũgĩtũikie kĩndũ nĩgetha tũkũhe mũndũ ũrĩa akĩruta ũrakĩmũria nĩkĩ Moteti ndarĩ mũndũ ahĩtagĩria nĩ kũheana andũ acio John reke ngwĩre Jeff hendagĩrio nginya manyũmba atumia ao nginya angĩ nĩ moraga andũ acio magwa itĩ-inĩ ũkĩcemania na mũndũ ũrũgamĩte maita merĩ akagwa rĩ na gũkũ nduka-inĩ ũguo ũrĩa athiaga rĩ nginya kĩratũ nĩ kĩinamaga nũ ũrĩte ti Wanjiko nĩ Wanjiko ũrĩte ciothe rĩu mũrakĩenda gũcoka rĩu gũthondeka mũndũ ũcio nĩwe na mahĩtia nĩkĩ mũtĩre Wanjiko amwĩre ithuĩ tũtirenda twĩrĩ ũgatwĩkĩra atĩa nĩgetha arĩa marĩ mamũrute Wanjiko nĩwe mwĩtia aya mũici wĩra ajo kuga nĩ araiywo retie Wanjiko nĩ yũria ciũria na atige kũnegena mũndũ akĩakagĩrwo nyũmba na mĩtĩ ĩrĩa agĩtuĩte. Wauga wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Mark. Niĩ njĩtagwo Mark. No acira mũthuri. Thank you. Asante. Ndũĩ Mark we? Rĩuga nĩ acira mũthuri. Very nice. Very nice. Aya bas iyo nĩyo highlight ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũngona nĩ twarĩkia. Reke tũcarie mũndũ wa kũhotana mbia nawe ũgeithagia rĩrĩ. Yes. Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Wakarĩndĩ na Kamondes. Kamondes. Good morning. Good morning. Ndakuona. Mwĩna ndereti njega mũno mũthĩ tũrorania ciũria iria andũ matarenda kũrio. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ inyuĩ mwacagũra mũtongoria wanyu rĩ mwamũcagũrire nĩkĩ? Nĩ tondũ twendaga kũruta ũcio warĩ ho. Ona ndũgacirio andũ ngĩ nĩ twetĩkanĩirie. Wakarĩndĩ good morning. Good morning too. Yes. Mũbunge wanyu we mwamũcagũrire nĩkĩ? Nĩ ahete kanyamũ. Bas. Na rĩu tũrakĩrĩrio nĩkĩ bara ciaga gwakwa. Reke tũgĩikare ũguo. Kuria nĩ atũraugaga atĩrĩrĩ. Reke tuone ũguo. Wacha tuone hivyo. By the way kuma rĩrĩa niĩ ndĩũĩ ithurano-inĩ rĩ. Ndirĩ ndona bũrũri ũyũ thuranĩte ũtarĩ na marakara. Bas. Marakara nĩ matũrĩte matũtongoretie. Okorwo nĩ president tũreheria tũtimweheragia tondũ nĩ tuona ũngĩ beta tumweheragia tondũ nĩ twamũmena tũgũ emotions tũvotaga based on emotions kĩkĩ agĩ tũkĩrute wĩra na tũkirĩte miaka 5 yoke ningĩ tũmeki nĩ acingometha ningĩ tũmekihĩtia rĩu rĩngĩ 2027 tũkae nginya 32 ningĩ tũwakae wae warĩkia rĩ ũgathongo gatigo tũgĩka mahĩtia mau mũndũ ũrĩa ũkoragwo e mwega mũno rĩ ndacagũragwo nĩguo that is it nĩ tũgĩikare ũguo ciana cia ngoriai ya ndigwa by the way natumia ndigwa taruo na mũmbunge angĩtuĩka mũthuri wake nĩ ahurũka rĩ mũtumia nĩaga mũtumia kana mwana nonaga if a father dies mũndũ ũrĩa ũthuragwo nĩ either the son kana the wife nĩ tũtongoria wao nĩ ikara mũciĩ ũmwe yani nĩ tũgwatanagio na menyita mĩgwate magaikarwo handũ hamwe rĩu rĩ Sigi no ĩkathomwo handũ hamwe ĩrathoma manyitĩtwo no nĩ marathiĩ caba marareherwo tũwaru makarĩa makanyua gacohi kĩdogo na matiriaika aronekana njende nĩ aroneka Sigi nĩ wengĩ kũu mũtioĩ Ngai kirai Sigi nĩ wewe ũronekana hau Sigi nĩ wewe rĩ Sigi nĩ wewe na nĩ rathama nĩrauma rĩrĩ nĩrauma harĩa TV-inĩ ĩgoka haha ĩgacoka kauma haha TV-inĩ ĩgathiĩ harĩa tiwa mũno
Na he harĩa araikara mũno. Araikara mũno. Akoneka nĩ arambu. Ũguo. Akoneka nĩ areko. Eure. Katuge ngai njega. Katuge bũrũri ũyũ tutigacoke kũnegena tondũ rĩrĩ ithuĩ twĩthuragĩra ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe. Nĩguo ndirangĩra nyoka biha karakara. Kamwira kengwire thaa ici rĩ tarũ ningiukwira ni ndĩ thaa ici ndingĩkwĩra ni ndĩ wa thirikari rĩ ũngĩthakarĩra nĩkĩ nĩ itua rĩakwa we ũngĩnjĩra we wa 1 term kana 2 term kana 4 term ndĩrarakara nĩkĩ akĩrĩ itua rĩaku watua na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi wa gwĩcagũrĩra ũrĩa ũkwenda na tuga ũguo ona ndirĩ wanyu tũtiũwaine no wamena tu tondũ waigua atĩrĩrĩ ndina support Rigathi na no wega thũ ya rũrĩrĩ nĩ kuga atĩa nĩguo meraga andũ we thũ ya rũrĩrĩ thũ ya rũrĩrĩ tondũ ndinaina rwĩmbo rũrĩa we ũrenda kũina ona we mwene ũrarũina ndũĩ ũrarũina nĩkĩ we nayo gatuĩka rĩu we nawe nĩwe wa thirikari oti ona kũngĩgwetwo na thirikari ĩngĩhingũra kanua ĩmeria andũ othe no ũrĩmĩtetera ngwĩciria nĩ arĩkinya handũ na ndiũĩ kana nĩ rĩu kana nĩ generation ĩno ĩrakĩrĩ kuo ĩno ĩrokire ya X ĩgoka gũtua matua mau turerana nĩ tondũ wa karĩndĩ ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ tondũ raina rwĩmbo rwa Rigathi ndũngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ũtuĩke nĩ wa appreciate no Rigathi arĩ thirikari-inĩ ĩno twĩnayo kwa ihinda rĩrĩ nĩo moĩ kĩrĩa moranirie tondũ mũingĩ guo nĩ wanyitĩrĩire thirikari ĩrĩkũ mũingĩ wagĩire marakara nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũrauga ma barabara ma thibitarĩ atĩ mũtumia ũrathiĩ kũheo mwana aratũmwo thibitarĩ 4-5 nĩ ũndũ tu nĩ gwa kũheo mwana tũgate mĩoyo gũkĩra rĩrĩa twanate na twĩ mwaka 2025 mũndũ wĩna cancer mũndũ wĩna dialysis andũ atũranie maũndũ macio rĩ we ũramena atĩ tondũ niĩ nĩ ndĩtĩkĩtie Rigathi ona ndũnjũĩ na tũtiũwaine we wamena tu na ingĩandĩka kaũndũ kũrĩa mĩtambo-inĩ njĩkĩre ũhoro wa Rigathi ũkanuma kamonde ekĩraga thirikari na ithuĩ tũkamũruma for no reason na nĩ tũgateithĩka no nĩ ithuĩ tũrakua tugacoka tugetha karangwa twĩkĩre harambĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ tũthiĩ thibitarĩ ndekaga thikũ ici by the way tatigai ndĩmũrie kĩũria mũtanathiĩ ndĩkai ndĩmũrie kĩũria na no ithuĩ tũramũrumire ndĩkai ndĩmũrie kĩũria gũkũ nĩ gũkoretwo na impeachments cigana ũna impeachment ũkona impeachment ĩmwe rarĩ ya Isiolo ĩwe ĩngĩ rarĩ ya Gĩthii nĩ Nyamira ĩwe ĩngĩ rarĩ ya Kericho no kwanyu rĩ gwitũ gwitũ makĩrĩ igana sawa orio akoragwo nĩ gaitũ karahũrwo na gatuĩkaga gaitũ gatua kũingatwo no thikũ ici karĩ o kũu rĩ no kũrĩa heheto pepeto tathi mũgĩciragia ũhoro ũcio you cannot see that in the aitũ matikĩgoia na kwa igana sawa tikire bara nĩ thaa 4 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ Inooro rũcinĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi no tana Inooro FM aya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mbeũ njĩthĩ arĩa matakinyirie ngirĩndi cia kũmahotithia kũingĩra mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ kana university nĩ mahinyĩrĩirio mahĩmbĩrie kothi cia ũbundi kana cia wĩra wa moko ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo hĩndĩ ya gĩthomo kĩa mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo Kabine nĩguo kũmahotithia arĩa mekũgunĩka kwambĩrĩria mawĩra mao ma gwĩkũria arũgamĩrĩria kanitha wa PCA Ngai Mũrũnya
aria mararamata mihang'o yo moigite moete mweke ucio niguo guteithiriria mbeũ njĩthĩ na muno mahinda-inĩ maya gukoretwo kuri na unyihu wa mieke ya mawira kuma mwena ucio. Mwandĩki witũ nĩ Wacuka wa Kĩarie. Nimemaliza university, nimekaa kwa nyumba, sijaitiwa kazi bado. Kũrũmĩrĩra wagi wa mieke ya mawira gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũũrio ũhĩmbĩrie mathomo ma kothi cia moko nĩguo kwĩguna o ene. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa PCEA Ngai Mũrũnya Kajiado ya Rũgongo, anyitĩte itemi matiganĩte na arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ wa moko manyitĩte itemi rĩa gũthomithia atumia, athuri hamwe na mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ ũyũ gũthondeka indo ta bahasha, maratathi ma gwĩkĩra indo makĩhũthĩra kaki, na haha magĩtũgĩria mũbango wa ũhĩmbĩria wa kothi cia moko ta ũrĩa Charles Kimani aratarĩria. Wĩciua atĩ wathondeka kĩndũ na moko maku no nginya wendie na no nginya kũhe mbeca cia o mũthenya. Koguo nĩndĩramwĩhoya mwĩtĩkĩre tũkorwo twĩna indo ici tũrathondeka na moko maitũ, na mũkĩrora indo iria mũrathondeka na moko mainyu mũrore kĩndũ kĩrĩa nĩ unique, kĩndũ kĩrĩa kĩrakachi kana kĩrahutia mũndũ o wothe Kenya handũ ya Roma. Na ndĩkĩo ndĩronire tũmũthomithie gũthondeka maratathi ma magaki nĩgetha mũkorwo mwĩna kothi icio cia moko taũni-inĩ ya kwanyu. Nĩ haha mũingĩ ũrĩtio mahĩmbĩrie kothi ici cia moko amu gũkũ nokuo mangĩteithĩkĩra. Ũyũ haha arĩ Peter Nyoike, mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa PCEA Ngai Mũrũnya. I insist members to all the hasa youth mahiũkia kozi ĩno na nĩ magũkorwo makĩyandĩka nĩ ũndũ rĩu mawĩra nĩ manini, na ũngĩkorwo ũkĩhota kwĩkĩra ũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩma ndũgĩkorwo ũkĩgerera maũndũ maritũ. Mawĩra matirĩ kuo na rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha gũkorwo tũtingĩtegemea white collar jobs. University citũ every year ira produce so many graduates, na those graduates nĩcio ũracoka ũgakora megũkũ nja magatuĩka indo, magatuĩka frustrated, angĩ ona nĩ marathiĩ ũguo makeyũraga nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra. The minute you get your skill, you are good to go. Hamwe na macio, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitithia thing'a bara ya kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore. Metĩkire na manyitanĩra na honge iria ciĩ in charge ta NEMA, metĩkire gũtigĩrĩra atĩ maratathi ma naironi nĩ matiga gũcoka taũni-inĩ citũ, na nĩgetha tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ twĩna 100% transition kuma naironi nginya maratathi ma gaki. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tuthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa thirikari ĩthingatĩtwo ĩteanĩrie marĩhi ma igoti rĩa kũrehe indo iria ihũthagĩrwo gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo marĩ na wathe. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ kanitha wa SDA itũũra-inĩ rĩa Kagoto kũrĩa mwena wa Bahati Naikuru hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga andũ arĩa makoragwo na wathe, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio Robert wa Maina. Itũũra-inĩ rĩa Kagoto kanitha-inĩ wa SDA nĩkuo andũ arĩa marĩ na mawathe gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru maragĩire na mweke wa kũheo thigũkũ ya tene. Igongona rĩrĩ rĩgĩcokanĩrĩria makĩria ma andũ 300. Naitwa Pastor Peter Ndongo. Tumewaalika people with disabilities ili kama kanisa sisi tuweze na kuwapa chakula na tuwape vitu zingine ambazo zinahitajika. Tumewatengenezea chakula zile watabeba wakipeleka nyumbani. Wamekuja zaidi ya watu 300, tuwape kile kidogo tuko nacho, na hivyo tunaomba wafadhili wengine wakisikia wawasaidia hawa watu pia, tusije tukawaachilia. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti gĩthingatwo kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ kũgerera kũgũithia ngarama ya indo iria mahũthagĩra. Kuona goro wa indo ici nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Watu wale ambao wako na ulemavu, kuna mambo mengi sana ambao wanapitia. Kwanza kupata hivi vitu vya kutumia, kwa mfano kama clutches, kama wheelchairs, kupata white canes na mambo kama hayo, bumpers, kwa wale ambao wanazihitaji, imekuwa ni shida kubwa kwa sababu bei iko juu na hawawezi kujikimu. Aciari arĩa makoragwo na ciana kana andũ arĩa marĩ na mawathe rungu rwa ũramati wao magĩtarĩria ũritũ ũrĩa ũkoragwo ciande-inĩ ciao. Wazazi wanapitia changamoto. Unapata mama anafungia mtoto kwa nyumba diposa atoke aende akatafutie yule mama, nakupea masharti na kabisa unaona huyu mtoto lazima akule, huyu mtoto lazima afugwe diaper. So ni lazima mama yake aweze kufanya nini kutoka. Mimi kuna boma mbili naweza nikakupeleka. Mama moja kona mtoto wa 13 years. Anafungaga vitambara mpaka mablanketi. Maana ule mtoto wako katika period, yule mtoto mpaka atajikojolea. Kwa vile hana uwezo wa kununua diaper, anafunga hizo mablanketi, matambara zimaintain nani yule mtoto. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kagoto wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge
gĩcunjĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ja bũrũri mĩario ya kũgeria kũhorohia mbara kũrĩa Ukraine ĩracokereria ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Miami bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũjumbe mwamũre wa thirikari Amerika Steve Witkoff niwe ũratongoria mĩario akĩgomithania ũmũthĩ kanjũ ya ũgitĩri ya bũrũri wa Ukraine. Mĩario ĩno ĩrahanĩka ndukũ igĩrĩ tu thutha wa Witkoff kũgĩa na gĩikaro gĩtararĩ na umithio kĩa mathaa matano na President Vladimir Putin wa Russia mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President wa Amerika Donald Trump arahinyĩrĩria mĩena ĩrĩ hĩmbĩrie ũiguithanio nĩguo kũnina mbara ĩyo ya makĩria ma mĩaka ĩna. Nake minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Ukraine Andrei Sabihia nĩorĩtie Russia ĩkinyie mũthia wĩitangĩki wa thakame akiuga Putin no mahinda aramatera. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo